kare pokonire kanani kwe marimo nwakire Israeli kanani nonginya gwako kugwa kukwa matora neirie nejowe kwanyite iroto no shikoinga iroto ngaroterenge rote ngomendo terenge shiona kindo nirete na shitoraga mafukwine shiruteko ukinyanerie na nijoyo nagashunje kogonshwaku iroto ngaroterenge rote ngomendo terenge shiona kindo nirete na shitoraga mafukwine shiruteko ukinyanerie na nijoyo nagashunje kogonshwaku iyeyo ira fafawa heire no shitume de anere na dhamaki kiria kengu shayana duda deine ware tware Jesu kirotoma irotona roterenge rotengo mendo terenge shiona kindo nirete na shitoraga mafukwine shiruteko ukinyanerie na nijoyo nagashunje kogonshwaku irotona roterenge rotengo mendo terenge shiona kindo nirete na shitoraga mafukwine shiruteko ukinyanerie na nijoyo nagashunje kogonshwaku irotona roterenge rotengo mendo terenge shiona kindo nirete na shitoraga. Thegio muno Josephat Macharia rwimbo rwega rwitagwo Iroto nĩruo timu ya Praise and Worship yaumĩra naruo geithĩka mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo no nĩ thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. President Ruto kũria maithe maigĩrĩrĩke ũreri-inĩ wa ciana ciao, onjoria mwena wa Kitengera kuga nĩ makarangĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa Aramithi na athami arĩa maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 kũhoya thirikari ĩmahe ibandĩ. Tuko na majukumu, and I say this on this very significant day, that every father, you must know that fatherhood is a sacred responsibility. Weta baba ũgũteithĩrĩria mwana ũyũ akũre wega nĩ ngerekano njega ĩyo kũmũhe. Akoguo mũthĩ tũcoke tumenye kana tũramahe ngerekano njega a baba ihinda rĩ haha rĩu twĩkĩre kĩo. Ona ngoro he ihiko itakoretwo i njega no ndũngĩtũmĩra gĩthomo kĩu kũjaji maũndũ mothe, tondũ ona noti ĩmwe ĩ fake ndũngiuga ndũgũthiĩ nduka kũgũra atĩ tondũ ĩmwe nĩ fake. Ngoretwo gĩkomba mĩaka makĩria ya 30 na nĩ ndarĩkia gũcomekerwo nĩ indo tũtirĩ twara mwaki ta ũyũ, tondũ ũngĩrora haha ũguo niĩ ndĩrendagia nginya uniform, tũrendagia nginya makonia na iratũ, no ithuĩ atirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩtigarĩte, ona ndinakora ona arĩ ibati ona rĩmwe thĩ. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu, tumesimama leo kidete tukisema tutakubaliana na huyo. Thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie maithe maigĩrĩrĩke ũreri-inĩ wa ciana ciao na gũcithomithia njĩra cia ũngai. Oigĩte maithe nĩo mũthingi wa mĩciĩ yao, akĩmathingata gũthiĩ na mbere kũramata, kũrangĩra na kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Tuko na majukumu, and I say this on this very significant day, that every father, you must know that fatherhood is a sacred responsibility. To lead your family, to pray. Every father is the chief priest of their families, and to provide for your family and to guide your family, especially your children. Proverbs 22:6 says this: teach your child about the way to go. Even when they grow old, they will not depart from it.
I say this to every father. Amwe na uguo ni orotete ya maithe aria matiganeirie ureri wa ciana ciao akiuga nio macangeire migendere miuru gatagati-ini ga ciana oigite ciana iria ciamukagira utaro wa maithe ikoraga iri na ucamba mwingi wihokeku na gwithema waganu oro wothe ekwaragia rithingira-ini wa iregi guku Nairobi hindi ya mucemanio na amemba agikundi gia St John's Ambulance ukongwiri-ini wa miaka 95 wa utungata wa gikundi kiu. When we see our children doing whatever it is that they are doing, we must hold ourselves responsible as fathers, because it is a sacred responsibility that we have, and we must discharge it as fathers. Na waomba wazazi, hasa kina baba wetu, there is no child without a father. Yes, the same way there is no child without a mother. So we must carry that responsibility. Kuogoma kwa mitugo gatagati-ini ga ciana kuri uhuthu kumanite na ureri moru undu uria ucungireirio ni maithe gutiganiria wigiririki wao. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatholeki ya Kidayosisi ya Nyeri Anthony Muheria ni ugite uguo akiuria maithe macoke baranginyo na kurungireria ureri wa ciana ciao. Ndobereri-ini yake ya mutho wa amaithe Muheria akiuga ureri mwega kuma kuri maithe niguo muthingi wa bururi wina ciana ciina migendere miega. Ni ati ciana ici citu nituciagite gucitongoria na gucirera wega na gucithomithia nigukorwo tutikoretwo ho nao tukoragwo na mihango miingi muno tutikaranagia nao kumaigua kumathikiriria kumariria no muthi maithe maitu turamuria muige mahinda ma gukorwo na ciana cianu guthikiriria na tutikaigue thoni ya guthie mucii na gukorwo weekend ngima na ciana citu tukorwo ati ni tuguthie kumarera na rwendo to kumakuma kana kumathomera. Reke tucarie njira cia guthikiriria ciana citu niguo baba akorwo ari mucii, baba akorwo ni mundu tui, baba akorwo ni oi kiria giothe ndireriria. Thikiriria miririria ya ciana ciaku na umatare, tondu utakumatara we ithe waku ndukinyanire. Ciana ici hihi iratherukaga ni gukorwo ati ni iria mucii itataragwo itarungagwo. Hamwe na uguo ni athingatite amaithe guthondeka mahinda ona ma guthie ciungano-ini cia moheana ciana ciao niguo gucionithia njira ya ungai kuma ciri oro nini. Oigite ni kiha kuona ciana imwe cikoraga itekumenya maithe maria matiganeirie ureri kuri manyina ma ciana icio. Weta baba uguteithiria mwana uyu akure wega ni ngerekano njega iria ukumuhe. Akoguo umuthi tucoke tumenye kandi turamahe ngerekano njega baba idari haha riu twikire kio gukuria ngerekano iria turahe ciana citu turunge haria tuhititie ni gukorwo agikorwo baba ndakoragwo mucii agikorwo baba ukaga thaa 10 cia utuku ni kuonania ati mucii nduri bata andu aria angi matiri bata mundu ekaga uria kweka uria kwenda na agikorwo ni moyo ati baba ni wa ungumania baba ni wa ihaki baba ni aiyaga tu indo haha ni muici ni oyaga indo ni tuwi kiria ararehire tutiri kuria kiraumire baba ni wa irumi baba ni wa maheni maingi taki mwana ucio no we guthoma akona na gathoma ati hatiri bata uko we mundu mwega no tukanie maundu maya mothe o ndukanyitwo baba coka mucii Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio ni ati onjoria thoko-ini ya Gikomba guku mucii munene wa Nairobi mathiite na mbere gutara hathara kurumirira mutino wa mwaki uria ucinire ndunyu iyo utuku wa gukia umuthi. Uhoro makiria ugite mwaki ucio ofanairie mwena uria wendagio matunda, iratu na uniform cia mathukuru, na onjoria marekwa mwaki ucio mundirio ni andu makiendaga kuona ni gukoretwo na ngucanio kumariria thirikari ya mbere mwako wa mwena umwe wa thoko iyo, na mwaki ucio urekwa gucina makiria ma gicunjĩ kia 40 na hari igana kia ndunyu iyo ira ihokagwo ni makiri ma onjoria. Jathani Kamau atinda mwena ucio na hariria riboti ino. Onjoria marutagira wira Gikomba mokerio thaa 9 cia utuku thutha wa mwaki ucio gukorwo gitumuka na kuria macokire moha thabari guthie thoko-ini iyo. Ni mwaki ucinire thoko mwena wa matunda, wa iratu, wa uniform na nguo, oro mwonjoria gitara hathara ya makiri ma mbeca. Amarito makwa ni Esther Wambui, nyendagia material cia uniform guku Gikomba. No umuthi ni kwa twika muthenya tutari tuona tondu twakora ciothe ni ihite
customer iria nyendagiria cia hero ciothe gutire kindu ona kimoerera. Kwa majina ni Kariuki wa Mwangi na ndi mwanabiashara wa Gĩkomba Block C19. Nitworoka kurokero ni maundu matumakia muno, hata kuna wenye wame collapse. Ni turare mu fiu ukiririria tondu ni ruo muno ukirora indo ciaku ikihia wiroreire utire uteithio ngineo utire kindu ungiokwa undu mwaki uyu ni ta wa kumundio. Ni mutino matigite na ciuria matarĩ na wa kumacokeria kuona kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyekana. Na cio ngari cia kuhoria mwaki cia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩhota gukinya haria mwaki ucio uma. Guku ngari mũcikigetwo ni yonjoria kuma na gukinya starĩ na maĩ. Amaritwo ni Joyce Jerry ria tuma uniform ciothe cia mithemba yothe tutire hindi turitwa korwo na mwaki wa kana ni gukoragwo na andu aria marugamagirira buroko itikahie no riu gutiuma onao kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ndũrĩ ũrahora nginya thaa ici no ũrakana na gũtirĩ ngari irahoria ngari irũgamĩte o haha tirĩ no ũndũ ireka tũtirona magĩteithĩrĩria. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩgetha kũmateithĩria macokeria mũtũrĩre wao wa oro mũthenya. No ũrĩa tũngĩhoya tu ũrĩa tũcinagĩra tu Ngai amũkani akũmĩke nĩ igũrũ na thĩ na aregwo nĩ igũrũ na thĩ tondũ nĩ atũma ngoro cia andũ aingĩ ihinyĩrĩrĩke. Tunataka watujengee tena ili na sisi tuendeleshe hiyo mpango tulikuwa nayo ya kujenga nchi. Hatukuwa na ubaya yeyote. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tukithie na mbere ni ati atongoria aria manyitaga mbaru thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ mathikatĩte mũingĩ wa Naikuru thie na mbere kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Atongoria acio ningĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthenya wa Aramithi. Moigĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ ya gũthũkangia indo cia mũingĩ ĩndĩ ti ya kũmatha kĩhoto ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ acio makoretwo makiuga. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Njenga Karume taũni-inĩ ya Moro nĩkuo batoni ya mwaho wa thirikari ĩragomithanĩtie makiri ma aikari igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka. Atongoria aya na mũgambo ũmwe makĩũria Kenya na makĩria arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru makorwo magĩthingatithia thayũ. Mnakubaliana na mimi siasa ya ukabila ni ujinga? Kwa sababu wacha niwaulize ndugu yangu. Mimi kama Mkalenjin, Mluya akuja hapa, Mjaluo akuja hapa, Mkikuyu akue pale. Tuungane tunasema tunajenga kitu fulani, tutajenga ama hatuwezi jenga. Hatutaki siasa ya vita hapa Kenya. Hatutaki siasa ya ukabila hapa Kenya. Sisi wote tuko nyuma ya Governor Susan Kĩhĩka. Hatutishwi, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Kila mtu ako na haki ya kukaa hapo Nakuru County. Inyuene moe kama tikohorwo niko thathayo. Inyuene moe mwaki uhoya gukuria rakanira. Nikio twoka kumwira muikare na thayo, muikare mwendanite. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa akĩorota atongoria arĩa marabanga mũrũrũngano wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra wanangĩki wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Tumesema haki ya kuandamana ni haki ya kila Mkenya ya kikatiba, lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali ya mtu ama mali ya serikali ama kukataza Mkenya mwingine anayetaka kuendelea na kazi yake aendelee na kazi yake. Na mimi nawahakikishia Molo, it is your right to demonstrate. But leo nasema nikiwa hapa, a few days before hiyo siku mnasema kama kuna mtu atatokea kuharibu mali ya wenyewe, tutakutana mondo kwa mondo. Atongoria aya makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra thayũ wa bũrũri ũkorwo ũgĩtharario rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa ateti anini. Tarehe 25 jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, ayashua itakuwa wakorodo na wera ni kugoka rutakabro warutakabro ya kuhewera oriko he pesa ya kuhe na kitu tutoikarede twende wera hamwe no horo wa guthukia
mali ya wenyewe will not happen again in Molo. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao onjoria kuria mwena wa Gitengera kaunti-ini ya Kajiado nimeranĩire kũgitĩra biacara ciao mũthĩ wa Aramithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ ya Gen Z. Moigĩte gũtirĩ mũndũ magetĩkĩria gũthũkangia biacara ciao na kũmatũngia hathara ta ĩrĩa matũngirio mwaka mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Nao mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩyo nĩmarutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa matũmaga mĩkora ya gũthararia mĩrũrũngano yao, makiuga nĩmakonana nao. Wacuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Gitengera Kajiado. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro nĩmehotorete gũtigĩrĩra nĩmagitĩra biacara ciao mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩũkĩte hĩndĩ ya kĩririkano kĩa arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu, tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na huyo. Hatutakubaliana na mtu muhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali, kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela. Maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio hau kabere taũni-inĩ ĩno ĩtigĩte ahũri biacara magĩtara hathara nene, makiuga rĩu marĩ cemba kũng'ethanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩthũkangagia biacara ciene. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari. We are going to protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawa sawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonje kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu. Onao mbeũ njĩthĩ makiuga matigwĩtĩkĩra kũhũthĩka harĩ gũtuthũra gĩthagathago na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Hatutaji tena maandamano hii tauni yetu ya Kitengela, na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa, kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Gerifo tera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia aciari arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo makorwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa ihiko, kuonanio ciana ciao irorete igũrũ kũhanda mĩciĩ yao. Rĩtana rĩa mũthikabu wa kanitha wa IPCA Diocese ya Gatũndũ ya mũhuro Nderitu Njomo akiuga kĩhiko nĩ mũbango wa ũngai ũrĩa ũbataire kũheo gĩtĩo. Orĩtie mbeũ njĩthĩ matige gwĩtĩkĩra kũingĩra ihiko-inĩ, akiuga ngo ya kũgitĩra kĩhiko nĩ mũthingi wa wĩhokeku na ũkiranĩrĩria. Amos Werũ wa Mwangi agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Arĩ njĩra ya gũtwarithia mĩthingi ya bamĩrĩ na mbere, aciari nĩ maririkanĩtio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtuĩka kĩonereria kĩega harĩ ciana ciao. Amu maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩka nĩ ma itua nda na kũguoyohia ciana ciao makĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩra ihiko-inĩ. Bishop Nderitu Njomo wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Gatũndũ ya mũhuro nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Kĩraritũhĩra Gen Z na ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tondũ wa response na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ũkaiguĩka mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtania, nĩ moragani ni marutanire muoyo, ona gũkagĩa na maũndũ very scaring thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka, na ciana citũ cia Gen Z nacio igetigĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũnyitithanio kwa ũhiki wa mbeũ njĩthĩ Samuel Mũrĩu na Juliet Gĩthongo, arĩa maugĩte ona okorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire bamĩrĩ, kũrĩ na mwĩhoko mũnene amu bamĩrĩ nĩcio kĩhumo kĩa mawega mothe. Ona ngoro he ihiko itakoretwo i njega, no ndũngĩtũmĩra gĩthomo kĩu kũjaji maũndũ mothe, tondũ ona noti ĩmwe ĩ fake ndũngiuga ndũgũthiĩ nduka kũgũra atĩ tondũ ĩmwe nĩ fake. Koguo na korwo he ihiko itararuta wĩra nĩ tũĩ Ngai nĩ arathima ihiko. Ngucĩrĩire kĩhiko-inĩ nĩ kuona atĩ ti kũndũ kũru, tondũ nĩ ngĩonete mohiki maingĩ na ihiko nyingĩ, ngona ti handũ horu. Moritie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtigĩra kĩhiko, wa bata makĩria makiuga atĩ nĩ mũthingi mwega thĩinĩ wa Ngai na gũthikanĩrĩria. Kwa kila ndoa ni kuzuri, hata kama sijaingia, welcome, because I'm also getting into the place. Hĩndĩ ndĩrakĩingĩra no kũmera moke tuingĩre. Andũ no njuge matigetigĩre kũingĩra kĩhiko, tondũ
ucio niguo mubango wa Ngai. Society formagwo ni family, na niguo Ngai arenda tuingire family-ini tutikamake tondu Ngai ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Anyiti itemi othe kuma aciari, kanitha na honge iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri makĩrwo marĩ na itemi rĩa kũnyitĩrĩra family na kuonia mbeũ njĩthĩ bata wa kũrũgamia family ciao. Nĩ kwĩra ciana citũ cia Gen Z kũhikania nĩ kwega tondu rĩrĩa mũndũ ahikania nĩ responsibility agĩaga nayo. Matigetigĩre kũhikania tondu kũhikania nĩkuo kũrehaga recreation nĩgetha tũgĩe na generation ya rũciũ. Na mangĩtigĩra kũhikania nĩ kuonania tũrathiĩ tũhukĩte, kanitha ũgathira, bũrũri ũgathira, ona family igathira. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ na Oh yes, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo. Ithaa nĩ Musaimo wa Njeri wĩkuo, timekeeper nĩ Kĩnyumo wa Gĩcogoma, ndirĩ ndanogio nĩwe. Ithaa rĩrĩ nĩ Musaimo wa Njeri. Happy Father's Day. Thikataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũragana maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkano na kadio iki kabisa ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame ngogoyo nĩ tate mathaa matano ma ngogoyo nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Good afternoon. na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo. Happy Father's Day Patrick Kamakia kukiwa Mombasa. Happy Father's Day George wa Mario wĩkũrĩa Nyeri. Shomora ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ o thutha. ũguo nĩguo ngogoyo yambĩrĩrio ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa Father's Day. No mwĩyũmĩrĩirie thengio Kamau Gerard kuma Moro. Happy Father's Day. ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ kabisa mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩndagũikia moko. Mũndũ ũgĩtwo Ndegea wa Gĩkonyo. Happy Father's Day. Kariuki Musofe wa Gathambe kutoka Kirinyaga. Habari ndugu yangu, Happy Father's Day. Kũrĩ gavana wa ngogoyo thengio na patron mũrĩithi wa Kang'ara. Kariuki wa Musofe wa Gathambe arauge ngogoyo-inĩ ngeithiria andũ ma Kirinyaga mũno. Asante sana Samuel Johi. Gideon Njara wa Gĩoche, thank you kutoka Nyahururu.
happy Father's Day to your dad ithe wa Gioshe All Jororok. Ithane ria musema wa jarirere Mwalimu Njoroge nĩ ageithia andũ othe a Gĩthũngũcũ kũrĩa Nyahururu. Andũ a Gĩthũngũcũ Nyahururu amũkĩra ingeithi kuma kwĩ Mwalimu Njoroge. Gogoyo back to back. Shesheni ya kule nawe. Rumbeno ya Gĩkũyũ na mũmbio kaitũria igĩrĩ. Tondũ marona na ndũne maredu werero. Aitareta dudu rehoragwo na njũgũma ĩmwe. Niĩ mũcaima gũikia maitho ngona gĩgĩthĩ anjeka. Mĩgumo ya Gĩkũyũ harĩa mũkũro wa Nyagathanga. Mũkũro ũcio watũire ũrehaga mbura Gĩkũyũ-inĩ. Ũiye nĩ wagũire ono ngĩikia maitho bũrũri ũyũ. Mbura nĩ yaregire na riũa rĩkĩũmba bũrũri. Naikia maitho ũnjĩre mĩgumo na mĩtĩ ya ng'ondu. Iye nĩ wacio ciameire mĩtĩ-inĩ ya ng'ondu. Kanitha iria cia tene na muge ota mĩtĩ ya ng'ondu. Tũkĩra maitho tũrĩ anini menya-inĩ kĩrumi. Mũkui ndarĩ kũndũ athiaga ona rĩrĩa tũkũhĩtia. Tũtigeciragia atĩ andũ acio akũ matiratuona. Na kiugo kĩanarĩkia kuna kanua gĩticokaga. Ona twathoma tũmenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ o kuo. Kabisa. Ikanĩra rĩbata ndũmagĩtana wanyua wakinĩ. Rĩrĩa mejohi-inĩ nĩyo ndenyuagwo nĩ ihĩ. Ũmũthĩ ũyũ kaiyũna gaicukũrũ maragio kĩmwe. Rora ihĩ icio wone ikĩhoya namba kĩnanake. Naciĩno mũkuonereirwo na tene no yainagwo. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo na nĩikiria nyoni. Matiahanaga ta ithuĩ gũita thakame ĩtarĩ kĩene. Mũndũ angĩatihanirie mbũri-inĩ akomera ndara. Ema. Asante sana Maina Plana. Itakuici cia mbarĩ ya mũgwero ndĩmũhe mbica. Andũ a mũhĩrĩga ũyũ matingĩariganire itherũ. Anake na airĩtu aitũ matingĩakinyanire ikuhĩ. Nĩ ũndũ mũndũ oragĩire kwarĩa mũciĩ nĩ athĩnjagwo. Kĩrĩra kĩarĩ bata na gĩthomo kĩnene mũno. Makĩheo kĩrĩra mategaga matũtambawa. Ciana ciao njigua ciathikagĩrĩrio ũrĩa ikwĩrwo. Hũra matũ cia rĩu nĩ mũgwĩthiri matũnini. Mwateire gĩthege gĩkĩũra nĩ ũndũ wa kĩbiriti. Mwana warĩ wa guka na mĩatũ yake mũgĩcina. Ndĩrĩ ya cũcũ mũkĩmĩthaca mũkĩruga nayo. Mũrarĩo nĩ kĩrumi nĩ gũthũkia indo irĩ mũgambo. Atia. MC Terry, thank you. Happy Father's Day. Mathomo kangwĩre na itana ndumo. Ciana ciaku irakua bata ng'ombe ndwaru mũrirũ. Ndũmbaririkana harĩa watereire makinya. Gĩtunya mũhĩrĩga gĩthaka na kĩrĩ mũgambo. Ate. Asante Mwalimu Kim Roberto. Nĩwekire uru nĩ kũingata nyũkwa mũnini. Ndagwatigĩte mũgambo koigana kana ingatwo. Werwo nĩ kũrĩo nĩ kĩrumi ũgĩtua kĩoro. Ũkiuga kĩrumi kĩo rĩrima tĩgĩtigĩ kũrĩa. Ĩtatirai mĩgambo ya Gĩkũyũ. Makeneire mũno gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyũkwa we. Oingatire andũ ake no kĩmbĩria ng'ũndũ ciothe. Naguo mwĩrĩ waku ũgĩkira heho nĩ mũgambo.
athano na themitho na mwĩrĩ ndũgathira hero ona twathoma tumenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ okuo wĩiya kĩrumi kĩrĩ okuo ngitona mũthũngũ nĩ mũira. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Thengi mũno Mũcema wa Njeri, rwĩmbo rwega mũno, mĩgambo ya Gĩkũyũ. Asante Wanga Sharon arauga napenda sana hii gogoyo. Jerry wa Kinuthia, asante sana Jerry wa Kinuthia. Rogo, happy Father's Day to your dad, the man who gave you a name, a man who sold his properties to see you educated. Naone ahurokire, pole sana Jerry wa Kinuthia kuma county ya Kiambu. Mwagio CS, thank you. Urahayana pole kuri andũ arĩa mahĩrĩirwo indo kũrĩa Gĩkomba, poleni sana Gĩkomba business community. Na happy Father's Day kuri ahũri biashara kũrĩa Gĩkomba kuma kuri Mwagi OCS. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mushi watu ginotana. Ngoyo ni tate kabisa. Mwendo anajuga nĩ sorry tondũ niende kũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathie ng'ambo nĩ marũa mangorire mũrata itarĩirie ngaiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũndũ thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ ndikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndũingĩka. My dear, kwaheri. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Mũcema wa Njeri, thaa 7:30 Kĩnyumo wa Gĩcũgũmani wa timekeeper witũ ũmũthĩ. Nĩnjũĩ gũgũtiga na kĩeha kĩingĩ mũnyendio, ngĩciria atĩ nĩndigacoka ndĩtũthiko tũnini, niĩ ndathiĩ kothi ya ũrĩmi kwendwa ngũcokerere. Maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo, ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo akena, niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwaheri. Airatata nginya Karen werũ tarĩngĩ kũu nĩkuo ngatha ya Kĩrĩnyaga arĩ. Happy Fathers to Washington Mũrĩmi Mũrĩithi Moses Mũcĩra. Cera twaũrirwe rĩo haha ndĩriganĩire, mũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwa ĩkahoragia ngoro ona hata twĩ nawe. Mĩario ĩrĩa twatĩmbire twĩ nawe kahiga igũrũ, ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwaheri. Igua rwĩmbo kwagĩra. Ĩno nĩyo Ngogoyo Evergreen. Ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka, mũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩra thũmbĩ. Ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege, na nĩ ũreteti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩkũhuha kĩhũni mahĩtia kwaheri. Oiye Ĩni na rwĩmbo rwagĩra mũno kũigana kabisa. Geithĩka mũno Macharia wa Kĩrĩainĩ, geithĩka mũno Engineer Ndegwa, geithĩka Engineer Kamwaro, Engineer Ruth Mũmbi na Kate Mĩkĩa, o hamwe na Bishop Kagwe arĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, geithĩkai mũno.
Asante sana Engineer Bishop Kagwe. Salimia hao engineers wote, Engineer Ndegwa, Engineer Kamwaro na Engineer Ruth Mumbi. Salimia masharia wa Kereyaine na Ketimikia. Watu yangu sana hao kwa Gogoyo. Yagi muno muitawe Korea mugumo. Orogwa gugetheria Chantel Wambui wa Green Angel School. Chantel Wambui wa Green Angel School no wagethio ni muita wa mugumo. Iratatira ku. Kabisa. Hatire kaguhorire thi we mwana wa gatha ndariaga giko wageni wa Fair Deal arauga ni kabisa. Asante sana wageni wa Fair Deal. Vero wa mwathia kuria kire na asante sana. Rwimbo ruria ruracoka rwa musemo wa Njeri rwetagwo Mundurume ndenda rukinyire fathers othe, aciari othe a Mundurume, aciari othe a baba. Rwimbo ruru ni rwanyu haria hothe muri. Muigwa mu appreciate to ni governor wa Gogoyo. Happy Father's Day daddy othe. Koringo ideru Toko wa moto Romene teiko mwigeveki Nowe aroni Utare masiaro Todo mutindari Na rusio niwe milionea Kabisa. Irare gutagwo Ni mondo rume Duri ando ingi Kando meseme ingi Garume marore to iguru Niwe gya kweumba Na nowe gya kuria na mwana ri muciu cio kwire na kwenda githomo wata kwana mundurume na tumia tatu nacoka wane aringa kamuci kangitangiki nogene teithagia gutio king'ora Arume gwai kabisa. Mundurume agikua ni handara ri bururi tondu andu othe arateithagia mateithagio nuu ino mekia harambi athomithie ciana na iria ri muoyo gutio no ri wararira. Ucio ni uhoro wa ma. Isianyo siangai wanaitare ketu wa maitoro siongure mendie Modoro meanda ito ne manele tuve kia moshi Kando are kore kia gopaida na kuharagana Ale amatigewo matwe kora mata Ugekorwa dile yeshika ure wakengere. Asante sana Bernard Mutiga wa Ng'ombe kutoka Mukoroini ndereva itu ndereva ya nene ive kamuno Kurewa na jawi tamondoro meotari mesha Kurewa na nyagari tamondoro menasio Angeino kawake Kuyuwe mai Angekorwa ndari Kureda gana mungadufi Kanatigwa karaja wagi toga
ine ando ya Roma woi ngala kwa shogyo keni ngone baba tuena nie mwaki wa maito tulesi aranero kabisa. Panare momoshu kankwera no kamwete baka Mungiro ramuka Igana tirizo Nigotio wega Gutire munduru menyenje Manda kwera Gutire Koga shamuno Tondo bana gori begi Nage kolondo iga Oruda muria mojoe Isebere to isebe Naiga neiga Atumia munduru Nanyabari otaitu ni kana iria riri ko atiro ndo moru musemo wa Jerry Woiga mau mothe Woiga ni uhoro wa ma ni uhoro mwikira mukode nginya ni Dani Wandu auga ni kabisa hatire mahitia wikite ni kuga gutire mundu rumenyenje woka umuthe gutua ya tene koiranguraro ni gwika atia Kariuki wakeiro ndujire Mwanange kugutha mukaguo Kariuki utwarite kwao na kugerire ukoneaciaria ke ukiuga karothwa kimurivariva tathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandiire ithigi kwao nduri wakinya one gitunyo mwana ne ikagirio mungu kabisa. Nacio ciana kĩiyũria gũrũrio na ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gũkĩruni endamũno kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake kabisa. Igwa rwĩmbo kwagira aciari ake matuire moigaga atĩ moimire na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo Redeka muno Peter Githina Rajira Gogoyo ni fio, asante sana brother. Jeshi ya Kagumo-ine mathioya ni mwageithio ungerigwo nĩ njĩra yothe ningira ndudu ya thuri wananena wacira wakego nĩguo kunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũiũ nĩagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga kabisa. Thabarĩ ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe nĩndingĩaga kagũri ka mũmoige kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wagware gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndagĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake ũkĩigua ndagĩkwagĩra kĩndũ na thũitawa wa mbũri ndagĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndagĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndagĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ witũ Kĩrĩma ndagĩkwagĩra kĩndũ ona ngavana wa Ngogoyo ndagĩkwagĩra kanyamu ndagĩkwagĩra kĩndũ ona mwarimu Zabuloni Mushiri ndagĩkwagĩra kĩndũ ndagĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndagĩkwagĩra kĩndũ ona Yori wa Mĩtumba ndagĩkwagĩra kĩndũ ona Gabriel Thũmbĩ kuma Ndaragwa ndagĩkwagĩra kĩndũ arĩa kũya Alabama nĩ jeshi ya diaspora ona Wanja wa Seasons ndagĩkwagĩra kĩndũ ndagĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩigua ndagĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũri ndagĩkwagĩra kĩndũ
na gigi wa wasira ndangikwagira kindu na muru wakabure ndangikwagira kindu ona wa mbugu gitu kerema ndangikwagira kindu ona muru wakeru kwigwa ndangikwagira kindu na gigi wa wasira ndangikwagira kindu na maina sharahani ndangikwagira kindu ona Benjamin Wangari wa Inoro FM ndangikwagira kindu Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gucokia down memory lane. Mudongo ciongiura nandukora mondo yo no que batangara liria aya no que batangara liria waliwone kwa mawajiro mondo yo zenga ndiemere aya zenga ndiemere wekanyo nikanja watawata Simon nebyo kweninira njoya aya nebyo kweninira njoya akanwa kauwe wawajiro mondo kaigana mwato anjuke aya kaigana mwato anjuke shogana moroli wamawa Simon na moshendole kaburi aya na moshendole kaburi Ngokorurumera wajiro mwega yo marimaine mandogera aya marimaine mandogera Rwimbo kwagira ati shogana murori na mushiendore kaburi rwimbo ruru inetwo ni Kamaru mena Musa Imwajeri ona waruruma we Simoni marurume matembura aya marurume matembura Vitonero wawajiro Nairobi no ndaikorongiryo nikigwe aya ndaikorongiryo nikigwe wajeta nongoka mamawa mwega yungokera kone kayaba aya ngokera kone kayaba kayaba tikoru mondo takebu ikere mushe aya takebu ikere mushe shogana murori na mushiendore kaburi kauni kega ni mbuthi tiga kwendolera we mwana kiyo mondo yo nyokwane yende ngoikerie aya nyokwane yende ngoikerie keke wowote mama kiro mondo yo lekia yende ngoanyama aya lekia yende ngoanyama Gutemanga nyondo mama mwego yo mugoria gora gaitira aya mugoria gora gaitira kawango gaitira mama tiro mondo yo ciaro amaire njagani aya ciaro amaire njagani ni magambo ile korugama
Rwĩmbo rũrĩa rũracoka ndetio nĩ Patrick Kamakia kũrĩa Mombasa rwĩtagwo Uthoni wa Kanyanyai-inĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ nyĩmbo cia Musaimo wa Njeri. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩgũkorwo rĩa Francis Rugweti. Iratatĩra kũtanjĩra Musaimo tatwĩre wathiĩ Kanyanyai-inĩ gwathire atĩa? Tokoria Musaimo watoto makanyanya-inĩ tũkũgĩrĩre kairĩtu watũconorire nĩkĩ nĩ matiko mũconora tonire niĩ ndingĩhota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairĩtu kau waria mawaũrirwo nĩitunagwo ciarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo kabisa. Nguyo Mekate Kendo kembere tuligo tware mwate na rikana Kenya gake kabaki ucoke rumirire njoi Ngoria ni njoi anjorio Kaigwa ithuĩ tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere wanyũigĩrĩ Tuonete wenje kũruona nake nyina mũmũciari Ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya Na nĩ tũramĩkerũra na ndirĩ ndĩrona gĩthingithia ikombe Oya wera nĩkũruta nyamĩkwa yarĩo cowe mũirĩtu arĩithire ndĩrana ngino nginyore Ona kaba irĩtu rĩu matirĩ na mĩracerie ithia gũtha cuba igĩrĩ agatĩra mata gĩthũri Ũrĩa kũgũrwo gĩtene tiarĩa muoya gatakima ningĩ ndwambĩte kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ No tũkũnenda hi no kũmĩruta ihuti Wenjire nĩ mũbũya tewa mbarĩ amarigo rikane wakĩyo mwĩrĩ makĩhatagwo macũrũ Mũria hihi nĩ mwĩthaga nethaga tũtiũraga ona wa mbarĩ ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ Mathũngũno matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo ũkũmũgũra mũgũre Rĩu ica gĩtumbĩ nao nĩyo ica gĩtumbĩ Munguranga ya mauna mambohie nekogoro weti mũirĩtu wendaga twarutaga wagetate Ikomore tindaoni weka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njigwe niĩ ndikaneragwo Mũkinyĩre ũrĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩkũnyakwo Musaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie kabisa. Mambohie nekogoro weti mũirĩtu wendaga twarutaga wagetate Ikomore tindaoni weka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njigwe niĩ ndikaneragwo Mũkinyĩre ũrĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩkũnyakwo Musaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie No kaima igua atĩ tũne wa karĩndĩ ndahi atĩ tũne wa karĩndĩ ndahi nĩ mũigua ũhoro ũcio atĩ tũne wa karĩndĩ wa ndeithi ndahi nĩ mũigua ũhoro ũcio nĩ mũiguĩte ndeto icio ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio atĩ tũne wa karĩndĩ ndahi ndeto icio nĩ mũciguĩte ũhoro ũcio hihi nĩ ũmũkinyĩire kuma metha-inĩ ya mohoro ma Inoro FM na Inoro TV ũhoro ũcio nĩ mũwĩiguĩte atĩ wa karĩndĩ wa ndeithia nĩyo ndahi ta njĩrai kana ndeto icio nĩ ũhoro ũcio mwĩnaguo Can as of many of that opinion say aye? Can as many of a contrary opinion say nay? Ũhoro ũcio nĩ mũwĩiguĩte na ũhoro ũcio nĩ ũratinde kuo mũno Nguyo back to back icio ndeto nĩ iratinde kuo mũno ndĩrĩ yakerũrwo nĩyo
nĩkĩo wĩiguaga back to back. Simon twacoka tumete kanyenyainĩ kwa ithe wa Nyararĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua wana tũhunyũkĩte tũkone tarĩ mwago nyũmba itũ igũĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ no mũgĩikare thĩ mũkĩheo rwĩga mũciĩ nĩ werirwo kuaga ngagũro cia mũciĩ ti como ĩthũire mwanĩrĩri ninge nacio ndetoi ikagio ta njũgũma Simon twacoka tumete kanyenyainĩ kwa ithe wa Nyararĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua wana tũhunyũkĩte tũkona tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ. Ũhoro ũcio nĩ waregwo nĩ Gogoyo Council of Eminent Persons. Gogoyo Council of Eminent Persons. Goina mathaga na ngoria nderu ingerutireko andũ aitũ itũraga ĩoe wagakanua nĩtokendagia kĩongo ũcirĩri kĩrimũ ĩigaga mũthĩgithĩ ingĩũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda gũcaimokĩra tũthiĩ tiga mĩario ya ũramu. No tũraitĩka nyanya tigetie ndagĩka 6 mũcai wa Kĩmani kuma Juja wĩharĩrie hena kawĩra gavana arenda gũkũhe. Asante sana mzee Muigai, happy Father's Day kũrĩ ababa othe itegũthutũkania. Ũrĩa mwane kũrũga egwatagia mahiga njohi nĩtũkirĩte yagũkũgũranĩra tũraciara thikũ ici Simon mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa tũthiĩ ũgatue mĩgio ngoi ndĩkumagwo mwana taciarĩtwo kwĩgita kiguoya Gĩkũyũ nĩoigire nĩmũrĩtie wega mũhĩrĩga wao na nĩ kũrĩ nyũmba ĩtarĩanagĩra. Mũrĩa mwane kũrũga egwatagia mahiga njohi nĩtũkirĩte yagũkũgũranĩra tũraciarwo thikũ ici Simon mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa tũthiĩ ũgatue mĩgio. Rwĩmbo kwagĩra Peter Gĩthĩna nĩ wangeithio mũno nĩ Benjamin Wangarĩ tũgakwendithĩria mũtũrĩre mwega. Festus Maina kwerwo atia habari ya moya ndugu yangu Matara Sako thegi muno Matara Sako ni kuhingũrĩra Inooro FM andũ maigue Gogoyo. Asante nyinyi watu yangu sana Matara Sako. Job Igariora kwerwo atia Igariora kwa nyune nyerekana nĩ Kĩrĩnyaga. Mũcaimoriganĩirwe no nĩ mbare ya mũgwerũ rĩrĩa arutario njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mondo kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ingĩ naguo mwarĩki ũrutagĩ irima thĩ nayo njigua andũ aitũ kĩerirwo rĩ matũ ingĩ mũtĩ mũmũ ndũciaraga mũigũ reke njoke nyũmba maitwa ndumeregu nĩmũĩ mũthii ngakiumĩkaga irigũ. Mũcaimoriganĩirwe no nĩ mbare ya mũgwerũ rĩrĩa arutagio njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mondo kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ingĩ naguo mwarĩki ũrutagĩ irima thĩ. Ucio nĩ ũhoro wa ma geithĩka mũno mũno broka haha ĩratũma ngeithi ĩgwĩtwo Mũrũngarũ stoko yake nĩ memory
wateire kanyenyaini na muciarenda teagwo muthamaki wa Roswa enagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio atacirĩgĩrĩire kabisa ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe yagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ tũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ irigithathi ritũ wateire kanyenyainĩ na mũciarenda teagwo mũthamaki wa Roswa enagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio atacirĩgĩrĩire. Thank you muno Dr. Alex Irogo, CEO Bagathi Hospital. Ako tuned, thank you. Now the 2019 all of your group etogoretio ni chairman Dr. Munyi Magaithe Kamuno. Ribaru wetia ne rogo kaitha rere rege todo itha rere rege ne nyimbo cia rugweti wa Njeri. Rere riuma ria Musaimo wa Njeri. Original Young Stars. Ya Musaimo original Young Stars. Original Young Stars. Ya Musaimo original Young Stars. Ya nani? Kabisa. Muchino watu kino tana Inoro FM. Tabarire eno itagwo Ngogoyo. Yajiriria mwaka wa 2010 mweri wa 5. Yo ni miaka 16. Ege muno mundu gwetwo Nyaga arathikiriria Ngogoyo Githumo. Nyaga ako Kisumu, anapenda sana Ngogoyo. Salimia watu wa Kisumu sana Nyaga. Daddy Daniel Munene, githe kamuno Daddy Daniel Munene, happy Mother's Day we mundu wa fata muno. Githe icho chuma kure your son Martin Munene wa Inoro TV. Muchiena watu ginotana Inoro FM netha inyanya cia muthenya maitwakanete muno muthe ajira ni kerurwo kogwo twina rutha rwa gukerura na mundu uria wina ndahi no kumiruta ihuti etagwo mucai wa Kimani kuma Juja. Ekeroro neruto merati na tunyuire nja maito cokera ujiraga ya thura ndatheri. Ekeroro neruto merati na tunyuire nja ogwo neguo tugwika amu tutinge kararia maito ya thura mehemehe. Mayo manene ngia ya miato neguo netha inyanya nderirwo ne maito Kenya kereitina nikio kiigaga nake baba agikwira ati no muthe ni muthe wao na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai neko ati twina rutha nikerurwo neruto merati na tunyuire nja atire ndogegwa neguo tugwika na tukimenywa turaihaniririe marani mehihaga mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo eracinamo Inoro FM. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inyanya
Ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thingatĩte ateti gwĩthema mũtugo wa kũhũthĩra nyanake harĩ gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ. Maugĩte nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, nyanake igĩthararia thayũ wa mũingĩ, makiuga ũcio nĩ mũtugo ũngĩerekeria bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha. Mathingatĩte mũingĩ thĩinĩ wa ituri ciothe cia bũrũri gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ, makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwerekereinie wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ndundu ya athuri a kĩama kuma kaunti ya Nyandarua yũrĩtie ateti kwĩhoga na kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthoga thayũ wa mũingĩ. Matongoretio nĩ mũthamaki Ng'era wa Boro, ndundu ĩno yugĩte bũrũri ũrabatara thayũ na kũheana itĩo. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama, muoroto witũ no ũro ũmwe tu, atĩ kũgĩa na ũiguano, wendani, thayũ na makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri witũ ũrenda ũhoro wa mahoya. Athuri a kĩama na athuri a rũrĩrĩ arĩa agacĩru na athuri arĩa mendete rũrĩrĩ nĩ mararĩria anake, makera anake atĩ wega umaga na mũciĩ, na we mwanake ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo, ndwaciarirwo ũtũmagwo wĩra wa kũhũrana kana wa ngũĩ. Ũkona kũrĩ andũ marathiĩ rĩngĩ akorwo anake magakĩria maũndũ, nĩ tũrahoya na nĩtũkũgeria kwaria nao thĩinĩ wa mĩaki-inĩ itũ, na ningĩ ndĩrenda tuone nĩ mahota gũcoka gũtuĩka andũ makũrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega ĩrĩa yetĩkĩrĩkĩte nginyagia hĩndĩ ya agu na agu. Athuri thai. Oho no maũrĩtie mũingĩ wa Olkarau gũtabania gĩthurano kĩnini kĩrĩ na thayũ na waragania, na methurĩre mũtongoria ũrĩa mekwenda, mategwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi gũthoga thayũ. Ndundu ĩno yarĩtie ĩrĩ mwena wa Oljorok keheri-inĩ ka mũcemanio wao, hamwe na igongona rĩa gũthugĩra mũthĩgi mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno kuma sub county ya Oljorok Kĩhagi wa Mũcemi, ũrĩa ũiyũkĩtie matumu macio na kwĩranĩra kũhũthĩra mweke ũyũ kũnyitithania aikari na gũtambia kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Tũrahoya ithuĩ ta athuri andũ a kũu magĩe na muoroto mwega wa gũkorwo nĩ megũthura mũndũ ũrĩa marenda, matekũhatĩrĩrio, matekũgucĩrĩrio, matekũgĩa na gũtuĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ o nĩo megwĩtuĩra, na ya gwĩthurĩra ĩragwo ndĩrĩ gorwe. Ithuothe tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo tũkũrutithania wĩra tũrĩ ithuothe, tũgacenjanagia meciria na nĩgetha tũhote gũtheremia ũhoro wa kĩama gitũ kĩama, na tũhote kũrangĩra rũrĩrĩ witũ na tugerie gũcokia mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ, nĩ amu nĩ tũrona maũndũ no marathiĩ makĩgamĩte. Ngiriboto Inooro FM kuma Oljorok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kuorotwo nĩ ũndũ wa kunĩra maitho njũragano iria ikoretwo igĩtũngio andũ ethĩ na arĩa makoretwo magĩtetia mwathanĩre wayo. Mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari maugĩte nĩ kĩeha kuona mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ ũndũ wa kwandĩka maũndũ matarakenia thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Marĩtie rĩrĩ andũ ethĩ matanyĩtwo kumĩra mũthĩ wa aramithi kiumia gĩkĩ kũririkana arunao arĩa makuire kumana na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Gũkĩra gwa thirikari rĩrĩ ciĩko cia njũragano na nyitano ya mĩgwate cikoretwo ciongererekete makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ gũthiĩte na mbere na gũtumũra ciũria cia mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo nĩ ũndũ wa arĩa moneire ũru moko-inĩ mayo. Niĩ nĩ makĩtio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ, tondũ last year rĩrĩa finance bill ciana citũ cia demonstrate nĩ cioragirwo nyingĩ mũno, no ndathikĩrĩria na ndarora ndirona ta thirikari ĩracugurika na maũndũ maya, na ciana nĩ ciagĩkuire na ciana citũ nĩ cia nyingĩ biũ nĩ cia umĩire mĩĩrĩ yao, no rĩu ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ thirikari ĩreka, nĩkĩ ĩrakirĩra maũndũ maya. Aciari rĩu makiuga atĩ mehocetie mwĩhoko wao harĩ kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũrĩha ngarama arĩa othe magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nĩ mekũrĩhwo. Na o kuma hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũ compensate, no rũtirĩ tuona ikinya kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũrĩ mwaka wa 2026, nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu mĩthiru, na no twende kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria thirikari ĩyo ikinya rĩu, nĩgetha onao rĩ matuonie atĩ ũrĩa tũrauga nĩ maraigua na communication ĩrĩa tũramake nĩ maroya ikinya.
mukitiriri family imwe kuma mwena wa Mathare Nairobi maracaka ya kura kwa Daniel Kariuki na njira iri kiriga kana ga kiumia giki gukirikana ni migote anyitirwo. Karisi mimi nilistuka sana kusikia Karisi kidnapiwa, na then ndio nikasema lazima pia niende kupigania justice yake. Tukaweka maandamano pale namba 10 na Karisi tulikuwa tunafikiri mapolisi watamwachilia venye wataitika hiyo mwito ya ile maandamano tulifanya na wakumwachilia. Mukitiriri ashiri mamakite ndu wa thirikari guthii mugaru na ciraniro iria yeranire. President ni athire mugaru na kiraniro giati ciana citu itikoragwo ringi uria tuonaga hau kabere, ciana citu itikanyitwo mateka uguo tuonaga thaa ici magikwo tondu ko kuri hindi guthukite ni thaa ici ciana citu ni kuragwo iroragwo ciuragirwo biu ithuĩ aciari no kurira turarira ciana citu ni inyitirwo migwate koguo thirikari ndiatuhenirie thirikari ndiekire uria yeranire. Shisheni ya Kwina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu njitagwo Wero wa Mwangi. Nĩ muthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwĩkindĩrĩku agiĩ gũcokia down memory lane. Kabisa wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji twakoma wakĩrio tuko kĩhitha na nduge kwaheri. Twakoma wakĩrio tuko kĩhitha na nduge kwaheri. Ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karũnde back to back. Mĩrengeti yothe na rengio na Ngũa na Kĩnanda na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ. Na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ. Meni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ makĩhũrahũra mũrango fungua rũkĩti tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake. Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake. Yenyitwo nĩ mahĩtia maku Kĩomboyo ngũtuĩte mũrata kabisa. Mangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Karũnde atidaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite. Oburo Moresi na Meja makoiga matirĩ makuona. Karũnde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna kabisa. Karũnde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna. Back to back. Gĩthweri gĩaku nĩ ndanina Kĩomboyo ndũkagerie kũra kabisa. Maguthũka uwe biringi mweti oruti mwendele andũ kabisa. Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩomboyo ndiraigua. Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩomboyo ndiraigua ndingĩigua. Wetio
Wewe nimekushika, sitakuacha mpaka bora leo. Ora jaribu, nitakupiga mawe wewe. Ithaa rĩa nyĩmbo cia mũtigaire Francis Rogweti wa Njeri nĩ rĩo rĩrĩ. Happy Father's Day Njoroge wa Mikorofia kuma Gatodo North Mukotunda. Asante sana na ogeithaniria Gatodo North. Cio nĩ arata kwa mũno. Kuria Laibon no gogoyo. Geithikai mũno Laibon. Mwageithio nĩ Karaja wa Gofa. Happy Father's Day kuma kuri MC Gashuhe Between. Happy Father's Day. Reke tuigwe part 2 ya rwĩmbo Kĩomboyo. Gabriel wa Mutito kuma Gogoyo Rware harugani kabisa. Laban Waigwa wa Royal Media Services harugani kaheu. Ni Kĩomboyo leo iniro ndero Rogweti wa Njeri. Endera tũthiĩte gũcera nake kwa wĩcagi. Kwa komando kĩrio tukũngĩitha na ndiuge kwa hili. Kwa komando kĩrio tukũngĩitha na ndiuge kwa hili. Kabisa. Tutagite mochi na Rogweti wa Njeri kwao. Nenda selete wa Karunde na tukamenyana na mwari. Uguo ndeitha kwa Rogweti ndathire kinya gwa Karunde. Uguo ndeitha kwa Rogweti ndathire kinya gwa Karunde. Direct. Ewa Karunde nenda vile kinya ndirisha-inĩ ya mwari. Kĩgũthagũtha maita merĩ nake akĩhingũra ndirisha. Kĩrionire nĩ niĩ Kĩomboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome. Kĩrionire nĩ niĩ Kĩomboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome. Njĩguo Njoroge na Nyawĩra kĩrĩrĩa mbere wa Mbũi Mũngai East Capital twende kazi. Mũirĩtu wa ngora ya ũthome twaumĩririe ta Nyagaĩre. Twagĩkinyaga gwitũ mũciĩ ta thinacara cia kĩroko. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai. Ũyũ nĩ tate. Ĩratatĩra kũtanjĩra. Maitũ rĩrĩa njĩtĩire cai ngĩmwĩra atĩ ndĩna mũgeni. Akĩnjĩra njĩte mũgeni amũgeithie na mamenyane. Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde. Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde. Njeri wa Kĩnathia ĩratatĩra kũ. Wachira Karunde mũkĩra kĩroko makĩona mũirĩtu ndarĩ kuo. Yũria ũrĩa makomaga nake kaĩ arĩ ciathire nakũ. Akiuga ndĩraiguire nĩ mũndũ ũretagwo Kĩomboyo.
akiuga ndaiguire tuonde mundu urezagwo Kiomboyo moi wa Madera rudi nyumbani Wadeli wa Gashiri Gaithania Aboni Muiga Tachi wacha vita Kiomboyo ndiageririe kura tondo ni ndie tendo ciao Ila toma jukana radio hamwe na Kenanda Demo yetu wakenda yete karondi agicanganyikirwo Demo yetu wakenda yete karondi agicanganyikirwo John Kata wa Johi Gaithakano gaithi mashabiki wa Gogoyo mwenocio wa Kibo Mera ni tate Ndahia na mushai wa Kimani Kaburo mwane sina meja Edimeni hamwe na Shibu Enda mweta ugani wa kwa mbugo kamugekere wira Niyetira tona mashuka ndayete mwari wa Karunde Niyetira tona mashuka ndayete mwari wa Karunde Gaithaka muno Ken Baria CEO Cactus Properties na gaithia shosho muno ku boy maninya hururu mwera ni yakohona Jana wafanye kazi ni yakoigwa wega Wacha watu wa biashara wafanye kazi Nyama kima wapate kitu Roja wa Nyama roga ni tate asante sana Roja wa Nyama wedagiria nyama koroja Gandakai borori Wacha Maria wenyewe Egi muno mheshimiwa Ruthu wa Gari wa Mwaniki Ona wera jirera tatoga kena asante sana mheshimiwa Ruthu wa Gari Mwaniki Muchi wotu gino tana Inoro FM thanya raitu kiedagika 18 kinyo mwagi chugumane we time keeper witu muthenya wao mothe due to public demand Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane Kwendora wale na gwakaye wathire ku Ria wa molingagira nigetha mwendane Mujuga Omothe baba witheme mujuga muno Nagagutware ugwatine Kethakeria wandire tiga koinainia kiongo Uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Kwendaga niguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Homeland no Gogoyo thengi muno Homeland Arĩa othe mũrathikĩrĩria Gogoyo mwe Homeland asanteni sana na mupewe kabisa Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra No kaũkĩanyuaga mujuga ndarĩ ũhoro na gũtirĩ mũndũ atetaga mũthoniwa no ndakaneana mũirĩtu Gĩtiga kũmũkana waigua tĩirunĩ rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Evergreen Gogoyo legend Chunga shot Omothe mujugako Eone akwejera na nderigorwe mwanake Tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Thegio Simon Shiori wa Daily Nation magaithia muno ona kũu ona kuona jua nĩ ratata umere memenyerere munjuga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa
Mujuga maana ngatha ya Kirinyaga Karen omothe Mujuga nĩ okire taũni Karen nĩkwaratiritwo nĩ ngatha ya Kirinyaga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona ũcio nĩwe Mujuga Shui wa Gĩthĩrai geithĩka mũno my brother happy Father's Day Dr. Gatia Kiabuku arwatia no anga kwĩna Mujuga Igwa rwĩmbo kwagĩra Gũthikĩra cũthereria wone atumia inĩ akũrũ marĩa Yesu athaka mũno ciĩrorerwa ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna warenda gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka no tũraitĩka Nilikuwa siya kama waka rugo kuma Gatodo South Naigwa muthingi ni ugima wa ngoro Okerenda kwĩra nũkamenya aciari kabisa Kũrigwo nĩ kũru nũkariganĩrwo Mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe Mĩtugo nĩrĩ mĩega nĩ mĩũru Kamogĩa na mĩego kagaya mũnyaka Wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha Mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire ndathi stuka Ũcio nĩ ũhoro wa ma Mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũcio Mũthuri mwega nake Stuka Niĩ nĩ njoire Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ Na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno Watungata wega nĩ ũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koinyĩrĩra ĩrĩkũ kabisa Ũkora nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Mũcai wa Kĩmani twahenio nĩ mĩago rĩ Tũkoimĩrĩra kũ my brother Ona Kĩnyambi wahenio nĩ mĩago rĩ Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ Na mweki wega nĩ mĩago na ikeno Watungata wega nĩ ũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ Gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri Rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma
maginga urengita stuka ndagitari Gesho wa boy twahenio ni miago Gesho witore tukoimirire riku Ogeithia 06 Brothers Ndirona andu aingi mahenetio ni miago mukoimirira ku ate muthuri investor na watumia igan happy birthday Shaga wa Kiarie ndono rathikiriria we Diani South Coast ni horo munene ucio Shaga wa Kiarie umete Onduberi agathie Diani kuria South Coast gukungwira birthday ucio ni horo munene icio ndeto no ikwari Onduberi Wakang'ethe muthuri Mwekindereku agiye gucokia down memory lane kabisa. Tatumeirwo marũa nĩ aratakwa kinarĩ tondũ kwarĩ na pate kama kenjera ndikanatige ngita kama hũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega mũke tuonane makenjera ũgwĩti wa njeri nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ CEO wa Bagathi Hospital Dr. Alex Irogo arũigwe hamwe na arata ake marũa mapate. Asante sana bwana CEO Dr. Alex Irogo Bagathi Hospital. Kwarĩ mũthenya wa Jumapili ngĩonane wega ndĩkinye kuo ngĩonere kĩrĩa kũganagwo ngainũka ngaheana rũgano ngĩra Bosco witũ wa Njeri ndwara woe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamane ngere ikeno mundu ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra kabisa. Ngũgĩ wa Thiong'o kuma Rare na ici nĩ waigua mundu ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra ndũgathiage handũ wĩika nitete ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kandi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akenjera nĩwe kawega ũgwĩti wa Njeri no menye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria kabisa. na twakinya twakenire mũno kwarĩa airĩtu athaka tondũ theri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa taũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ yurĩirwo nĩ ũhoro mũnene ciarwo wega Unisha igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwe Tethi ngoro gweti wanjeria keigĩrĩrwo thuni nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo na airĩtu makiuga roketi wanjeri nĩ tũmũ tinange gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keitũre ate komba ciĩrirwo ciĩke atĩa no waigua rĩa komba ciĩrirwo
Asante sana James Kemohu ukiwa na nyuki. Salimia watu wana nyuki sana. Koba ciarirwo atia? Aterere yarata kwa mwagoduo na giombu ukanake ona bure yonagio mwago Koba ciarirwo itea thingo. Asante sana Washira Kavukuru na arata kuothe mwigogoyo sana kuria Karatina 777 Railways Club. Wasalimia sana Karatina 777 Railways Club kwa Washira wa Kavukuru no gogoyo. Riria ngoka mathira muthurine ngakongetia. Twarangia maondo mere matatu matiganete. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Kuma kirima kia Menengai oginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Nyimbo ithaa rĩrĩ nĩ cia Rũgwĩti wa Njeri. Ucio ni uhoro wa ma. Happy Father's Day. Kava kuhoya Ngai. Pesa
Ane yaguya. General Michael Gashuki, happy Father's Day to all officers. Kutoka Thika, kaunti ya Kiambu. Gogoya hoye. Beba mkono juu, beba mkono juu kama unapenda gogoyo. Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kama uno Eli Wamboi ukiwa Karen. No muda gade na mafanzi magimuno a Karen. Kango shera Karen ni umudu kana. Mafanzi ni wengi sana kutoka Karen. Moshi watu kinotani Nord FM kinyo mwage shugo makuma mokoro inenewe timekeeper witomo thenya wa omothe. Vakeda tigeti yadage kamero goere no turaiteka. Mokobera ngai meango ndegatira ndarenda gũkwarĩria wetiga kũrakara nĩnane wokire wagũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrigĩria mbia tiga kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tu maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Ema ndiyo mbeca ikoragwo na roho ũrĩkũ nĩitũmaga mũndũ agarũrũke ma agacenjia mũkarigwagwo kana nowe ona ngahĩtũka ngaigua ndũkangirĩre ona nĩngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakoma tu kwa karota na mbia rũciinĩ akiumorĩra ngambĩrĩria mĩhang'o ndagũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia. Asante sana Namujato wanasema kitamu kifanywa nini? KZW 678 iwe ya Namujato no gogoye ratata Mwatogekera bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgakingone mũtoko tengereire mbia tonga waboroni ndore ndĩũkaigania wakwana ndoha mbia na itikagũra muoyo baingĩ mahengiria nene ang'oya mbia nacio nĩtũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata matu-inĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia. Ma ndũkanamene mũndũ nĩ kwaga Eutychus Kenya ajuthengia muno kuma Ikino ngeithaniria Ikino kwa Njoroge wa Gĩthĩnji muno. First Mayor Faraz Shege kutoka Naivasha, asante sana ndugu yangu na kiongozi wa chama yangu ya Ajip wa muthoni wa uji Kirere kweru atia Kirere ne Kirere koragwo Kirere gwetagwo Kegumo. Yes, Kirere is in Kegumo. Tene ndegwa gado metagwo wiguano wa Kirere, wiguano ucio no utoire wiguano wa Kirere.
andu akiguma mugeitheke muno na rucio by the way na Liz Muthoni Mbugua MCA Kenyona Panuel Wainaina Karatina University kwero atia maroiga atia ku university nera tata ni marakena ni ngogoyo Jack wa forward dero gwira no turaiteka Happy Father's Day kuri dad wa Koigi kuri agethafa ikina gofu ucio ni kanyire wa thoko ya muthuri wa ikia ndumiriri kuri dadi wa Koigi kuri agethafa ikina gofu county gani hii kina Gopiko county gani county ya Nyandarua county ria heaga bururi uyo irio nderaba ciothe cia matatu rũbarũrũ rũmũkinyĩra mũrĩ andũ abata gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urenda kurahe gwatagia ũguo nĩ gũthiĩ ngũthiaga mabata makwa na ndakuona nĩ woka nĩ ndarũgama kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ kĩa juma na woko mũthĩ kiumia nĩ gĩkamaka Kaya toi kiumia ni kanitha na ngogoyo Angehitio guatia Ndoi itataga kiumia Anandeti nenda kwegire Ate kiumia niendethiaga kanitha Kohoya Ngai nange chokagia ngatho Igagoteta ndoga tumetiwe kiongo Kabisa Gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urete kurahe gwatagia Ona Juja kwa mucai wa Kimani kwĩ matatũ nyingĩ ma na nĩ citwaraga andũ nginya Thĩka nĩcio ciĩtagwo mũgeni wa gĩtĩo akinyaga tene tondũ nĩ mweterere nĩ mwene mũciĩ andũ agũkajuma we mũkakimia na ndugire irio nyingĩ njagũitanga Joromolo ani mũgeithĩka gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urete kurahe gwatagia ũguo Juja theka juu Matwanda na ndirenda kwĩtĩria ona wenjeka ũru niĩ no ngwendete nĩndagũthaitha ngwĩre tiga kũrega mahĩtia maku tondũ nĩwe mũhĩtia gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urete kurahe gwatagia ũguo Ikino the Degwa Nairobi Sako Mwereheria nĩ mũru ndikwĩrĩhĩria nĩndakwahera tondũ ndirĩ ũrĩa mbere tiga kwĩgwatia mbathi kana matatũ nĩ niĩ ndĩraria nawe tiga kũinũka Juja theka Sako gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ urete kurahe gwatagia kabisa Nginya ndathithina rwĩmbo rũu nĩ rwatũma sweti andũ akwa ndeherai maĩ mahehu Geithĩka mũno Jimmy Kerohe Senator Gogoyo tutaenda Kangema lini kuona wazazi
Mugira Njara na ithueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, siri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Muciĩ wa Tũginotana wa Kang'ethe, Mũthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Ndoka Kamaru Eni oyo Randekeirie mwana Kamaru njũkena nĩ ndoka tũthomithie ciana kana njiarwa mĩtĩ ya Gĩkũyũ. Nĩngwamba kũmũria nyũmba itũ tũmaririkane Gĩkũyũ na mũmbithe na nyina wa rũrĩrĩ rwitũ kabisa. Itanaikara thĩ Kamaru ngũthomithia ciana mĩtĩ yarĩ mĩingĩ ya kĩrĩti nengĩ ya werũ-inĩ. Mũtĩ wa mũgumo tongoretie Mũkũyũ mũkũrwe yarĩ ya igongona naguo mũiri-inĩ wayagwo ngĩrĩ. Yarĩ mawĩra maingĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Queen Jane. Mũtĩ wa mũringa wayagwo itĩ mũtuya nĩ itunda naguo mũrumando atuagwo mũndũri wa nyũngũ na mũkarakinga na cong'e hamwe na mũthũnga. Ĩyo nĩ mĩtĩ ĩmwe yakagĩrwo thathinĩ ũkĩthĩrwo. Mũkarakinga ũcio ngadiũĩ. Mũkarakinga onekaga kũ? Gũthomithia ciana Kamaru kĩrangi kĩa uko na nĩkĩo gĩtatĩ kĩheagwo mũtĩ wa mwenjere na nyambo cia roa ĩkĩwagio mũtĩ wa mũkenia na mũthima mbũri mathĩnjĩro tũgatua mĩthakwa. Rwĩmbo kwagĩra mĩtĩ ya Gĩkũyũ mũtinjĩra Mũkarakinga ũkoraga kũ? Mũtĩ wa mũroha wayagwo mĩatũ ya njũkĩ mũrambati mũtĩ mwana ciara temagĩrwo irigũ. Itanaikara thĩ Kamaru reke njĩre ciana mĩtĩ ya matunda ma Gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ. Mũtuya nĩ ituya matunda, mũkawa nĩ ngawa, mũbiro nĩ mbiro na matunda, mũtare nĩ ndare, mũnathi nĩ nathi, mũkambura ũciaraga ngambura, nĩkwarĩ thigio na ngoe nganaio mongoya. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwainĩtwo, rũrũ rwĩmbo nĩ biũ. No ũngĩndũmĩra mbica ya Mũkarakinga ĩrĩa yatigara tinie nyiki njorua ya Gĩkũyũ, ndikei na ndũrũ na kĩratũ na ndicũ matwĩre, ngĩrĩkia ngũkwĩra Kamaru ndũkandirikanie, maraya rĩnene majenetie kĩninaga-inĩ ciothe. Yarĩ nene nomene yarĩ nene, arũme moigaga mbu ndahũrĩtwo ngakagĩrĩra mĩatũ. atĩ kũrathiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo PMM marajĩra Happy Father's Day
kwa madadi wote huko Muhia the family Keno na nyumba yao Anjera wa Mbue wa Nkaranu. Thegio Monde wa Kayore ni wando mirambisha Mukarakinga. Leo nenda umenya. Thegio muno Inspector Mushiri arajera happy Father's Day governor. Asante ona Inspector Mushiri, happy Father's Day bro. Mushai wake manine wa shukuo ati dora uragaya na kimenyano. Mushai wake mani gwateka utunyo ndahi amu ora megaya na kimenyano no horochio wamenyithio metha ya governor ni mundu gwitwa Kennedy Wangari. Ken Wangari niwe wera metha ya governor ati Mushai wake mani ora megaya na kimenyano. Wendo wa thakame rwimbo ruru rwetio ni Maina wa Mugeka umuthi ethe kandari Kamuru. Kabisa. Happy Father's Day Maina baba kumaka maho. Asante sana Maina baba. No toraiteka kabisa. Kurwara muno menya tikwa gukwa ndewanire no kegana inya nagere igone gocokia ngano nakanua kega gakirite kure nakanua kega gakirite kure. Ucio ni horo wa mafio idare rege ne nyimbo cia Queen Jane.
ati agacoka agakoruma umuhete nginya thakame kwi andu matari ngatho. George Wafela iti Dennis Printi gaitheka muno brother. Turorete gutiri haitha ria keri ria ngogoyo riuma ria nyimbo cia Rugwiti wa Njeri. Kanina kanini kairetu igakohania niende muge karia wanendaga nendoe tanamenya waganu muingi wandorire ukiona ndewaya ingekohonia njoi kendo ukiona kama guthie maku kuhania nake wi muiretu we kanyina kanini we Karane tware na kereka Pasira kondigo kanyera Togaikia kurana mukwendi Tasindongo igane kihoto Musemanio gito toigare Twaheto ketie kabawendo Ukejana nivya kutaine Nanego nete ya ganawe kanyina gaka kanini hihi ni kariko Atire kendo ndakwingete Eteo kengeka na mesha Eutiga konjiganania Mathokia nirine mehoni Atire kendo ndakwingete Eteo kengeka na mesha Eutiga konjiganania Mathokia nirine mehoni we kanyina kanini we ni ruo rwatiriha ithaa ria nyimbo cia Rugwiti wa Njeri. Ithaa riri ringi tukorwo na nyimbo cia Queen Jane. Mucio ni wotugi no tana Inoro FM ni thaa kenda cia muthenya. Maito iko Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja maito cokera ni undu wa andu a mehemehe. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja Korutwo ihuti na mucai wa Kimani na nowe wina ndahi kone kuria Njuja. Yana githaka kinene muno kuu Dire mayo manene ngia ya miatu neguo Nderirwo ni maito kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira atia no muthi ni Father's Day na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai niko ati yathura ndatheri nikerurwo Neruto mirati na tunyuire nja atiri ndungi uguo niguo tugwika yathura matayo mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo eracinamo Inoro FM Inoro miaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mutugo wa batoni cia nyanake guthararagia micemanio ya muingi no uthiete na mbere na gukumithio na njira nene.
Ngwatanĩro ya hunjia kaunti-inĩ ya Embu arĩ nĩyo ya ica ikuhĩ gũkũmithia mũtugo ũcio na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mũtugo ũtaronania ũgima wa demokrasi ya bũrũri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo marathingata ateti othe gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩambĩka ũteti wa kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtumũra ngahĩha. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ Anthony Ndwiga. Nĩ kumanagia na thagathaga iria ikoretwo ikionekana mĩcemanio rĩ gwacha wana makanitha rĩ kumanagia na ikundi cia mĩoni gũkorwo ikitharĩkĩra andũ arĩa engĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ atongoria gũkũ bũrũri marakorwo wa mũndũ aumanĩte na anake yake. Ũndũ rĩu atongoria a makanitha matiganĩte gũkũ kaunti ya Embu marakũma mũtugo ũyũ. Bishop Eliud Konji wa kanitha wa Victorious Gospel Ministry gũkũ kaunti ya Embu augĩte nĩ ũndũ wa Anthony Kuona wa mũtongoria rĩu atuĩkĩte wa gũcerega na ikundi cia mĩoni iria civuvarĩ ni cirakwo ikiuta thagathaga na kuga angwa ni maũkorwo makithie makanitha rĩ ni matige makundi mauma onja wa kanitha. Ni monete vaina thina mwingi muno andu ateti kuthia kanitha rĩ na ikundi ciga tikorete thina thini wa kanitha rĩ. Koguo nenda kuga atiriri no tuvoya ateti etu ntumeci na tumendete na twenda tutwarane vamwe na tukimathura tonio matutethagia no twendage tu wakorwo ni muteti athia kanitha rĩa wenga no ekorwo ni ikundi icio cigikuthukia kanitha kana makorwo kanitha rĩ magendage micemanio na kuria nja ya makorwo nje macemanagia no twakinya kanitha rĩ muteti ni tumwisi twethini wa Kenya gutiana matese muteti wao. Ikonji arauga wa mutongoria ni wicikene na matiramenya kiria kio ikivirite watu wa mutongoria kagendaga na ikundi cia mĩoni iria cio wira wacio ni kumugitira na kuga angikorwo mutongoria ndangitikia andu aria marakwa akimautongoria na uguo ni abati gukwa akimenya wanao akatuika wa kuthurukwa maukage kanitha rĩ agekara nthi akathikiria ukuvunjwa azoka akaugora kwenda ike mwene no ikundi cia kugiria thini wa kanitha rĩ kirwaga rĩ twega tondu ni gututhukiria ritwa na ni kugeria bururi wetu ukorota na thayu thini wa kigongona ri kia Ngai. Miario yake kagwatwa mbaru ni muvunji wa kanitha wa Transcontinental Ministry Joseph Wega na uria ugite ni kieva kinene kuona atiri wa mutongoria ana ikundi cia mĩoni na aria makwa maina mite gwata wana indire ciengi no ati matirakwa makiurua ni maabitha a borithi. Ni thoni nyingi muno kuona bara iria iraumira o micemanio okundu kwathondeka micemanio ni bara na bara ino andu aria marathondeka bara ino tukiaria uma kabisa ni atongoria tonio marathie na ngostino marathie nacio ati maya kundivend mwena muna na renge kundivend ura wingi. Wega arauga ni mutigo vati ukokirwa na gukavindari gaka so please atongoria mwimenye ni bururi murarutira mbara ni bururi muravurithania ni andu murathiria tondu ndagike ukite kwanja ni vandu buru muno vati vandu vakwaria miritero nditu ici mureka ticia kavinda gaka. Nge reportera kuma kaunti ya Embu mbita wa Anthony Ndwiga. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa kũhingio gwa kĩĩranĩro gĩa thirikari kĩa kũgũra kana gĩa kũgũra magetha ma mũcere na marĩa makoretwo marĩ makũmbĩ-inĩ. Arĩmi acio matanyĩtwo kwambĩrĩria kuona kĩĩranĩro kĩu gĩkĩhinga kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ na kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Ngirigaca Paul Rono mũthia-inĩ wa mweri mũthiru. Na makiria ya makunia 35,000 nimo marĩ thito-inĩ cia thothaitĩ ya Mwea Rice Multipurpose Growers Cooperative. Thirikari ĩkĩranĩra kwamba kũgũra makunia kana ĩkambĩrĩria kũgũra makunia 5,000. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa skimu ya ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea na ũrĩa akoragwo agĩtwara magetha make thĩinĩ wa society ya Mwea Multipurpose Growers Cooperative Society nĩyo MRGM agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩhĩtwo mũcere wake mweri-inĩ wa gatano na mweri wa gatandatũ na ũrĩa akoretwo agĩtwara mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa December na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩrĩhwo thutha wa gũkorwo mũcere ũrĩa ũrĩ thito-inĩ mwena wa Mwariko ũtirĩ wathira kwendio tondũ mũcere ũrĩa twareteirwo tiendetie kĩndũ kĩngĩ wata kũrĩha arĩmi. Ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono erĩgĩte gũcera mwena wa Kĩrogo gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Mwea kũrĩ tarĩki 29 mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩ akoretwo akiuga mũcere ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrwo wothe na ũkorwo ũgĩthira na ũndũ ũcio tianakorwo ũgĩkinyanĩria. Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Mpaka wakulima wamesalisha michele iko hapa tu kwa store na mchele kidogo 2 million kilos 2 metric tons. Thenya wira mũikarĩri gĩtĩ wa society ĩno ya MRG
GM niwe Ndege Muriuki ni arakorwo akimenyithio ni thirikari ati mucere uri thiini wa thito cia Mariko ukambiriria kugurwo muthenya wa rucio na muthenya wa rucio ngunia 5,000 ni igakorwo ikigurwo nigetha ithi na mbere na kugurwo undu uri ugite undu ungikinyeniria arimi a mucere ara matemarithe mucere wao ni megukorwo makirevo arimi ndi maribite na bindi ciothe no koko ni turenda kuribo mucere umuthi uturi tuna makiria ma ngonia 35 nicio kinu tani 3,500 thirikari ikorete gutwira ni gutugurira mucere ucio nigetha tubote kuriba arimi umuthi yaturie mucere witu no kugurwo unagituba kiathi mia mucere thiini wa skimu ni urimi wa mucere mwena wa Mwea ni makoretwo mari na mathina kiondorita kwambiri na thirikari gukorwo ikimaretera mucere kuma nje ya bururi uri ukoragwo ukimaretera thina tondu matikoragwo mendetio mari naguo ni makoretwo magithinio ni ndino gwa kavinda kanene ni makoretwo magithinio ni nyoni iria ciuikaine ta kwerea barabara ciao cia migunda ikoragwo ithukite na njira nene o bamwe na gukorwo mari na thina wa mai barabara cia gukire ni karoito ni agukire tondu gutirica kurujia gukakoraga ndoro ira koragwo kuu itakaipoti mucere wa basmati ni wonjoria wa Mwea nyoni icio ni nyoni riu tanjira atiri tukumirira ni tukwenda andu a Kirinyaga mamenye mutongoria ni uri araria na ageka no ti mutongoria wa kuburaga rurimi otore Wanjiku arabura mundu akuga kwina nyoni ndaratwira kuciuraga atia agatwira kwina marundo ndaratobe solution kuute kukwariria riboti ino FM kuma thiini wa skimu ino urimi wa mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga gitagwo Johnson Muraithe ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa 9 na riu ni undu wa mohoro maya na mangi maingi tucamania ikirikia kwihanda thaa 10 hwaini ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Gogoyo back to back wakangede mudhuru mwikidereku agie gushokia down memory lane kabisa. ati ucuru wa gukio andiko ici nĩ moĩ kũruga nĩ moĩ gũkia Ciarĩirwo Kĩmoi mũciĩ wa Ciũmbanĩ kĩonde Kĩũmbanĩ Mwagũra ciake
ndiaciarĩirwo kũ nĩkĩo kĩũmbani ĩno Gogoyo Divas Shiro wa ciana geithĩka mũno atĩ we nĩ wĩgũkia ũcũrũ Shiro wa ciana Shomora rwĩmbo rwĩtagwo ndorogonyerwa mũtigaire Queen Jane ithaa rĩrĩ nĩ nyĩmbo cia Queen Jane thiĩ na mbere na gũciĩtia thengio mũno mũndũ gwĩtwo Gacane wa Ndung'u wa ngathĩti ya The Standard. Asante sana Gacane Ndung'u. Ngathĩti ya The Standard nĩ ũrutaga wĩra mwega, kazi safi. Thengio mũno we ũratuona kũrĩa Facebook, kũrĩa YouTube, ona kũrĩa TikTok. Thank you Governor anawasalimia. Direro happy Father's Day to afidha wa polisi gwetwo Gĩcohi na niko Kĩbuja. Happy Father's Day kuma kũrĩ Wangũi Gĩtonga. Asante sana. Mũndũ ũcio ngĩndona gũkũ nĩ mũndũ ũretia rwĩmbo rwa Mwendwa KK ingie sahi nyĩmbo cia Queen Jane mũcio wa tugino tana Nord FM kiumia tugaga nĩ kanitha na Gogoyo mkono juu arĩa metagwo Kamauz mwena ko Kamauz Koria kioria dari na ujokerie kaenda yo wakuyo togana gya nao o mutheni ukonjera we Mwendwa KK o mutheni ukonjera we Mwendwa KK Kamau o mutheni ukuga Demosusene wenda ene jeni ngoge katia wenda diona gatoro uragana maithori Mwendwa KK Ore gataro moiko we Mwendwa KK Kĩndũ Kamau matendaga nĩ ma-pressure na ma-stress. Kamau akarugo thiĩ tũtiendaga ma-pressure. Wanyana kigo
Owendo tunaiteo. Asante wakili Jagawaje hii. Happy Father's Day. Kama wajoki weko garana weko fanya bidii wendo yone morito dei watani orito ewa ijini yangali wendo otigereire ingurago ni wendo otigereire ingurago ni wendo onjeranga nyoraka ingasina kwetereire anake manjoragia undu wakuheireke ate ere gumo yarirwo nere murahi ere gumo nere murahi kama wadongo ekaye mojoza ere gumo nere murahi kabisa. Yondo waku Kamau ni wathukiria kiongo. Ucio ni uhoro wa ma. Wendo ni utonga ningere milionea. Dera rerio ni wendo, agatoro ni wendo. Dakwesumia igere sitio nyuborere. Diga kora ngoro, yondo wa wendo waku. Diga kora ngoro, yondo wa wendo waku. Riu hau niho wahetia kumuhe ciumia igiri. Ithuĩ Akamau tũtiendaga ũguo. Ndũkanere Kamau atĩ ndakũheanga kĩ. Ithuĩ tũtiendaga ma conditions. Atĩ ndakũhe ciumia igiri ũkera Kamau ũguo. Happy Father's Day Kilonzo Settler. Happy Father's Day na ugedaneria DCI Kiambu Road. Niko na mashabiki sana huko. Sana sana wanapenda Inoro sana. Mwisho watu kino utana Inoro FM vakeda na deka mirogore na mwekenyo mwagi shuko makuma mukoro inene wa timekeeper wito. No tureka atia. No turaiteka. Kore kwa TikTok gaidekai beba mkono juu kwa TikTok. Salimia governor wa Gogoyo. Salimia governor. Doro rota kwa moko iguogu. Ateo ko iguogu. Kabisa. Motiuge muraigwa wiru neke. Mundu raigwa wiru akoragwa hana ati. Akenya na kane gotomirwa kabisha group ne ya Gogoyo. Ya mundu raigwa wiru uri akoragwa hana.
maithoma ciora matigiragia inywe mari na njogu ndĩre magwane mũkwango wayo nyagwĩcagũrĩra erirwo ndĩrĩborwe ndĩmwĩrĩte kaingĩ ndioyagwo na njeti ĩmwe mũraigwa oirunĩte ũkaigua orumatona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ ũkaigua ũguo mũraigwa no ndingĩmũtiga mũndũ ũraigua wĩiru ũthiũ wake ũkoragwo hana atĩa ũragia kayaire kĩnĩguo nĩ mwende anengerire wendo wake na ture na ndarĩecire kũhe matigio mawendo mũkwaria mũthenya no tukũ mũgakome mũraigua oirunĩte ũkaigua orumatona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ ũkaigua ũguo mũraigwa no ndingĩmũtiga Radio PM Abdalla Gogoyo Metumi Legend no andũmĩra kabisa ka mũndũ ũraigua wĩiru akũrĩte hitho kaimoji ka mũndũ ũraigua wĩiru gakoragwo kahana atĩ kĩndũ kĩgoro woita wendo wendo ndũngĩgũra thoko kana nduka-inĩ wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai arĩ street ndigĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua oirunĩte ũkaigua orumatona na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ ũkaigua ũguo mũraigwa no ndingĩmũtiga arĩa maraigua wĩiru matige wethe kwĩ andũ maiguaga wĩiru biũ tiguo ũkwarora mũndũ ũcio ũkona aiguire wĩiru ena wĩiru mũingĩ ĩno ĩtatire ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo nyĩmbo cia Kariuki wa Kĩarũtara no nginya tũkunye njongi ũmũthĩ ka ũcio nĩgetha ithaa rĩa mũico tũrigie na Kamaru wa Wanjirũ. Happy Father's Day to Daddy Kahuthia wa Mukoma wa Kambũrũ and Dad-in-law Mũcene wa Kagwĩ Makuma Othero ngethi ciuma kwĩ Mwangi turutaga na kawira uko kwa Royal Media Services. Asante sana no tureka atia andũ matiga wĩiru nĩ bado rĩa rũracoka rwetio nĩ wa mũyũku marware rwĩtagwo Ndagũtũmĩra he mwanake wathumbũraga Queen Jane mũno nginya akĩmũtũmanĩra kũrĩa Timau kĩarĩ gĩtonga kĩnene mũno kũrĩa Timau yothe nĩ ya mwanake ũyũ gĩtonga kĩnene mamũrĩmi wa ngano no Queen Jane ndendire ndũgũ nake nginya akĩmũtũmanĩra atigane nake
Favorino kinye idandoko Tagosomera nikai wa wanjawe Wakivije msina timana mboro Joni demeje na jimbi wa yunewe Sahi moraya na kenywa wathigira Makwandekera ni wa magokanyewe Korwa hindi o ndari kuo ona ningi ari ho wa gutumwo tugakanie mwanake ucio atigae huthumbura uri ungi na ni ndi muru ndumitwo handu gukania mundu we Ugagate uiguaga nyimbo ciakwa Kiurore-inĩ nĩũgathũka kĩongo Ũkiugaga mwanake ingĩgwĩtĩkĩra Ona muoyo waku ingĩenda no ũhe Ndagũtũmĩra Nikai wa Wanjawe Wakithi James na Timona Mbũrũ John Demenye na Jimmy Wayu nĩwe Sagi Mũraya na Kenywa Wathingino Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie we Kabisa. Yũndũmĩire marũa maita maingĩ Ũkanjĩra atĩ nĩũrĩ mbica yakwa Waũrire ũkĩte ndaci-inĩ yakwa Nomĩigaga mĩtwe-inĩ yaku yorĩrĩ Ndagũtũmĩra Nikai wa Wanjawe Wakithi James na Timona Mbũrũ John Demenye na Jimmy Wayu nĩwe Sahi Mũraya na Kenywa Wathingino Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie we magukanie fio utigane na Queen Jane wawa no ina kanyamu toke kuda Ndagũtũmĩra iria cio njorua Makwĩrenie ndio yakwa na njeki ĩmwe Yendaga mũndũ nĩ ũndũ warĩa na mbeca Mwanake nyendaga wendo wa thakame Kabisa. Ndagũtũmĩra Nikai wa Wanjawe Wakithi James na Timona Mbũrũ John Demenye na Jimmy Wayu nĩwe Sami Mũraya na Kenywa Wathingira Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie we na nĩ mathire na magĩkora mwanake ũcio kũrĩa ti mau makĩmwĩra we mwanake we utigane na Queen Jane biũ Ndagũtũmĩra iria cio njorua Makwĩrenie ndio yakwa na njeki ĩmwe Yendaga mũndũ nĩ ũndũ warĩa na mbeca Mwanake nyendaga wendo wa thakame Ndagũtũmĩra Nikai wa Wanjawe Wakithi James na Timona Mbũrũ John Demenye na Jimmy Wayu nĩwe Sahi Mũraya na Kenywa Wathingino Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie neva kenda na nuthu. Happy Father's Day Philip wa Shine. Philip Warrior Image, Happy Father's Day brother we kore Shine kutoka kwa Esther Shiro akiwa Uganda. Rubaro raro racoka rwitagwo kujora ni ndarega no tuthiete wega geithikai muno haria Sultana Hotel Nyeri. Wanaume wa Sultana Hotel Nyeri, asante sana, mnakula getheri tamu mno. Mwageithio ni wa mari wa famu ya Enterprises na all fathers of famu ya Enterprises. Happy Father's Day. Ate no ucio rauga kali ni kali. Etagwo gogoyo tuthakaga nyimbo original. Roro rwathira ruria rugucoka rwitagwo arume ni nyamu. Ũtũneonanagia baby sweet no kanjĩra ngoro-inĩ ndĩ wa mũmwe na ndakagwa kundakora marũa na mbica mũhũrĩtwo inyuerĩ nake kũnjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kũnjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete Arume ni muhamenywo arume geithika Kana na kana moti
mweru ndahĩtĩtie mwana nini mũrata ngwendete ũguo na no wanaga nĩ ndikũiganĩte kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete rĩu arũme ndĩmũrie rĩ mũgwĩka atĩa na nĩ mwamenywo ngari cianyu ithũkaga wikendi arũme atĩ gũtirĩ kaũntĩ hatarĩ mũndũ arũme nĩ mwamenywo arũme maiganagĩrĩra mwekwo atĩa kwĩ mbura kũrĩ riũa no mũrathiĩ mũndũrũmwe mwana mĩciĩ nĩ kenda na ngari cianyu ithũkaga wikendi kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete atĩ mũndũrũme ũmwe na mĩciĩ nĩ kenda na akahota wewe wanaume kujeni hapa kũnengeraga wendo wakwa wothe na no wonaga niĩ ndikũiganĩte na andũ aingĩ moragia ũrĩa mangĩnyona bamaima wendo nĩ ũndũ waku mwendwa kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kisumu akinyine wake Murang'a Waithera Nyeri Gathigia ona Meru na Ikamba no arĩ mũciĩ kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete ona Nyandarua ena mũndũ ona Kiambu na Nairobi ena mũndũ ona Kirinyaga na mũndũ atumia mwaga kwĩmenyerera arũme megũtuania na maniũrũ marigaya njambere itara nyingĩ atĩ na gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete ĩka ya arũme mũkirire kwanja rũrĩa rĩu rũracoka rĩu nĩ mũgũkira tondũ rũtagwo arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia tigai gũkira arũme nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia Queen Jane mũkũngirĩra mũno arũme matirandĩka message nĩguo megũciandĩkaga karũme mweko Sam Njuguna kaya arũme mwerũ atĩa mwakiro wamenyamaza kama maji ikiwa kwa mtungi wanaume kunyamaza uka arũme nĩ nyamũ mũgũkirĩrĩria tu inyuĩ arũme mũrĩ o hau horerai nyũmba itũ
ati ucio endete coka kuri ucio endete ai ai tene we ukithia Thio kare raini kuri umenyerete Ngai. Imagine mamundu akwira oguo. Imagine mawinukete mutumia akwira coka kuuma ukare raini. Arome Shomora Tethio karera-ini kou mwaraga oi mai ti uhoro mundurume Roro rutagwa arume ni nyamu riu eterera mwigwe arume ni njegeni ni ithaa riaku ni njeni Kirima kia Menengai oginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhe nawe Nguruyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Arume turi hamwe Enyo mothe mwendwa wakwa Tondo riu nenda gukora Uri na tina muimbaneirie Wonaga na tino kanjira Uyu turutaga wira nake Arume merirwo merwamba Tinie ndoigire ni Gikuyu Tondu korwa ni nie ndoigire Ingioigire arume ni njegeni Ithaka kia Mboici Munyandi Nigukana nie ndukunjiguithia Ikwirwo ni nie ndeyonera Iko cia Muici ni 40 Iondu ingiuga nie kona Wendo waku ndikuwenda ringi Arume merirwo merwamba Tinie ndoigire ni Gikuyu Tondu korwo ni nie ndoigire Ingioigire arume ni njegeni ni mahoreire gutire uraria makirete kiarume tuine uenagia kona ndi rubaru rwaku rwa motho ndi mwendwa twarete raini uana tangi gutangatanga imenyetire ria tene wina murimu tari na ndawa arume merirwo merwamba tinie ndoigire ni Gikuyu tondu korwo ni nie ndoigire ingioigire arume ni njegeni arume wonete maingi mwina tina koiga ni
sekretari wanyu kyomuheaga ributi nokanjĩra mũtirĩ ũndũ nake mũthuriwe nĩ mũratagwo gĩcoka kũigua ndarĩ mũthuri aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Na ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo mũkonde nĩ Nyoksi wa Kata. Auga nĩ kabisa itheka mũno Nyoksi wa Kata. Ũhoro ũcio nĩ wawĩkĩra mũkonde ma oro mwĩrĩ waku nĩ mbembe mwanake ũngĩtũire wĩ mũcakwe ngĩtha ndũrĩtwo gathira oro irio kĩaganire tene nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ batuĩkire ta kĩoro gĩa kanjũ aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Atĩcoka kũu mwaragara-inĩ Ngai ũngĩnyua mĩthemba mĩingĩ ndũkĩmenya nĩrĩ kwĩkũrĩire icingo ĩrĩ nayo ekĩrwo atĩ yoinire iti magũrũ ĩtoimanwo ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ ndũkorwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. ũguo nĩguo Gĩkũyũ muoigire. Tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo ĩtatire no tũraitĩka. Thutha wa ndagĩka 13 Sam Njuguna nĩ agũka na mohoro maya. Mũtaratara wa SHA rĩu nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma gũthaitĩra arĩa magurara mĩtino-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 ma mbere. Ũhoro ũcio waheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Athuri a kĩama hamwe na ahunjia gũkũmithia mũtugo wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ. Na Akenya gũthingatwo gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mwana wa kahĩĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa amaithe ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Guoyo nĩ tate.
kabisa. Ate wa moyo uroiga ati akore ya gogo yorware. Kuni joni ni arega ido. Ni arega kuhikira guka. Ona guka agitonga kina ne ogua. Enewe nyomba kelele shwari ya shigoro itigore kaga we. Ai nawe ukiorwa ne ido iyo nyomba ya kerere cio miage na ne gwa kerere cio kwigoro utigore kaga uguo oyo nyomba buri urege na pajero e pajero no ciumaga Happy Father's Day haria hothe muri Kamau Kasten the Gimuno Happy Father's Day Korea Joro Kamau Kasten Joro Nakuru Karaja wa golf Mega kwerwa ate Awena gateni Karaja ajoke doima Karaja wa golf Awena gateni Sheria Kumena Gogoyo back to back. Waile kuke mira koge tigi dokana gyando yona koro medaine. Ona koro ni mahage kama tigi dokanya omwala tigero yoru. Kuwaida ugere adwanyu kwa eri Kikoreke inde mwere yokaga tambo iso tuko Siro ito die na wega idwe twatigani na mere Na yako ige hando ego na idwe no kwa turorete Wale
tuka maithori Kirwana rwana yenya niturende kana mucie Mombasa tukushonje ni dorete Nairobi Sirovi tuthie na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Ndakorire andũ na kĩeha mũciĩ wothe no kĩrĩro wũi wũi Siro witũ Takijira mwana wakwa karere maya mothe ni magai Naturire maru nyumba gereraga ningioya Iranga yuria weigoro ya toe umereru Siro wito diena wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Muno mere do kariganira Nonito muthenya mwene tukona na ikenero Na wake ni kwaheri mere wito bye bye Siro wito thie na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Muoyo Ithuĩ twĩ ciũmbe cia Ngai na no ũrĩa angĩenda na ithuĩ agethaga kũrĩa andĩte Injini angĩnyenda mũthĩ ũi ndingĩmũkararia Na gũtirĩ ũtangĩtuĩka wa ndigwa wĩyũmĩrĩrie Siro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Wajira witũ thiĩ wega Ngai akũige andũ ega ningĩ akũhurũkia Ona ithuĩ nĩtũĩ njĩra ĩyo noyo tũrorete no tũgacoka tĩri-inĩ Ire ndũkariganĩra rĩtwa rĩaku rĩtikora Iwatũtigĩire keni-inĩ ndiumbũrĩke ciaku Siro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Nĩngũmũcokeria ngatho inyuĩ andũ arĩa othe mũkĩte nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria Nĩkũnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ kĩeha Ngai twamũrathime Mũnanirie wendo mũingĩ njĩni ndikariganĩrwo Na wake nĩ gĩtĩo kĩa mũico nĩ mwamũheire Siro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige andũ ega na ithuĩ nokuo tũrorete Twatiriha ithaa na nyĩmbo cia Queen Jane rĩu rwĩtagwo Siro witũ kama wa maspika ranjĩra gwa Queen Jane nĩ kũrĩa Muraradi Award kaunti ya Murang'a kũrĩa Gĩthambo mũgeithĩke muno nĩ mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM kinyumo wa gĩcũgũma kuma mũkũrũ-inĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ranjĩra nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura
Sinamo Nakai Moge Nemotare Inoro FM Inoro Hwaine. Mutaratara wa SHA ni urirũgamagĩrĩra marĩhi ma gũthaitĩra arĩa magurara mĩtino-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 ma mbere. President Ruto kuga athuri a kĩama hamwe na ahunjia gũkũmithia mũtugo wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ, na Kenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mwana wa kahĩĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa amaithe. Henceforth, every accident when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA for everybody. Koguo tugikungwira muthenya wa Father's Day, rekei tutweitua ati ni tugu support mwana wa kahe nigetha hote ku overcome obstacles ciothe. Nĩ thoni nyingĩ mũno kuona bara iria iraumĩra o mĩcemanio o kũndũ kwathondekwo mĩcemanio nĩ mbara. Agĩthiĩ kwandamana Thursday ndukire ndĩrahoya thayũ. Nyoni icio nĩ nyoni. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokerie ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 10. Nie njitagwo Sam Njuguna. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire gũthiĩ na mbere mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma hinahi marĩa magurara mĩtino-inĩ na kwanyũkio thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 ma mbere. President augĩte nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha kuona mĩoyo mĩingĩ ya Akenya nĩ ĩthinĩkanaga rĩrĩa makinyio thibitarĩ-inĩ makuruhanĩte mĩtino-inĩ makĩbatara ũthaitĩri wa naihenya, ĩndĩ makamba kũũrio kana makamba kũhiũrio makĩendwo kũrĩha marĩhi ma mbere ya kũrigitwo. Aheanĩte ndeto ĩno arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, akiuga ũtungata ũcio ũrĩkinyanagĩrio kũrĩ mũndũ oro wothe gũtegũthutũkania kana nĩ yandĩkithĩtie rungu rwa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA orona kana SHA. In the past, we have lost many lives. One, because there isn't a proper emergency service, and that many accident victims, when they get to the hospital, they are asked who is going to pay the bill. And sometimes they are asked, where is the deposit for us, for a hospital to give service? As a government, and to sort out that problem, which was giving us a very serious outcome with many deaths. People die the first few minutes after an accident or when they get to hospital and they are not attended immediately. So as a result, under the universal health coverage in SHA, we have also established the Emergency Critical Care Fund. And henceforth, every accident when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA for everybody, those who are registered or those who are not registered. Thirikari nĩ ikinyĩrĩirie nĩ ikagacĩrithia thayũ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri mũthĩ wa kana rĩrĩa kũrarĩirio mĩrũrũngano. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki niwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga thirikari nĩ ĩkehotora kũgitĩra ihoto cia arũrũngani oro hamwe na cia Akenya angĩ magakorwo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Kindiki aheana ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ-inĩ ũyũ akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia mwena wa Kapsang kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Oroho no akũmithĩtie kana nĩ agithĩtie kĩene gĩtũmi gĩa athagania mĩrũrũngano ĩyo gũthagania mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kana, akiuga ndarona gĩtũmi kĩao gwĩtia mĩrũrũngano ĩyo amu thirikari nĩ ĩhingĩtie mateta maingĩ na marĩa Akenya makoretwo makĩmĩthingata kũmahingia. Nataka niwahakikishia kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, lakini pia usalama ya mtu ambaye ni mwenye duka, usalama ya mama ambaye ako sokoni, usalama ya msafiri utadumishwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaendelea na shughuli zake. Na mimi nasema wenye kuleta hii kuitisha hii walikuwa nasingizia mswada wa fedha. Sasa mswada wa fedha hauna chochote ambacho kinaweza kuzungumziwa
I wonder what else is making those who had called for those protests to continue. Na mimi nataka niseme anyway, ile mambo yao wanataka kufanya wafanye, lakini hakuna kuumiza wananchi. Turio ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩirio mũthĩ wa kana onjoria hamwe na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado Kabine nĩ ũthingatĩte arĩa marĩ na matanya ma gũkarũrũngana mũthĩ ũcio wa kana kiumia gĩkĩ gũgatabania mĩrũrũngano ĩyo na njĩra ya thayũ. Maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca oro ũndũ ũmwe na ũitangi wa thakame, ũndũ ũrĩa mathingatĩte mũingĩ hamwe na honge cia kĩũgitĩri gũkorwo ũkĩũhotomia. Mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩirio ĩrĩa ya kũririkana arĩa makuire orona kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, thirikari mwena-inĩ wayo ĩkĩrutĩra mũkana arĩa marĩ na itanya rĩa gũgathoga thayũ wa mũingĩ. Wacuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ Kajiado Kabine. Rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte. Ahũri biacara kuma mĩena ĩtiganĩte ya Kajiado meranĩire gũkagitĩra biacara ciao kumana na gũthũkangio, nao mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũgatabania mĩcemanio na mĩrũrũngano yao marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Morĩtio kwaga gũkahũthĩka harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ kana gũthũkangia biacara cia onjoria. Ngera vijana a bũrũri wa Kenya maandamane na thayũ gũtigakona furugu nĩguo twake bũrũri wa Kenya na thayũ. Ngĩmwĩhoya mwendamane na thayũ ntikarehe fujo. Magĩthi kuandamana Thursday ndukire ndĩrahoya thayũ. Tumige tumehoye thayũ ri to ĩno nĩ Kenya itũ na nĩ turenda thayũ, tutirenda furugu to furugu citikũrehe maũndũ mega. Thayũ tu noguo turenda to rĩrĩ Kenya no ĩno nĩ itũ na nĩ twendete Kenya itũ. Rĩu tũrahoya o peace noyo tũraho. Maandamano nĩ haki yao no maandamane na thayũ, matigathũkie indo cia andũ na matigathũkie maũndũ ma andũ na matigathũkie wĩra wa andũ. Kũringana na amwe ya atongoria a makanitha kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata na ũguo morĩtie mbeũ njĩthĩ gũthingata thayũ. Niĩ njĩtagwo Reverend Joseph Njuguna wa kanitha Apostolic Faith Church Ebulbul. Ndĩrenda kuga atĩ maandamano ti moru tondũ muoroto uri mwega ti moru na ingĩthani maandamano ma thayũ tondũ hĩndĩ andũ marandamana nĩ mahotaga kũheana mawoni mao na magathikĩrĩrio tondũ maita maingĩ matithikagĩrio matandamanĩte. Ingĩthani maandamano ma thayũ andũ matikahutie kĩndũ kĩa mũndũ, andũ mathiĩ makiugaga ũrĩa marenda na matikahutie kĩndũ, matikahutie mũndũ na matikarehe bunjo nemwe, nacio thigari itikahũre andũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩaria. Nayo ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thingatĩte ateti gũkorwo magĩthema mũtugo wa kũhũthĩra nyanake gũtumũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Maugĩte nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko rĩrĩa rĩothe, kana maugĩte nĩ ndeto ĩrĩ na gĩconoko na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nyanake igĩthararia thayũ wa mũingĩ, makiuga nĩ mũtugo ũngĩerekeria bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha. Mathingatĩte mũingĩ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa ithurano cia mwaka ũkĩte wakĩrĩirie. Mwandĩki witũ Peter Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwerekereinie wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ndundu ya athuri a kĩama kuma kaunti ya Nyandarua yũrĩtie ateti kwĩhoga na kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthoga thayũ wa mũingĩ. Matongoretio nĩ mũthamaki Ng'era wa Boro, ndundu ĩno yugĩte bũrũri ũrabatara thayũ na kũheana itĩo. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama, muoroto witũ no ũro ũmwe tu, atĩ kũgĩa na ũiguano, wendani, thayũ na makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri witũ ũrenda ũhoro wa mahoya. Athuri a kĩama na athuri a rũrĩrĩ arĩa agacĩru na athuri arĩa mendete rũrĩrĩ nĩ mararĩria anake makera anake atĩ wega umaga na mũciĩ, na we mwanake ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo ndwaciarirwo ũtũmagwo wĩra wa kũhũrana kana wa ngũĩ. Ũkona kũrĩ andũ marathiĩ rĩngĩ akorwo anake magakĩria maũndũ, nĩ tũrahoya na nĩtũkũgeria kwaria nao thĩinĩ wa mĩaki-inĩ itũ, na ningĩ ndĩrenda tuone nĩ mahota gũcoka gũtuĩka andũ makũrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega na ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte nginyagia hĩndĩ ya agu na agu. Athuri thai.
Oho no maũrĩtie mũingĩ wa Olkarau gũtabania gĩthurano kĩnini kĩrĩ na thayũ na waragania na methurĩre mũtongoria ũrĩa mekwenda mategwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi gũthoga thayũ. Ndundu ĩno yarĩtie ĩrĩ mwena wa Oljorok keheri-inĩ ka mũcemanio wao hamwe na igongona rĩa gũthugĩra mũthĩgi mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno kuma sub county ya Oljorok Kĩhagi wa Mũcemi ũrĩa ũiyũkĩtie matumu macio na kwĩranĩra kũhũthĩra mweke ũyũ kũnyitithania aikari na gũtambia kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Tũrahoya ithuĩ ta athuri andũ a kũu magĩe na muoroto mwega wa gũkorwo nĩ megũthura mũndũ ũrĩa marenda, matekũhatĩrĩrio, matekũgucĩrĩrio, matekũgĩa na gũtuĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ o nĩo megwĩtuĩra na ya gwĩthurĩra ĩragwo ndĩrĩ gorwe. Ithuothe tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo tũkũrutithania wĩra tũrĩ ithuothe tũgacenjanagia meciria na nĩgetha tũhote gũtheremia ũhoro wa kĩama gitũ kĩama na tũhote kũrangĩra rũrĩrĩ witũ na tũgerie gũcokia mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ nĩ amu nĩ tũrona maũndũ no marathiĩ makĩgamĩte. Ngiriboti Inooro FM kuma Oljorok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na mũtugo wa mbatũni cia nyanake gũthararagia mĩcemanio ya mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene. Ngwatanĩro ya Hunjia kaunti-inĩ ya Embu arĩo ya ica ikuhĩ gũkũmithia mũtugo ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mũtugo ũtaronania ũgima wa demokrasi ya bũrũri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo marathingata ateti othe gũkorwo makĩambĩka ũteti wa kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtumũra ngahĩha. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Anthony Ndwiga. Nĩ kumanagia na thagathaga iria ikoretwo ikionekana mĩcemanio rĩ gwacha wana makanitha rĩ kumanagia na ikundi cia mĩoni gũkorwo ikitharĩkĩra andũ arĩa engĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ atongoria gũkũ bũrũri marakorwo wa mũndũ aumanĩte na anake yake, ũndũ rĩu atongoria a makanitha matiganĩte gũkũ kaunti ya Embu marakũma mũtugo ũyũ. Bishop Eliud Konji wa kanitha wa Victorious Gospel Ministry gũkũ kaunti ya Embu augĩte nĩ ũndũ wa Anthony Kuona wa mũtongoria rĩu atuĩkĩte wa gũceraga na ikundi cia mĩoni iria ciuvuvarĩ nishira kwa ikiuta thagathага na kuga angwa ni mauko makithie makanithari ni matige makundi mauma onja wa kanitha ni monete bana thina mwingi muno andu ateti kuthia kanithari na ikundi ciga tikorete thina thina wa kanithari koguo nenda kuga atiriri no tuvoya ateti etu ntumeci na tumendete na twenda tutwarane vamwe na tukimathura tonio matutethagia no twendage tu wakorwo ni muteti athia kanithari ayo wenga no ekorwo ni ikundi cio cikuthukia kanitha kana makorwa kanithari ri magendage micemanio na kuria nja ya makorwa nje macemanagia no twakinya kanithari muteti ni tumwisi twethini wa Kenya gutiana matese muteti wao Ikonji arauga wa mutongoria ni wicekene na matiramenya kiria kio ikivirite watu wa mutongoria kagendaga na ikundi cia mioni iria cio wira wacio ni kumugitira na kuga angikorwo mutongoria ndangitikia andu aria marakwa akimautongoria na uguo ni abate kwa akimenya wanao akatwika wa kuthurukwa maukage kanithari agekaranthi akathikiria ukuvunjwa akaugoria kwenda ike mwene no ikundi cia kugiria thini wa kanithari kirwaga ri tiwega tondu ni gututhukiria ritwa na ni kugeria bururi wetu ukorota na thayu thini wa kigongona ri kia Ngai. Miario yake kagwatwa mbaru ni muvunji wa kanitha wa Transcontinental Ministry Joseph Wega na uria ugite ni kieva kinene kuona atiri wa mutongoria ana ikundi cia mioni na aria makwa maina mite gwata wana indire ciengi no ati matirakwa makiurua ni maabitha a borithi. Ni thoni nyingi muno kuona bara iria iraumira o micemanio kundu kwathondekwo micemanio ni bara na bara ino andu aria marathondeka bara ino tukiaria uma kabisa ni atongoria tonio marathie na ngostino marathie nacio ati maya kundivend mwena muna na renge akundivend ure wingi. Wega arauga ni mutigo vati ukokirwa na gukavindari gaka so please atongoria mwemenye ni bururi murarutira mbara ni bururi muravurithania ni andu murathiria tondu ndege keukite kwanja ni vandu boru muno vati vandu vakwaria miriteo ndito ici mureka ticia kavinda gaka nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM.
Tũgũtirihĩra kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoria a kĩndini hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũtarani nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũhũra njeki na kũnyitĩrĩra gũkũra kwa mwana wa kahĩĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo akĩonekana gũtiganĩrio rĩrĩa ihoto cia mwana wa mũirĩtu ikoretwo ikĩrũĩrĩrwo, makiuga ciana nyingĩ cia anake na athuri cirĩ thutha maũndũ-inĩ maingĩ ta ma kĩwonjoria, thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Mayanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa amaithe. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria, riboti ĩrĩa tũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Thĩ yothe ikirika gũkũngũĩra mũthĩ wa ababa, anyiti itemi maugĩte kũrĩ na mĩanya mĩnene thĩinĩ wa bũrũri ya mwana wa kahĩĩ gũthiĩ na mbere na gũtigwo na thutha ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩretwo Overcoming Obstacles, Resilience of an African Boy, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũthikabu David Ithagana kũmũrĩka thĩna wa mwana wa kahĩĩ. Koguo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa Father's Day, rekei tũtue itua atĩ nĩ tũgũ-support mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote ku overcome obstacles ciothe na build resilience, amenye atĩ moritũ nĩ mahotanagwo na mũndũ agathikinya kũrĩa ndagũkinya. Thagana augĩte ihoto cia mwana wa kahĩĩ gũkorwo ciambararĩtio nginyagia gacumbĩrĩ nĩ ndeto yatigire mwana wa kahĩĩ na thutha kũndũ kũraya kũrĩa ngũrani ĩno ĩronekana nginyagia ihiko-inĩ. Inyuĩ mwĩna ciana cia kahĩĩ iria itarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũtikamathinĩkanie na kũu ũguo, mahei chance ĩngĩ, matwarei gwa kansora, matwarei kũrĩ arũme arĩa angĩ mangĩaranĩria nao, athuri kũrĩa guothe mũrĩ, tafadhali handũ ha gũthiaga mũgacemania na kũu mũrĩ inyuĩka, rehei ciana cia kahĩĩ hakuhĩ na inyuĩ na marehe mũmahekĩrĩra kĩega kĩrĩa kĩngĩmateithia gũtuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mũtarani Turufena wa Kaba na mũthikabu Felix Githaiga makiuga atĩ moritũ marĩa mwana wa kahĩĩ aragerera ũmũthĩ ũyũ mathinĩkanĩtie aingĩ thĩna-inĩ wa meciria matarĩ amateithia, mũingĩ rĩu ũkĩũrio gũcenjia muonere wa mũndũrũme. Tiga tu gũtuĩka mũthuri wa nyũmba ĩno rĩ, ndio mũndũ nĩ ndĩrenda kwendwo, nĩ ndĩrenda ku appreciate na nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ ciana ciakwa na mũtumia. Koguo rĩ ũkonaga athuri aingĩ ona nĩo maroka in counseling sessions gũkĩra atumia. Twĩna rũciũ tũngĩ-empower mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote ku overcome maũndũ marĩa pressure iria irĩ thĩinĩ wa society. Mũthomi Professor George Maina augĩte mwana wa kahĩĩ arĩ na itemi inene mĩciĩ-inĩ na bũrũri-inĩ na gũtigwo gwake na thutha kwaya gũtũma mĩthingi mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩnyenya. Tiga gwĩkĩrĩra girl child hĩndĩ ciothe atĩ o kaũndũ kanini girl child, tondũ ũngĩthiĩ ũkore handũ hena conflict between ya boy child na girl child rĩ, wona maita maingĩ girl child nĩ aratuĩka favored. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ magerie ku empower even the boy child, tondũ no ngĩra rũrĩrĩ-inĩ rĩ mwana wa kahĩĩ ũtuĩka mũthuri nĩ atuĩkaga the head of the family. Tondũ ici nĩ ũrakora ona thĩinĩ wa family ndarĩ na thauti. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ. Gugoyo metate. Onatiri akerera waciarire no arera tinondekere mwago Kariukingo ethangawaga atheni thinoni eri nĩ kũrĩ mũthĩni wa ngoro na kũrĩ ũngĩ wa mbeca o mũndũ nĩ arĩ thĩna wake. Wanyona ngĩarĩria wa maitũ tingo mathĩnacio nĩ mathabu ma kĩongo nũ witũ koima na njĩra kanyere gakagakwa gakũnyinia hĩndĩ ya thĩna mũbira ũyũ wa itonga na thĩni Ngai ũrithie ĩrũgwĩtirũmia ngita ĩtũhe mumokĩrĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi kabisa. Aya Kayole munyakatea ũgĩe mbeca na ũgĩe na thayũ Ngai nĩ mũiganania ndũkĩgaya magai merĩ kwa mũtheni gwĩ thayũ nacio mbeca kũu nĩ ũthoni watoka Bodengadi na wacimani akũrangĩre mũndũ ũrĩa ũrĩ na mbeca noyo ngigondũ ũkĩigua aingĩra hoteri-inĩ athuri mokagĩrĩria itĩ one wa mĩaka 20 ona gote wa mĩaka 100 rũrũrĩ rwarundire coro kĩhuo kũrĩa kwariĩ rũgwĩtirũmia ngita ĩtũhe mumokĩrĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi. Nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia Joseph Kariuki wa Kĩarũtara
roro rwetagwo rugweti rumia gita mucio wotugino tana Inoro FM gogoyo ne tate kule orarete ngoro mundu uri duka na gethei na mucio wa muthini ndukaigua murimo wa higo gikoyo ni kaigire utari kondo ari kagara mbeca ici kiri ciake mundu arendia muru wa nyina gikoyo mburi ngiura raima thutha na makinya ni mwateire cia kuru mukirumirira cia mumo jokenge imire mwatu ni hari gongona yekagwo mwekiria rongore-ini na mwamenwo mutikemene irugwitiro miangita itolera nirwaingecanire irwamono na rwagithi ne waigua mwamenwo mutikemene nyumba itu itonga cia mukuru-ini igaitheke itongoretwo ni Muriuki wa Mukinyo Shivo kegoma ngudia mataria mukuru muru na kinya muthuri uria mugeni uria wigayaga ri muoyo udathimire nyaga na kigamba unyonia ikinya mucio uria ri kanoro thometuhio tutitugaga kabisa rugwetiro miangita mwana wa kura ndutego na ndugakiregeira waciaritwo ri mundu mugo niwe twagitigeirwo kahi gakuru no taithe ni mateire marika makiuga marika ni mbeca irugwitiro miangita ituri mutongairira ni rwaingicanire irwamondo na rwagithi ogana wa Kirija gawajihia kiuga kabisa menya rwimbo ruu ni piu ni rwega Antona Ikonya gaithe kawe Kiambu na ugeithie na Hashoni Savea Kigo wa Geshini rwimbo ruria ruracoka ni ruo rwaku rwa gukunya njongi ithaa riri ringi tukurekia na Kamaru rwitiro miangita itore mubokirira ni rwaingicanire irwamondo na rwagithi wahomero miangita itore mubokirira ni rwaingicanire irwamondo na rwagithi dikeiro miangita itore mubokirira ni rwaingicanire irwamondo na rwagithi mwihariria itokunye njongi ithaa ni riakinya ria gucikunya Wanjeri romia mwano romia ngitai Happy Father's Day Charles Kenywa Happy Father's Day na ngugethirie brother Watson Maina kuria Roysambu brother Watson Maina na wagethi Roysambu ni Charles Kenywa eroro rwago kunya njongi hiti cia kora ya itihinyagia mahende ngecwa wamboine waigua Jimmy wa maito Jimmy gotora koinaga twainire kwanyu jogo ikeihoro ire njithe twarutheire erite njire na Naivasha atumiene mateiro 13 korone ndawe koina de matigithanie ikianereire mundu agikunywo ni muka iga nyinoke na nyakenyo ya nyumbaga gitero borithi kae kwendana rihitia uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai goma icio tutigerie njao ni urathi urahiga tukionaga nderiro ni cucu njongi cie hindi igakunywo kabisa nĩ ithaa rĩa gũcikunya kwaria kurino iremba ikiumwo mihuko muithĩramu ũmwe akiuga no arĩ ngũrwe ngemi ciigirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri ngĩndirio yika nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩre rĩa noru
Maito njiraga murio kinyaga mahora no kinye uge mukigone wacio bani uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai homa icio tutigene njau ni urathi urahinga no rahinga tukionaga deriro ne soso jangicie hende igakunyo ati urugari wa nyondo ndungiuma mburi rika riakwa ni moigua urugari wacio nduri mburi Wakirio kina miathoko korwo ne tene na Naivasha ingiare na muka witu kiarutara mwera ni ule muthurere kabango mawe no ti muraika mugeni kaka kagisa reke tukaine muthenya tondu ni gwatuka no tukundwe tumo Kenya no tukanana no ire maita semanagia mundu ari kunywa ni anywe na inukire muka uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai homa icio tutigire njau ni urathi urahinga no rahinga tukionaga deriro ne soso jangicie hende igakunywa ati ndukugirio kunywa no warikia kunywa wiki atia winukira u nyua bio no warikia kunywa ri winukira u Yedi nakuga netuko iga gohoro iti ciakora maende itire cia hinya kabisa ino kimurio getini na ngaragu korwo no jurio Naivasha ingega kothoni Yedi nakuga netuko iga gohoro iti ciakora maende itire cia hinya kindo kimurio getini na ngaragu korwo no jurio Naivasha ingega kothoni uyu muhonoki narero tharia tekaga no ngai homa icio tutigire njau ni urathi urahinga no rahinga tukionaga deriro ne soso jangicie hende igakunyo ati henya kinywa ya mumbaga kuria Naivasha jongi ne ikunywa nä ithaa rä a nyä mbo cia Kariuki wa kä arutara ithaa rä a thaa 10 nginya thaa 11 na rä ithaa rä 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 ngä rä a kå rä kia nä nyä mbo cia Joseph Kamaru Evergreen Gogoyo back to back. Kabisa. Oya daito kae dari geire irabe na tire daru mangai na datora yororo ke tone okera e na moruro tayo ke ho gairo e ke saria vera Demodamu ke la moeta daira ke sia duri e dangoria Masiriki ikoisine oyaragia e mero arundire era gojo ke muko e dutegeteku Gaie igera dande waku ai gaie tae mwihoko wakwa ayeya Gogoyo metate. Gaita, ea gaita gocheda, ena de madera. Vicare apa, area mareira, muñaca, mague que ona madera. Magueñona, que la pa avisi, me unaga, macaguera batuga, edica macombe. Caie, iguerana de waku, uri caie, no es muy ocoacua. Emma.
ate no mururo na ndari aruma Ngai no ito koto makere maito mwana wake ari muoyo no ndera ora keyo esia birakara edo kioru na morimo edo ira na moyoko kabisa taiga kaiye ochi mojorere de tantu mojorue tore na deita otiga mami vito yona madena na faga ikeitera ekweruta moyo kaiye igera dande waku kaiye noe moyoko akwa Jigwa gakiaro tarakiuga tabu tabu igera dawa kuwa ikaiye nae moyoko akwa naiye igera dawa kuwa ikaiye nae moyoko akwa oi nasana Gethekai muno kuri ya Thrills Tavern Bamburi mwagi wa Hirarene akoda kugeithia Arsenal Mwai Maseka Juzi wa Kasarani na bro wa Thrills Tavern Bamburi nekwera atatira atenegiako Ijini ya Tash Kafete koero ate Tabu tabu Makia Menengai oginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua shesheni hakuhĩ nawe Ngogoyo back to back. Umade bina banabi ida kaizina dito na toti kia diabwa goride zakame nedare gauge waku Twendia baloyo yo ito pesa to vieto kanevega Deuri moisi monyite otakoyo wakune wago tunyana netigino ya muige Iko sia moisi moduli ikora baire mero kwena jitwa mwera kyo gatira Iga kongu ajigade Yere amare jigade Watia kugotwara Dora tomero kindware Etiga kongu ajigade Ere amare jigade Watia kugotwara Dora tomero kindware Ona nyuma kore ya TikTok Gethekai Ona YouTube Kogwa the two live Inora hoe Morini wa boli mwega Mere antigagere asio dene honu Na gotire atua Notigo twa imongonyo Iga ingyoga sitigaro Nore igoro Sianagia nengaragu Kabisa Kere amare wagetire Yogo meno ekuyoraga Ke politi ya toraga iti Netware goridi waku Oro ago de jagoro Ere anoru
tũratũmerũ kĩndware gĩtiga kũngua njigathe ĩrĩa marĩ njigathe matua gũtwara tũratũmerũ kĩndware nĩ twaraga Miboko, ukiugare magenyitetie muthiori ngare yagero iteki Ogetua pesa nĩ ciaku no getekera go mahoyagwo Kenya bũrũri ũyũ wa Ngai Ngai baba Kerini Kane Herode oigĩte marigithathi makĩũragwo na no kwagĩire njamba wĩtĩkie Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciarĩ cia Firaũni tiga kũngua njigathe ĩrĩa marĩ njigathe matua gũtwara tũratũmerũ kĩndware tiga kũngua njigathe ĩrĩa marĩ njigathe matua gũtwara tũratũmerũ kĩndware ũgũtwarwo tu nĩ rũrũ Nekubano wagoteire ogete atene kukadine saru eune okore anyeki tulia kule kabisa Aria kudakutome amati mobada momenye kwe muge ogakari mwerekeire kerumi kya mutiaire oeti kya kamwega toto amenya gya gatiro ta Judasi tiga kongu ajigathe ere amare jigathe rotia gutwara tũratũmerũ kĩndware tiga kongu ajigathe ere amare jigathe rotia gutwara tũratũmerũ kĩndware Dr. Kamau Alanet Gaide kama my brother Kenya wataka ukweli Itatire Wadora ekange marajira nĩ biũ nĩ kega nĩ kamũkenia Mũcio wotugino tane Noro FM gai komine mwĩtigĩtie reka 22 no tũraitĩka Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Mushie watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Asia mothiaga thirito nao asia moreaga dudu mwenao nio megotoma wendo witũ gĩtuĩke tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria ũyũ nĩ mũgogo wanjigĩrĩire rĩrĩa gũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ ndigagwo ngĩgwetha ta bũrinji mwendwa na mbĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ Gogoyo mekate. Nima wandorire ũkĩnjagĩra bata na ngikone ũĩ ndĩkĩaga mũtwe ũkamenya nĩ wahikire watũmanĩrwo itega tondũ wayũhire ta thathi
Mwathani wa muojo Nile sige tiengo le komunye igego Nego wage magego magothe kiarome Nile ronia siaria kwa kwiroreo na maitho Nyamu mweri ureja ni wiroragirwo Kabisa. Toile nasa tiemwe taijaguria ngoko Meimetera ndukararire Yakuhaka maguta ukahaka muhu mwendwa Nawe murimi ndainagwo guoko Ucio ni uhoro wa ma Mucio re muthurio menyagwo na inoro No kanoro gakwa waikie kihinga No kinjira ngire mburiria ndaracitie Na cianina mwaka ni njuranago Kabisa. Ciana ciana ici ti undu munene Musa niatigire thamaki Misiri akiuga to mugate ungimuturia muoyo kindu kiria kioma no thayu wa ngoro Mutu nduteagwo utari mwatie Gaka ni kahinda gakwicirie Unjire kana mwendwa niukunyiga na thayu tondu ndingitura ndina ciagago One aguo ona ti wega gwikara muturira wa ciagago Githeka muno Samitosha kuma Oxford, United Kingdom Samitosha arajira demugeithirie baba wao Meister Michael Ngethe Kamau akokaga Githongori. Happy Father's Day dadi wa Samitosha UK Michael Ngethe Kamau ekuria kaga Githongori ikaitwo kuhana na maritwa ni kaga ya Githongori ha ndikingetia muciari ucio Samitosha ndamuria kaitwo kuhanania maritwa kwena andu marathikiriria ngogoyo meweru tarengi Sir Alex wa Jamii Pishori niwe chairman wa andu acio mekondo guthathiagwo na ngari cici kuno wingirire na murau utari na murau ndungiingira utari na musafai ndungiingira go ko Alex wa Jamii Pishori mari Gogoyo back to back. Kabisa. Alesi mwendwa ndire uge kidiga kiana na ndo mate konterera Matairuki hasika kana rukera ingene bora matosia Nairobi Kunoriro tigo kurande do yanire taria maro maga makaua Oi nane kiongo kera na ke mundwe ndamukangire moiki kwenyina na ithe Kumathie iketia tatu yo atatu nkuigwa ni aruma maitwa mwetangui Kukugwa kwa ndekora ndehe tandoiga egothio tuko gugikire njira ni athie pio Wendo ni murimo muru na ndore ndawa Wandonyirie gicagi kia ndureka Tena mwiyako no nguona wakwa wa ngoro ngithie gukuga thina na kiondo Aresi wi mwendwa aresi mwendwa ihi ni uraigwa mwendwa aresi tora ndagituririo gitango ati thina wa mutonyiria gicagi kia ndureka ndureka hihi ni mundu wa muthemba uriku ungemenya atia mundu ni ndureka Yana na ne makuya eta mojeni are ndore kuta
Tamata ya ngware na kulima de kulima no gwe konyora masani mathukagire saba ande ire igere sire na teru tasikero sijetage baba oi kerigo ne go thomithia kana ne kurera kana hihi ne gũcigũranĩra tena niĩ ndikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mere atĩ ĩno magũtegaga thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte mĩrĩ atĩ ĩno wathire tũĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutu kana rũkove agĩthamba irio rũkorĩrĩ cia ĩhĩ ũyũ nĩ athũka wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhihi nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango kabisa. ĩtatire gũkũ kwagĩrire nĩ ithaa rĩa kĩa rũtara niĩ ndiatũraga njũĩ nĩ ngakĩhikia mũndũ ũrĩ njikagia ciara maitho mũndũ mũrũme ũrĩ nderu nginya cia gĩthũri atuĩkĩte akithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũmegĩtege matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbatarangi arĩci njoi-inĩ njũru nĩ atũmire njarĩrie thoguo mĩario mĩnungu kĩro ndĩkũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athurie rĩthoni ũkwe niĩ ndariũki njĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe ũi tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩĩ nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango oi maĩ ti wega ma mũndũrũme akĩagithio thayũ nĩ mũka akahĩta atĩ ndũkũgĩa na thayũ mũndũrũme wĩna nderu nginya cia gĩthũri akĩagithio thayũ nĩ mũka Goyo back to back. Goyo Metate. Konoliro tigo korara bakone muere kae kondirio liro nginya mbere ithe konoliro tigo korara bakone muere kae kondirio liro nginya mbere ithe aratakwa ndimwonduriro kutyo mũciari anjĩrĩte njĩte mũthuri ũngĩ baba mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana mũgũnda mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana mũgũnda njũĩ baba wanjiarire waterire na mathĩna ũcio no igĩta baba. Happy Father's Day ũcio nĩwe kabisa. Muthuri mwoyanire taikato nĩ baba thakame nĩ njito kwĩ maĩ nĩ nyataire baba muthuri ũyũ mwoyanire taikato nĩ baba thakame nĩ njito kwĩ maĩ nĩ nyataire baba no kainũka kagae baba gũcererwo ti gũtĩra kaĩko gĩno taithe kabisa. ũcio ũyũ kũrĩma wega tondũ nĩ akĩrĩ indo
Mtoto aliaga miaka gukono burai Muti uyu kurima wega tondu niakere indo Mtoto aliaga miaka gukono burai No ndikendia urigithathi irio cia ndata Esau endire urigithathi wake Hau nĩ biũ nĩ mũciĩ wa Gĩtonga ũrĩagwo o burai gachoma na gatumbukiza no nĩ arega kũmwĩta baba Muthuri ũyũ njiguaga gĩtwaithe wakomo kũria komwagĩtũkora tũkĩgerere rĩkũ Muthuri ũyũ njiguaga gĩtwaithe wakomo kũria komwagĩtũkora tũkĩgerere rĩkũ tũngĩkua tũhane ta wakare wakuire akĩigĩrĩte ngethi kuma mũthĩ niĩ mũciĩ ũyũ ndikaima na thome kĩrĩa gĩakĩrĩire bunda gĩcokere nyũngũ kuma mũthĩ niĩ mũciĩ ũyũ ndikaima na thome kĩrĩa gĩakĩrĩire bunda gĩcokere nyũngũ nĩngũrĩmia nyone tigiti njokerere baba witũ itinde rĩarĩa mwana kabisa gũthiĩ tu Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana mũgũnda Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana mũgũnda Njũĩ baba wanjiarire wanderire na mathĩna ũcio no ingĩta baba Ũcio nowe baba Ũcio rĩmagia kawainĩ Ũcio wĩkinyĩra Kathuri kauonaga Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩva ĩno ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ci hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũgũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nakuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua.
Shesheni hakuwe nawe. Ngugoyo ni tate. Kideko agema kaigandire bogo mwana wakwa no ndirabira kinyaga majogu mahora kaiwa gekoyo na mobi ne mane tomo utateire ekyo kuona mathina maingi matumete thutha na mbere mwana nyaga ai tuethai thatha ya kai mwana nyaga ai thaura ni tethairie nako joyeno ya matukotore irabenywa digenyotoka imane twateire makinya kabisa oyangenywa norwa muthongo tuanjega noya muthongo tugare bitu twaneire oki tukendia ritha bitu mwanenyaga ai tugetha iratha ya kai mwanenyaga ai tugahura ni tuthahirie Kora egeaga imekwe na riua uyu mugabe uyu wakona uteaga wa manyakora tomebuta twasumesume natuo tũkuĩte mbũri itana arũme nĩ twathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnja mwanenyaga ai tugetha iratha ya Ngai mwanenyaga ai tũthahũra nĩ tũthahirie ne maitire etwadari nere tware ego idhaga nyondo itoketo atia Tanemboli ne adejago musiore na huwa na oka na diko isi mwaku aidito ne mwadhairi ekegokona mwanenyaga ai ugedha idhaga ya Ngai mwanenyaga ai tahora ne tadhairi atere twadari twarega Reto magishu hitongetwo Reto kadaritire Korekia tararekia idhaa rĩa kĩa rũtara tũingĩra idhaa rĩa Kamaru Ngogoyo legend Rĩtwa ndari nĩ rĩtwa rĩũru Igwaga itekio tote Mwanenyaga ai tũthahũra nĩ tũthahirie mwanenyaga ai getha idhaga ya Ngai mwanenyaga ai tũthahũra nĩ tũthahirie mwanenyaga ai getha idhaga ya Ngai Eni Azana kabisa Thagi muno mundu gwitwa Mwaura Manchester wa Mountain View gaiteka muno Mwaura Manchester wa Mountain View wewe nimeona ni mtu ya gogoyo sana unapenda sana hizi nyimbo asante sana Happy Father's Day kwa lovely dad David Bogwa Mwadha have a nice Father's Day kumakore your son Mwadha Bob
wa makomboki muci wotugi no tana Inoro FM netha 11 cia hwaini timekeeper witu atagwo Kinyumo wa Gicuguma wa kuma kuria kaunti ya Nyeri no tureka atia mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Atongoria a kĩndini hamwe na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũtarani nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũhũra njeki na kũnyitĩrĩra gũkũra kwa mwana wa kahĩĩ. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo akĩonekana gũtirikwo rĩrĩa ihoto cia mwana wa mũirĩtu irarũĩrĩrwo, makiuga ciana nyingĩ cia anake oro ũndũ ũmwe na athuri nĩ makoragwo thutha maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mayanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩmwe rĩandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri David kana rĩandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Werwa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Thĩ yothe ikĩrika gũkũngũĩra mũthĩ wa ababa, anyiti itemi maugĩte kũrĩ na mĩanya mĩnene thĩinĩ wa bũrũri ya mwana wa kahĩĩ gũthiĩ na mbere na gũtigwo na thutha ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩretwo Overcoming Obstacles Resilience of an African Boy, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũthikabu David Ithaga na kũmũrĩka thĩna wa mwana wa kahĩĩ. Koguo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa Father's Day, rekei tũtue itua atĩ nĩ tũgũ-support mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote ku overcome obstacles ciothe na build resilience, amenye atĩ moritũ nĩ mahotanagwo na mũndũ agakinya kũrĩa endaga gũkinya. Thagana augĩte ihoto cia mwana wa kairĩtu gũkorwo ciambararĩtio nginyagia gacumbĩrĩ nĩ ndeto yatigire mwana wa kahĩĩ na thutha kũndũ kũraya kũrĩa ngũrani ĩno ĩronekana nginyagia ihiko-inĩ. Inyuĩ mwĩna ciana cia kahĩĩ iria itarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũtikamathinĩkanie na kũu ũguo, mahei chance ĩngĩ, matwarei gwa kansora, matwarei kũrĩa arũme arĩa angĩ mangĩaranĩria nao, athuri kũrĩa guothe mũrĩ, tafadhali handũ ha gũthiaga mũgacemania na kũu mũrĩ inyuĩka, rehei ciana cia kahĩĩ hakuhĩ na inyuĩ na marehe mahe kĩrĩra kĩega kĩrĩa kĩngĩmateithia gũtuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mũtarani Trufena wa Kaba na mũthikabu Phyllis Githaiga makiuga atĩ moritũ marĩa mwana wa kahĩĩ aragerera ũmũthĩ ũyũ mathinĩkanĩtie aingĩ thĩna-inĩ wa meciria matarĩ amateithia. Mũingĩ rĩu ũkĩũrio gũcenjia muonere wa mũndũrũme. Tiga tu gũtuĩka mũthuri wa nyũmba ĩno rĩ, ndio mũndũ nĩ ndĩrenda kwendwo, nĩ ndĩrenda ku appreciate na nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ ciana ciakwa na mũtumia. Koguo rĩ ũkonaga athuri aingĩ ona nĩo maroka in counseling sessions gũkĩra atumia. Twĩna rũciũ tũngĩ-empower mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote ku overcome maũndũ marĩa pressure iria irĩ thĩinĩ wa society. Mũthomi Professor George Maina augĩte mwana wa kahĩĩ arĩ na itemi inene mĩciĩ-inĩ na bũrũri-inĩ na gũtigwo gwake na thutha kwaya gũtũma mĩthingi mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩenyenya. Tiga gwĩkĩrĩra girl child hĩndĩ ciothe atĩ o kaũndũ kanini girl child, tondũ no ngĩthiĩ ũkore andũ hena conflict between ya boy child na girl child rĩ, ona maita maingĩ girl child nĩ aratuĩka favored. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ magerie ku empower even the boy child, tondũ no ngĩra rũrĩrĩ-inĩ rĩ mwana wa kahĩĩ ũtuĩka mũthuri nĩ atuĩkaga the head of the family. Tondũ ici nĩ ũrakora ona thĩinĩ wa family ndarĩ na thauti. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa kũhingio gwa kĩĩranĩro gĩa thirikari harĩ ũgũri wa magetha ma mũcere na marĩa makoretwo marĩ makũmbĩ-inĩ. Arĩmi acio matanyĩtwo kwambĩrĩria kuona kĩĩranĩro kĩu gĩa thirikari na kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Girigasha Paul no mũthia-inĩ wa mweri mũthiru gĩkĩambĩrĩria kũhinga kuma mũthenya wa rũciũ, na makĩria ya makũnia 35,000 nĩmo marĩ thitoo-inĩ cia thothaitĩ ya Mwea Rice Multi
Multipurpose Growers Cooperative Society thirikari ikiranira kwamba kugura makunia kana kwambĩrĩria kugura makunia 5,000. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Mũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa skimu ya ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea na ũrĩa akoragwo agĩtwara magetha make thĩinĩ wa society ya Mwea Multipurpose Growers Cooperative Society nĩyo MRGM wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩhĩtwo mũcere wake mweri-inĩ wa gatano na mweri wa gatandatũ na ũrĩa akoretwo agĩtwara mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa December na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩrĩhwo thutha wa gũkorwo mũcere ũrĩa ũrĩ thitoo-inĩ mwena wa Mwariko ũtirĩ wathira kwendio tondũ mũcere ũrĩa twareteirwo tiendetie kĩndũ kĩngĩ wata kũrĩha arĩmi. Rĩrĩa mwandĩki ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono erĩgĩte gũcera mwena wa Kĩrogo gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kũrĩ tarĩki 29 mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩ akoretwo akiuga mũcere ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrwo wothe na ũkorwo ũgĩthira na ũndũ ũcio tianakorwo ũgĩkinyanĩria. Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Mpaka wakulima wamesalisha michele iko hapa tu kwa store na mchele kidogo 2 million kilos 2 metric tons. Thenya wa ira mũikarĩri gĩtĩ wa society ĩno ya MRGM nĩwe Ndege Mũriũki nĩ arakorwo akĩmenyithio nĩ thirikari atĩ mũcere ũrĩ thĩinĩ wa thitoo cia Mwariko ũkambĩrĩria kũgũrwo mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa rũciũ ngunia 5,000 nĩ igakorwo ikĩgũrwo nĩgetha ithiĩ na mbere na kũgũrwo ũndũ ũrĩa ugĩte ũndũ ũngĩkinyanĩrĩria arĩmi a mũcere arĩa matemarĩve mũcere wao nĩ megũkorwo makĩrĩhwo. Arĩmi ndĩmarĩvĩte na hĩndĩ ciothe no koko nĩ tũrenda kũrĩhwo mũcere. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ tuna makĩria ma ngonia 35 nĩcio kĩndũ tani 3,500. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwĩra nĩ ĩgũtũgũrĩra mũcere ũcio nĩgetha tũbote kũrĩha arĩmi. Ũmũthĩ yatũria mũcere witũ no ũkũgũrwo ona gĩtũba kĩathĩ. Mĩa mũcere thĩinĩ wa skimu nĩ ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea nĩ makoretwo marĩ na mathĩna kĩondo rita kwambĩrĩria na thirikari gũkorwo ĩkĩmaretera mũcere kuma nja ya bũrũri ũrĩa ũkoragwo ũkĩmaretera thĩna tondũ matikoragwo mendetio marĩ naguo. Nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ ndinoho gwa kavinda kanene nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ nyoni iria ciũĩkaine ta kwĩrĩa barabara ciao cia mĩgũnda ikoragwo ithũkĩte na njĩra nene o hamwe na gũkorwo marĩ na thĩna wa maĩ. Barabara ciathũkire mĩtaro itũ nĩ yathũkire tondũ gũtirĩ icakũri cia gũcakũraga ndoro ĩrĩa ĩkoragwo kũu. Ĩtĩkaipoti mũcere wa basmati nĩ wonjoria wa Mwea. Nyoni icio nĩ nyoni rĩu ta njĩra atĩrĩ tũkumĩrĩra. Nĩ tũkwenda andũ a Kĩrĩnyaga mamenye mũtongoria nĩ ũrĩa araria na ageka no ti mũtongoria wa kũbũraga rũrĩmĩ o ta ũrĩa Wanjiku arabũra. Mũndũ akuga kwĩna nyoni ndaratwĩra kũciũraga atĩa agatwĩra kwĩna marundwa ndaratũbe solution kũu ti kwarĩrĩria. Riboti ĩno FM kuma thĩinĩ wa skimu ĩno ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thinacara hwainĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Gogoyo ya nyĩmbo cia tene kabisa. Wakang'ethe maitondo gĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itumĩra ithuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Mũingĩ ũkuona ndamũkorire mbaĩmwe Mũrang'a ya mĩehu ndehũgũra ngĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo. Hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndamĩtigĩte oro maĩci ĩgĩkwo savĩci ngĩciria nyue kamwe ka mĩhehu. Ndathiaga Nyeri kũgĩra bosi yakwa wĩra-inĩ kabisa. Gogoyo back to back. Tanu thutha twanaga tanu mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndanaga toyũ iũrũrĩtwo. No ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo aikinĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia.
Ngeria ngudo kioroma eci. Excuse me. Gira mutoka niguo ndiwonage uri hakuhi. Ndonirio wendo tari murugurie mami witu. Thitima ciagwatio ngithituka ngiririkana nyuma wira-ini. Ngimwira ninguthie ngimuhoya nditikaba tukonana muthenya ungi. Nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kure gĩaga ime kwĩna riũa. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene. Makinya gwake ngĩtuo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ. Maeni nĩ moruo na ngĩũkania ndiamenyire. Ona niĩ maitũ kinyo mũthĩ ũyũ ndĩciragia korwo ti gĩthii twarĩ nakĩo no nginya gĩakorwo atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarire. Njohi yarika kĩongo gĩũkĩra hana ta mũndũ ũraumwo nĩ ũgo. Mami witũ ngĩhingũra narua ngwete nguo ciakwa kinya mũtoka-inĩ ngĩhũra mwaki. Kabisa. Kabisa. Na ngarie kĩũrabare kĩhũra gĩkĩ ngĩta ndũrũme. Hau ndarutirwo nĩ ahĩtũki ngĩtwarwo borithi kinya thibitarĩ itakwĩigua. Kengwere kono liro tigo kurawa na kona narumenya. Mami witũ ndĩ thibitarĩ ngĩthimwo thakame ngĩmenywo ndanywĩte nginya iria ngananie. Ngogoyo nĩtate. Kĩro kĩgoti-inĩ kũra gĩkĩ ngĩgũtwarithia ngari ndĩ mũrĩu. Ndathomerwo ndiakararirie ngĩtunywo marũa na ngĩhorio cũrũ mĩeri 6 na ngĩbutwo. Kabisa. Wenda ũnjĩre mami witũ ũhiki ta ũyũ wa mĩkosi tũngĩmwĩka atĩa nĩguo amenyekage arĩ mũingĩ-inĩ. Ningĩangĩra mama acio mothe. Ningĩangĩra mama acio mothe. Tũkamakamĩra kaeni maikarage nake. Kidereku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa. Kumanda kuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte mũinju ũgathiĩ Mombatha kurugia mwaka nonge. Tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka
kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie ndingo ingo ya kuhenagia ni ungi ogwetha we wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mwarĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana atia Margaret Thithi United Kingdom na kuoneka tu doroga ni kabisa. Asante sana my sister Margaret Thithi we United Kingdom. Era tata ginya thugu makoiga atia tiga kwĩyohora mwendwa wake ngũhĩohoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia murata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore gĩkĩrĩte thai kaba mũtiganĩte angĩkorwo nĩ wa maheni maingĩ ũguo akũhenia maita mau mothe tigana nake o mũndũ nĩ aikarie caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi na ndereba ĩyo nĩ twamĩmenya ndereba ĩyo ĩtagwo Bernard nĩyo yamakuĩte magĩthiĩ Mombatha ndereba ĩyo ndĩkũriga rĩtwa rĩayo nĩ Bernard rĩa gũbatithio na manyuire maguta harĩa mũtitũ wa Ndei Rubis na ndereba ĩyo kwao nĩ Nyĩrĩ kũrĩa mũkũrwa-inĩ Shesheni hakuhe nawe Ngogoyo back to back kabisa Ngarita njerano icio waringa mũrango tondũra hĩngwo ũgĩthiĩ kũmũimũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no kana mũraũ ena mũcabai thaa 7 cia ũtukũ atĩ ahiũka ta mũtego nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ wa Mũyũ kuma Rware
twenda gutwashira njuge ni murataguo no iramenya gitumi kyo muingurire ningene tamukwiranite thaiya guka tondo walioka tamutego na ndona gwatia tawa ayo kata mutego dumaine na imagine mundu akihioka dumaine Tarito jemani alitenji nendwe kirenda na twageithania ndaigua mwiri wayura mai nikyo ngwenda kumenya no kyo mumanake tondo inge twikanda ni uindiraga magathira mwendo wako tangithera ngoro unyumbulire tondo ukorwo nenie nyuma njagitingira inai na niguo ngiguthaithire na nduranjariria murimu wa ndwere mendaine utemagwo na miayo kabisa. angikorwo ni utwite cira kaba unjire ingituranguriragira takana gaku ndaria korwo ni unyendete njirano ucio kwaga kunjira ni ukumenya njukitie mwere irua ningiguthaitha ringi mwendwa tondu ni ndona ona ungitwarwo igoti-ini uguo turarumande niguo no ngienda kumugira nitaukire ningi timuma twanyire ati twatigana ni uru kabisa. Sokia murango mwendwa anduge kire konyi oi gotinge keito kite Guboyo imekate akewe ndogitingia bakwande mumbangira ngui kubira ngai ndwandirwo tene angikorwo yu nyakuniga na maita mithemba yothe gutire itamuhete na riu arenda tubigane imwega kiri uriku andu aitu mwega ni uriku icokia murango mwendwa na ndugekire konyi gutingikia itokite amutumeire akamutumira nginya wakine ndiramutumeire wakine tondu ndimuthaithite karema aramwirire karotwa gutire wendo tatwikaga na ningukiuga ni giaku gutire njuki tarirwa kuhoya ngai angitikirie na ninguona ungitake. Oh yes,
Tokia murango mwendwa anduge kire konyi Godinge kaito kete Gogoyo Kwagera Mushai wa Kiamani Wendo wadora gutenderio Endinge mongi ya kireru Moreri niare mudugeri Wase adora gutekerio Kondo nanginye rulumuke Andinge toria ikuno musi Wetware nani wetware Mutiro kuwe tiore onge Tokia murango mwendwa Nanduge kire konyi Oi gotinge kia itokete Arata kwa mwega ni uliku Awikarania nake Angikorwa yuna kuniga Nandari alia mabebe Temoheaga mitengeria Na mireo ya mwaro Nariwarenda tutigane Mwaga kiriuri kwa ndwaitu Ate mireo ya mwaro Chokia murango mwendwa Nanduge kire konyi Godinge keito kite Thaa 11 hĩtũkia ndagĩka 25 rĩrĩ nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia Joseph Kamaru Macharia wa Wanjirũ Gogoyo legend gũtingĩkia itokĩte tuko tuned hapa Gakoe salimia Mushero wa Smart Time kuma Gorogo wa Faith Kim Kagiri na mheshimiwa Joroge Kororia wa Korea Gatodo North Lucio ni Kimani Gashehe. Asante sana watu ya Gatodo North, munapenda Gogoyo mno. Degio Matara Sako KCR 661 negokera rado Inoro FM maigua Gogoyo. Tuko pamoja. Irata Takuria Bamburi, there is a tavern. Gaide kai governor na wapunga mkono Semeni Gogoyo hoi. Gogoyo Ugai ne muoire Ugai kabisa Victor Wahome wa the BT Drops Happy Father's Day Uga kabisa Madonna ina waga hivyo Madonna ina waga hivyo Uga kabisa Gogoyo Ugai Gogoyo metate Ithe wanjera gatondio hikine ukimenyaga ati ni ugucoka undige na uthie ukamugire Mwoka nakio hikine wonanagia mutire nake na ndehugura na kungi ukamunera ritho Ndathie kahinda ngioka ndakorire agũikarĩire ngaigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kungi Haya Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi We ati wakorire mũikarĩire Jesus Ithe na rĩrĩa wanyinagia taji kũguo hikine nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo woneka mweke Nĩ wagethire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete Ndagwethire kũguo hiki-inĩ kwerũ okinya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo Nani ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyo Ema Gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ
gwetereire ũhiki-nĩ kinya ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha nĩ ngũkũhe certificate wa mbĩo rĩange maica ona kaba ũngĩathiĩte ũhiki-nĩ tũtarĩ nawe handũ haniĩ ũnjĩke matharau mbere ya andũ Ithekai muno kũrĩa Icon Kenyatta Road Irata biũ geithia ikama wa Icon ũthiĩ na ngĩka nawe ikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota ũthiĩ na ngĩka nawe ikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota Tũthiĩte wega thaa 11:30 Asante sana Fred Kahora wa Golden Dreams tuned with your brother Gafu Kahora. Happy Father's Day to Dad Mr. Kahora akiwa pale Gagania na Chairman Golden Dreams Mr. Edward Kagonda. Inyo the murero Fred Kahora, Happy Father's Day. No tũthiĩte wega itonga cia mukoro-inĩ nĩ nganu cikanete muno itonga cia kũrĩa mukoro-inĩ. Happy Father's Day itonga cia mukoro-inĩ county ya Nyeri Shumbu Chandari Gogoyo Kwagera Shumbu Chandari twarekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo yo witũ tũwĩkĩre mũkonde Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro Chumbu Chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika kaĩ araire atĩa Chumbu Chandari ndoimĩte Nyeri ta thaa 10 cia ũtukũ ngĩoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ Getara mĩitĩrĩro Chumbu Chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika ta thaa 2 ndarĩ rumu nywĩte kaũa nanu ndirwo nĩ heho Chumbu Chandari na kĩgembe gĩitaitĩke Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ Getara mĩitĩrĩro Chumbu Chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Nguguyo nĩtate Chumbu Chandari naguo mũnyaka ndũthukagĩrio mwano ndeũgũrire ngĩona wa nyina nĩwe wanyonirie mũciĩ Wandaria itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ Getara mĩitĩrĩro Chumbu Chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika hau hena mbũthĩ atĩ mũnyaka ndũthukagĩrio mwano ĩyo nĩ mbũthĩ njega yori wa mĩtumba nĩ waigua mũnyaka ndũthukagĩrio mĩano Chumbu Chandari ndaingĩra nyũmba ndahanire mũgũrũki nĩũndũ wa nguo ciarĩ kabati ngĩmenya nĩ wandeire Wandaria itahingĩte
ndaraire ndorete iguru ngitaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire ta maitwaika ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩgũra iria nake kindi kararĩre ndacoka nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna wandari aitaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire ta maitwaika chumbu cha ndari tuonana ũkanjĩra wathiĩte kũ nane Nairobi ngĩgĩcagia atĩ warĩ kwa mbarĩ cianyu wandari aitaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtaramitĩrĩro chumbu cha ndari njokete gwaku ndaraire ta maitwaika kabisa. Kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Kabisa. Ucio nĩguo ũndũ mwega wa Kamau, no nginya akũhe kĩheo, ndangĩgũtiga ithĩrĩ, no nginya agũtigĩre kĩheo. Nĩguo tũkoragwo ithuĩ a Kamau.
kayugatemaga munori uratindaga weambete wairimu munyitanite na Kamau newona ndietarieni kuya ni kumenya mwaki wairimu newona ndietarieni niguthaka na Kamau ametiga metha-inĩ na athii nĩ wĩrirĩirio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo nĩretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa ũcitũme USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar no ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Muciĩ wa Tũgĩnotana wa Kang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Gugoyo Nekate Murata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre bakarũguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ niĩ ĩnjoire mũmũthĩ andũ akwa nĩ mũkũngĩra studio na watua gũka mwendwa ndũgokire ya rũgongo nĩ ũkũhĩanĩrio wa maĩ kĩndũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ kabisa. Muratareke ngwĩre mũthaithie ũngĩtamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Ĩma mũrĩo ndũiguanagĩrwo ngogoyo ĩ mũrĩo mũndũ aiguaga hake mũrĩo ndũiguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. githĩ ndwakĩigua mũrĩo ndũiguanagĩrwo mũndũ aiguaga mũrĩo hake. Reke ngwĩre mũnyeni mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ kabisa.
ciaku agĩgũcokia down memory lane. Ngogoyo back to back. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo naona ingĩmwenjaga mũndũ arĩkũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga mathari gonya maciarema tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie rĩeterere itua rĩa Ngai no ririkane gwa citarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩhi. Tandi kwegũmĩra ĩno kũinũka ndingĩinũka nĩũkũndekeria ikonia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie kĩndũ itagũgũtigĩra ĩno mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera mbica ciakwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Kwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio no na wakunio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre ora mũtigano mũru ndarino wake mũhiro wake wathira gĩkanyua kaiyũ takũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacitarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩhi. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkũyũ mbumĩrũ Ngai arauga twendanage twaragie kĩmwe Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndwara ndũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩria metoro ae ndiacokire. Gĩkũyũ mbumĩrũ Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndwara ndũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩria metoro ae ndiacokire. Gĩkũyũ mbumĩrũ mũihwa ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre Nĩacokire ikere yothe na rũmena mũndwara ndũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩria metoro ae ndiacokire.
mwaki Kirinyaga waihe ikehia ukone kwagambia Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire Kirinyaga thumbi Gikuyu twarendara chane itwe migogo Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire Moichi na kihi Ndakwira kenaga giakwambia acokire Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire kabisa. Mwagorero goro magithara na magoyo ni undu wa mbia Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire twaracagia mburi riu ni mbao na ndora kimumunyano Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire yari arigicho matatu no bere mbia cokire Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire mwago wari kweru maguciarwo kwa mwana uyu ni augirwo ngemi Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire Mogoyo ya mwingi kamarungwo na njuga ndiario mute iguru Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire muhahe wa mbeca niguo wambite Gikuyu muhuru njuko Ndiacokire ikereyo na rumena Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire mwago wari kweru waguciarwo kwa mwana uyu ni augirwo ngemi Ndiacokire ikereyo kabisa. Ondora ndorage nyina Uyu paradora mukoleria metoro Ihae ndiacokire Aone yoguo rwimbo rwa Joseph Kamaru Macharia wa Njiro rutagwo mbia ciokire tugitiriha tabarira ya ngogoyo muthenya wa umuthi no igwa muhahe wa mbeca niguo wambite Gikuyu mwamuko. Jeff Kohanati, happy Father's Day. Happy Father's Day, Kamau. Good to see you this evening. Yes. Negua. Watida atia. Datida wega. Na gakicokia ngatho. Negua. Muthe tumana ngogoyo njega muno. Thank you. Father's edition. Yes. Very nice. Thank you. Ujerete oguo ri. Tonga kigwa gikeno kingi ngoro-ini. Ni njega. Ni hega ni. Muthe ni njega ndamigwa ni njega. Kwaja kiundu giki ura introduce ri. Ni kiega muno. Mwini na ithare yake. Asante. Kabisa. Riu muthe ndirona wina maundu maingi. Muthe na maundu maingi. Muthe twina mundu gwitwo Liz. Twina muthuri ungi wi haha ogwitwo Mushiro. One. Tuma tukorwo na Kimani. No Kimani ni atira ani agena kaundu. Utukona mundu wetagwo Jimmy Gikwa. Kabisa. Jimmy Gikwa anatoka wapi? Jimmy Gikwa ni wako ria Thika. Tukorora Jimmy Gikwa replace ucio. Me karibu sana. Me karibu nigetha tugicira cira angi ogwo. Neguo.
tukimenya horo we wigie goons do you can amenya goons last week ni cia thubura andu muno turabirie kaundu kau karabirio tari itheru none magithi kundu makahura aciari makahura ruti wira a thukuru magathukia thayo wa mwingi magathi kanitha magathi micemano none nakura you can none bicha cia kure soi ndiracionire haro rerari ko bicha njuru muno very unfortunate ma thirwo ko andu acio mange agoko umithio kamutugo kau kangerekererio gathie na mbere ni gwati gwe bururi uyu nyonire mundu andikite ngatheti umuthi Standard page 8 akauga atia akauga the country is sliding into a bus bururi urorete guthinekana and no one seems to care utiri mundu uramaka wena kihariro gutiri tukumera nginya mwe hatwiria magereire amona ithio twena itemi hau turi ta andu a media kwira atongoria matigane na goons ne njuru muno. Karibu sana. Asante sana na wewe ugitindikeru nawe tukicamania rucio goko kwa Inoro FM ukore Inoro TV tuna njoroge wa githĩnji rucine rwa tene tukabatuzawaria gucoka kwa Inoro TV. Asante sana. Thank you na ugena wiki njega. Asante. Yes. Ni wega thengi muno Jeff Kuria muthikĩrĩria ndagutigana rwĩmbo rwa Kamaru atongoria nĩ inyuĩ tuge mwarwa mwamenana mwahurithania muingi. Bye bye. Atongoria nĩ inyuĩ tuge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mutiga toiguitherie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Ndukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ tuge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu
kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni mundu gwitwo Sam ari thinacara cia hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. Matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Onjoria hamwe na mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado Ukabini nĩ ũthingatĩte arĩa marĩ na matanya ma gũkarũrũngana mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ gũgatabania mĩrũrũngano ya thayũ. Maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca oro ũndũ ũmwe na ũitangi wa thakame, ũndũ ũrĩa mathingatĩte mũingĩ hamwe na honge cia kĩũgitĩri gũkaũhotomia. Mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩirio kana mĩrũrũngano ĩyo na ĩrĩa ĩrarĩirio nĩ ya kũririkana arĩa makuire orona kana kugurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, thirikari ĩkĩruta mũkana kũrĩ arĩa marĩ na itanya rĩa gũgathararia thayũ wa mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ Kajiado Ukabini. Rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte. Ahũri biacara kuma mĩena ĩtiganĩte ya Kajiado meranĩire gũkagitĩra biacara ciao kumana na gũthũkangio, nao mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũgatabania mĩcemanio na mĩrũrũngano yao marĩ na ũigĩrĩrĩki. Morĩtio kwaga gũkahũthĩka harĩ gũthoga thayũ wa mũingĩ kana gũthũkangia biacara cia onjoria. Ingĩra vijana bũrũri tu wa Kenya maandamane na thayũ, gũtigakona vurugu nĩguo twake bũrũri tu wa Kenya na thayũ. Ngĩmwĩhoya mwendamane na thayũ, mtikarehe fujo. Magĩthi kuandamana Thursday ndukire ndĩrahoya thayũ. Tũmige tũmehoye thayũ rĩ, to ĩno nĩ Kenya itũ na nĩ tũrenda thayũ, tũtirenda vurugu, to vurugu citikũrehe maũndũ mega. Thayũ tu noguo tũrenda, to arĩrĩ Kenya no ĩno nĩ itũ na nĩ twendete Kenya itũ. Rĩu tũrahoya o peace, no yo tũraho. Maandamano nĩ haki yao, no maandamane na thayũ, matigathũkie indo cia andũ na matigathũkie maũndũ ma andũ na matigathũkie wĩra wa andũ. Kũringana na amwe ya atongoria a makanitha kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata na ũguo morĩtie mbeũ njĩthĩ gũthingata thayũ. Niĩ njĩtagwo Reverend Joseph Njuguna wa kanitha wa Apostolic Faith Church Ebulbul. Ndĩrenda kuga atĩ maandamano ti moru, tondũ muoroto uri mwega ti moru, na ingĩthani maandamano ma thayũ, tondũ hĩndĩ andũ marandamana nĩ matakũheana mawoni mao na magathikĩrĩrio, tondũ maita maingĩ matithikagĩrio matandamanĩte. Ingĩthani maandamano ma thayũ, andũ matikahutie kĩndũ kĩa mũndũ, andũ mathiĩ makiugaga ũrĩa marenda na matikahutie kĩndũ, matikahutie mũndũ na matikarehe bunjo ona ĩmwe, nacio thigari itikahũre andũ. Ngeribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na ikinya rĩa thirikari kwanĩrĩra kũrĩha hathara bamĩrĩ cia arĩa makuire na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩrĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, atungatĩri makinyĩrĩirie bata wa thirikari kwĩranĩra kũhotomia ciĩko cia njũragano hĩndĩ yothe ya mĩrũrũngano ta ĩno, kuona gũtirĩ kĩgĩna oro gĩothe kĩngĩhota kũrĩha mũtũrĩre wa mũndũ. Maugĩte kĩa bata nĩ watho gũtĩagwo mahinda-inĩ marĩ mothe, magĩthingata ona arĩa manyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ ta ĩno gũkoragwo magĩthema ciĩko cia wagarari wa watho. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ Mombatha gĩcũa-inĩ. Atungatĩri aya arĩa marĩtie mwena wa Bamburi gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga gũtirĩ mbeca cingĩrĩha muoyo wa mũndũ, makiuga he bata thirikari gũtigĩrĩra njũragano cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciakinya mũthia. Niĩ njĩtagwo Pastor Thomas Kĩarie wa Gĩturu, unjagia gũkũ Mombatha kanitha wĩtagwo Shangwe mwena wa Bamburi. Ona tutambĩte kwaria ũhoro wa marĩhi nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno bũrũri ũkorwo atĩ njamba ciao njĩthĩ nĩ irakua njĩra-inĩ cia mũthemba ũcio. Ti haki
ya mundu gukua ihinda riake ritari ikinyu ti hakiri ya mundu wothe gukuragwo na njirungi. Maritwa makwa njitagwo Pastor Betty Ngina kuma guku Mombatha. Mbeca ici mararihirwo ri no wega gukimariha no mararihirwo no getha andu makirio kana mararihirwo ni getha andu mone ni marihwo na ni nguga korwo ni mekurihwo marihwo biu gutige gutuika ciro cio ni ugukorwo gicokaho no na ningi uguo mararihwo ri andu marikuaga o mundu akenda kurihwo uri ungi akua gukenda kurihwo riu nie ingiuga atiriri kaba mangitiga kuraga andu ni getha uhoro wa kurihanaga mabilioni ri na marariha ikuo ri ikuo itire ngarama. Atungatĩria maroiga thirikari ibatie guthikiriria kiriro kia rurungani makiuga ona ciana ingihitia mucii citihuragwo rithathi tondu ciana ici ni ruciaro niguo ruhana ona micii-ini no twinao na riria makihio na ithue ciari tigu matuega tukamagutha mwana ahuragwo agicokagio na mucio mwana kikuragwo oragagwo wega ni tutige kuraga andu ni getha tutige kumariha tondu ona wona makirihwo ri mararihwo ni tondu ni mararurungana na mararihwo tondu ni maranegena ati ni thirikari endete kumariha giko kiu gigakorwo gitari kiega. Ona kuri uguo makiuga ni maranyita mbaru marihi maya indi makoiga kihonia ni kwambika mitaratara ya kunina njuragano ici. Ona thirikari rimwe ni ikoraga ari wira muritu muno hindi ya kuraiwo hindi ya kurabunjwo hindi ya andu maratunywo koguo it is a two-way traffic. Ona inyua aciari na makiria inyua Gen Z let us restrain ourselves. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thinacara na riu ni undu wa mohoro maya na mangi maingi riu tucamanie ikirikia kwihanda thaa imwe hwaini ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Mweri ne wa mugira njara na ithueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiu yeithondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigirira ni quality na ire na standard ya iguru. Riu ni tukugeneire we muikari wa Nyandarua County tukureheire irio citu na iheo mama na tukugeneire ta oro muthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4 naguo muthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi muthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tukacemania Olkalao naguo muthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Muremi wa mahiu wagora irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mutu wa Nice Extra Premium nitucemanie Nice Choice Animal Feed thiri yaku we muremi maundu-ini mothe siri ni Nice kosa uchekwe. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika ni ongereire ihinda ria wiva ya gicunji kigana kuigana hari njoherera cia marihi ma tiri nginyagia tariki 29 mweri uyu mwaka uyu. Ni mukuririkanio ti ukuri hariti ciaku kuringana na valuation iria yekitwo hau kabere na rirahuthika nginyagia riu. Riha marihi maku mothe ma tiri no kenerere wiva ino ya gicunji kigana kuigana hari marihi mothe ma njoherera. Ene migunda aria mateyandikithitie na kaunti ni marorio meyandikithie na njira ya gucerera wabici cia sub county iria cia kuhi nawe na maratathi ma kuonania mugunda kana brotine yaku. Riu eherera fine na caveat gukanjirwo license oro ndumwe na guikaririo approvals. Riha land rates ciaku kugerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo ati undu ndukuriha mbeca baribari no ni kugerera cashless payment niguo tuurejeki uthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru.
Tongoria nĩ mĩtuge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba. Nĩ thinashara na ndagĩka 10 mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday, ngĩhoka muma na Sunday njega. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ gĩa tarĩki 25 nĩguo Gen Z megũkorwo magĩkinyia mĩaka 2 kuma rĩrĩa merĩgĩte kũrũngana na makaingĩra kũrĩa bunge-inĩ ya icirĩro, magatũma cabinet ĩcenjio na maũndũ mangĩ magĩkĩambĩrĩria. Hau nĩho twambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo ituĩka na njĩra nene mũno, na nĩmaugĩte mweri ũyũ kana kiumia gĩkĩ kĩroka nĩmegũkorwo makĩrũrũngana makiririkana aruna ao Alex Masai na arĩa macokire kũragwo na arĩa angĩ makinyitwo mĩgwate, kũrĩa andũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 2 matarĩ mona ciana ciao. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya. Ũhoro wĩgiĩ finance bill, kwĩna bunge 186 matanoneka, kũrĩa angĩ 40 mararegire gũkorwo magĩikia kura kana matinoneka, na kũrakĩũria ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩyo nĩ njega kana ti njega. Ũhoro wĩgiĩ all canal politics, na ningĩ mũndũ wĩtagwo former deputy president wa Munyoro kwamba gũikĩria kana gũkorwo akĩamba gũikĩria thikũ 40 arĩ kũrĩa wa Munyoro agĩthiĩ na mbere na gũ strategize. Tũgũkorwo twĩna Liz wa Bogwa nĩwe wa kũrĩa Murang'a County, na tũgũkorwo twĩna mũthuri wĩtagwo Mushiro kuma kũrĩa Alari constituency, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Jimmy Gekwa akĩreplace mũndũ gwĩtwo Kimani ũrĩa tũkorwo twĩ nake. Ũguo karibuni sana, ketwambĩrĩrie na mũthuri gwĩtwo Mushiro. Karibu Mushiro. Thank you Bwana Jeff. Kwarotia Withayo. Gwitũ gwithayo. Kũrĩa daima. Na nĩ ndakena mũno. Yes. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta kũndũ gũkũ. Tũke tũrunge igĩrĩ. Yes. Na nĩ wega nĩ ngũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ wakaga arĩa maithe mao matoĩkaine taitũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa hinya mũno. Gwaka andũ arĩa baba wao matoĩkaine rĩ. Yes. Na rũrĩra rwao rũtoĩkaine rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno. Ndio. Na andũ twĩtagio naki. Kaũndũ kau nĩ kangenagia mũno. Ndio. Na ngakiuga gĩtũre na rĩinoro rĩgĩtũre. O ũrĩa mugaga nĩ mũciĩ ũtugino tana na njĩtĩkĩtie. Tondũ ta ithuĩ tũngĩkamenyekera kũ. Ithuĩ ũngĩgatũraga ugaga wageria kũgamba na gũkũ ndũrĩ mũndũ ũrakũigua. No rĩu tondũ nĩ ũgeretie mũno na ũgatwaka, nĩ tũkenagio nĩwe. Na nĩ njugaga mũno o mũthenya Ngai agakũrathimaga na akarathima bamĩrĩ yaku. Na ngũrũnge ceceni ĩno nĩ ya mũingĩ. Ya mũingĩ. Ũguo wĩtĩtwo gũkũ rĩ, wĩtĩtwo ũkorwo wĩ handũ harĩa wagĩrĩirwo na tũthikagĩrĩria mawoni mothe. Ũguo gũtirĩ mũndũ atĩ wĩtagwo tondũ nĩ oĩkaine, acha gwĩtagwo mũndũ ũrĩa wĩna kĩ content. Ũngĩkorwo wĩna content kana ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũraiguĩka, na tondũ rĩngĩ andũ a thirikari nĩ maragaga gũka rĩ, tũgagĩta mũcemaji mkuu mũnene mwarĩrĩria wa Ruto mũnene wa thirikari. Yarokĩte kĩmũrĩ, ronete comment ciake. Nĩ arokĩte kĩmũrĩ na nĩ mũbange wega, nĩ mũbange agabako nginya ndiamenyire kũrĩa agereire. Ngoro nene mũno tondũ agĩkorwo nĩ oka rĩngĩ na nĩ ararĩ kuona rũciũ he kũngĩ ningĩ ndona agathiĩ. Ena ngoro nene mũno. Nĩkũgeria. Na nĩho hau naniĩ ndauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna content njega na tondũ ndũĩkaine wage gwĩtwo. Ũguo ngugaga nĩ mũtwĩtaga tũgakena nĩ ũndũ wa gũtwaka ona ithuĩ tũtoĩkaine. Tondũ gwĩ station ingĩ no metire andũ arĩa marona ta mena kanyamũ na hatirĩ ũndũ makorwo makiuga, mokaga nĩgetha matikae gũthirĩrĩkĩra. No rĩu inyuĩ nĩ mũtwĩtaga kuma thĩ nginya igũrũ na nĩ tũkenaga mũno. Kũrĩa mwena wa Rariti Mũru na andũ kũu ndaragia nao he kaũndũ kamakenirie mũno, matakaiguĩte nĩ karatrend mũno kũu. Matiakanyitĩte karĩa wathia public participation wauga mahiga ma mũndũ ũkahũrwo makobi. Nĩ maraigua ũcokere rĩngĩ. Rĩngĩ macokera kaũndũ kau. Na arĩa mahingagĩrwo andũ makĩrĩa gĩtoero magamba kũhũrwo mbara. Nĩ kũregana kura. No nginya gĩkwanda ũhoro ũcio. Gĩkwanda ũhoro ũcio nĩ kũmũcokerera nĩgetha athikĩrĩrie. Ũhoro kau nĩ karathiĩ mũno kũrĩa gwitũ. Andũ magakarora makamba gũtheka matianyitĩte ũhoro ũcio wega. Na nĩ tũgĩkenete na bũrũri witũ ũgĩthiaga ũrĩa ũrathiĩ.
ni turenda turore bururi witu na njira ire yagereire nigetha tuhote kurunga bururi witu nigetha bururi witu ugie na andu megwatha bururi mena bata na bururi andu mena bata na haria tugatiga ciana citu ti andu edi na andu matari na vision na mission magaikara atio no mathanire bururi uyu nurenda andu mena mitwe miega muno mundu wina meciria mekuraihu muno akamenyaga ati njiarwa na njiarwa ciake we angikua matigakua hamwe na ciana iriku na ni magacitiga nigetha magacitiga bururi wa mwega democracy ni yaruirirwo ni maguka maitu maithe maitu makirwirira riu ningi ni kurwirira turarwirira democracy nigetha tuone haria tugatiga ciana citu. Karibu sana Gikwa. Yes sir. Kworotia ndire na kauru to cokia ngatho nani ni urahonire ndatigiriire wamba kugeithagio kidogo mangeithĩtie maũthiro rũtete mũcongoco riu andũ mani andũ mekwenda matige rĩrĩ kome emotional mane yanite kode mundu aga pressure aigia buagire muthenya ũcio gutire irumi ũngĩandĩka dictionary ndu akiarĩtie wega nawe aca ndaugĩte gutire kũndũ rigathe wagacagua gĩtwara mũgĩkũ na nĩma mundu muhagure wakiuga uguo ni kinene akihagurirwo ni wendo waraigua atiri magoti ni mamuhagura ri ngoja gukihagurwo ni gukiuga ati tariu weri mundu angiuga maundu mau waragia ni maundu matari mega na ni mawana no ukene gwikaga atiri ni aca njoke boco o mundu eriri toguo ndirakenda gucoka oda Gikwa muthuri ucio ri niwe na nake amakuigana niguo ndui ena ushawishi munene muno Gikwa-ini ungiuga ati uguo itakuga andu aitu kaundu koru muno karatutura kariku we atwarire ruo rwake mundu tangihota kuramata giti miaka 5 ni unyitirire we hari oriri hari orokaga ri ari thiko orokaga oroke hau unyitirire ho wega o mundu agikorwo ndaina ushawishi ndai kundu agitwara mundu andu acio othe mamurumagirira marathie gwake wa munyoro marathie gwika nero brother reke tukaragia mareke tugakona ri power yaku urenda kwirumithia ringi wongerera cia wiki gwika atiri ona cia wiki no eki maraguthire cia mieri iri no ni ukiraga muno kiaria nigetha urumu ukende aca ona ndikone ku ni mundu ndendaga kwira andu aituma meriku maya riri ati mundu uyu anengerwo giti aremwo kuramata agikira matatia hore ona uti mundu amuritie aruaga na andu othe guti mundu atakongoretie we ni aruire nawe ona ndigande ahutirie igiba mbere yake yorake ni oi ni kwanza hari ihutia rire ahutirie no kwa gucainaire tathi yakwa ndigua nginya muthe wakwa wandurite tangi karatathi gakwa na ni oi tondu ni awai tutiburubaga no tumukocoaga ni oi hari ahutirie kawaya na takataga padiem gaitu acokire akiringa ka mwaka muiwa riu mundu ucio ndingĩenda horo wake akuna no reke aria mararogotwo tondu riu thaicĩ kũrogota mekuona mahe mĩeri 3 no marĩũka kuga mbuta mahe 3 yes tũtiathiĩ harĩa January no Gikũyũ-inĩ nĩ gũkorwo na atongoria meyumagĩria gutiagaga mutongoria every now and then gutiagaga na tutithuraga gutiagaga mundu gutongoria Agikuyu amere njira nino na magathie no ni turaga ri ugikana rora Mugikuyu kindu gia mbere ndari aturiria mundu ndu ni uhoro wa ma ithuĩ tutiwe athamaki tuwe atongoria niguo no gĩkanenda gũtuĩka we nĩwe mũthamaki wa kĩrĩma kaĩ tũgagĩetha kĩu kĩrĩma ũgagĩkorwo wĩ mũthamaki tondũ rĩu kwanza nĩ ndona list rĩu ũyũ nĩ wathira rĩu ngenete tambo rĩu mũndũ ũyũ ona aya makiumagĩra rĩ hena mũndũ ũthiaga akarehera Gĩkũyũ gitũ kĩrathimo na hena ũthiaga agatũrehera ngũĩ ta rĩu tũkĩrora kuma 92 rĩ muthuri tutete muno mutigaire ti Moi wa Kibaki ni ahinyire mundu gwitwo Njindo wa Matiba na Njindo wa Matiba ni wendagwo ni andu na nikio njiraga andu araha metumi ta my sister marore muno ithu tucamite wathani maita maigana ora matatu na ni ni korokerete ricio rere raikara kayo royo kirota nake ni wona agakena ni so ndo mundu ni witu ona ndimuiguagira thara ndimuendete ndakiri maundu maingi no ni akurogotwo maga arenda kanyamu karia maneka gatagwo ka gratitude wa maharia MCA mangai na guthaitha mamona itu ndagatware ku reke ngeithia andu megwitwo Ben One rarata koetagwo Ben Kangangi akoe handu haria village market ahiguria handu hetagwo Monaco na muthuri murata muthuri uranyitirira rurire na kwandika andu na no mwanake wa rikaritu
ni mundu entrepreneur munene muno na ni jamaa ya mine na ngeithie Michael kuria Thika yes na andu ta Ken majority ya champi Mwas Gikuyu turi andu aingi uguo andu aingi turutaragia maundu maingi muno ma muturire uyu yes ono ta ugithiina na mbere ri kuratuika thirikari niyo ikoragwo na goons ni na ndio nyende guko goja gokeguria ndikuritie kiuria wakiruga mbere ya Drabariki Muthuri kiuria goons iciri tondu ciekuo ri andu ni marahurirwo haria All Saints Cathedral na maratunywo indo ciao nironire Githumo Kakamega na latest kundu gwitagwo Kuresoi goons ici wene wari ha mundu wa mbere gutetera ukiuga ati matigetwo goons timetwo anake marakora ciari thukuru makamahura reke tariu reke nguhe a very good example na weka wega wa dirikania ndaugite mutigete ciana icio goon aria Kuresoi ri maratuikania mokire na mubunge wa Kuresoi acio ni thirikari aria Nairobi tondu nimekite nginya nimonete nginya TV ne makiuga maratumirwo no mubunge muthure koguo acio ti support yake no ne akiri ndaigure ne makinegera wa 1000 ngoka 1500 no ndire ndona andu akomongo ta acio tondu andu very stupid uthi kanitha-ini ni gutiri undu mukomongo ta acio mekire kanitha-ini ni ona ungikaraigua mosque ne tutite kuria tuthiaga kurutira mahoya maitu na maundu maingi koguo acio na ndiu kuria marutitwo yes acio ni andu mataremenya no ni thiri andu aria macaguritwo no muingi uyu nio maratumira ciana icio uru tondu mundu Mathare munengerete ngiri mundu wakwa ri ugithie kuria kundu gwitagwo Koroga ri ni mana kana matandatu muthenya mugima na ndio ugithie Koroga ti ko ither ndathiete rimwe gacie ngira Ngai matondu Ngai wi munyendi ni moko maune ndare mutondu ndekire atiriri kuria gwitu twatahagia mai na gibiririki riu ni ndaikirio haria hetagwo maji ni kuria gwa muthuri wetagwo Gibera gwa Kamau Maki murata wako ngiri wa gacie andu handu ha guita mai atiga hagatagati ndaigua maji riu atiraji ngiaga guthii raji ati niguo ngorona ka space ati kaitha rimwe nguhorerete ngitahia drum 5 ndagura andu aya ni tandu ndaiguire ruo ma tondu maitaga mai handu ha guita haria riko riri magaita na haria mbere mangona mangaio ni ndo imwe ya keri no ni ndacoka haria riu kaundu kau ndakandurire muno ugonete mundu 1500 ni kumuraga ndakuria atiri no na geto mundu wakwa ungienda irio cia 20 ciraginya kanyama ni ukuona riu no amenya onegerete mundu bobu no kogere kia fai ni githina mundu ucio cere ni orira kiurikia greens ndagicokia ningugicokia karibu sana Liz. Thank you very much Jeff na arata itu aria mokite guku niguthikagiriria ngaigua muthuri uyu agika introduction no ndakiuga ndakumenyaga ni ngukinya ni ndagikinya ngerete muno wa mbere ni kwamba gucokia ngatho ni gutwe opportunity no tuke na nginye ngeithi ciakwa muno umuthi nguthomete kuria gwitu Kinyona kanitha-ini wa AIPCA nimekunyitete muthuri mugathe Archbishop wa kanitha wa AIPCA witagwo muthuri no ikwende kanitha wa AIPCA wari na ngucanio nene muno but ni macokire Ngai akimateithia na magiceto no koretwo kanitha mwega muno na riu tuma na mugathe wao ku na turathima na kenana ni kwenda kumwira ni ndakinya ngeithi cianyu aria manjiria nginya ngeithi na ni matwendete muno wa keri ni kwenda kugeithia muthikiriria witu kuma kundu guothe and especially andu aria mumite kuria Kinyona Kigumo Murang'a County no kumugeithia na ndimwire ntumwendete ndatengera hindi ndauma ku Jeff ndathi haria Gathĩnja Gathĩnja ikuria Kiharu constituency na nikuo Mheshimiwa Kang'ata aciaritwo twathi gu support area MC ukuhinguraga project hau na ndamera ni ndirokuona umarauga ugeithie Jeff tumone tungitwa haria Kandara twitaga youth missionary na ni mauga ngugeithia na mena igongona maratwira ni marienda turithie kumacerera tukwenda kwira mbeu njithi tuguthi na mbena kumanyita andu akuria Gatangarũ Getha mekuria gwitu Kinyona Kiharo magithaka na Kinyona FC nigwenda kumendiriria wega timu ĩrĩa kuhotana ndina kiheo kiao onokorwo ndi haraihu. Very good. Karibuni sana. Riu tukwambiriria ro hau tukwambagiriria na ugu ni arega gucokia kiura kiu kia ndageria gucokia tako ya kwagiriire ndoria tiri na niguo ndoririe my brother Jeff ndakuria andu acio ri
nĩ ma inclination yao ri nĩ a single individual thirikari noroigwa mũrutwo mena kĩgira nguni mũndũ wako. Let us also be practical. Na ndigurikanĩirwo kuuga atĩrĩrĩ, happy Father's Day to all the fathers in this country. By the way, na mũno my father Danero reke ndĩmwĩre. My brother Gĩkwa inyuothe na baba itũ na arĩa megũkũ na arĩa menja wa mabũrũri maitũ ni ngwenda kũmũwish happy Father's Day gũtanatuka. Kwa ũkĩaria umenye rĩu ũraria na Liz MCA ugacoka ũkaria na Liz ũratuĩka maitũ wa kaunti ya Murang'a. Koguo ũgĩcira cira waku wa gun umenye kũrĩa gun yaciarĩirwo na mwene gun nĩ ngũkwĩra nĩ wao na kũrĩa umĩte ũrĩa ekaga ndũngĩmenya no ngĩrĩge tarĩo mũreke nyambe gũta nĩgetha order ũmũthĩ Jeff ngĩthiĩ kanitha ngĩthikagĩrĩria radio online mitandao na njĩra mweshimwa Ngojiri wa kũrĩa Nakuru. Mweshimwa Ngojiri niĩ Dailies mũthoni wa Mbũgwa kuma kũrĩa Murang'a County. Ngoro yaku nĩ ngwenda ihorere na ithuĩ atumia a Murang'a tũtirĩ oru ithuothe na kimwe kĩngĩmĩa ti kuga ciothe nĩ ciamĩa na kũngĩgĩa na mũtumia gũkora ena mĩtugo ĩtarĩ mĩega ti kuga atumia a Murang'a nĩ oru. Twĩna atumia manakorwo itĩ-inĩ na makarĩkia mena mĩtugo mĩega. Kwĩna atumia mahikĩte ona nini na angĩ akũrũ na makarĩkia wega na nĩtũgĩte na mbica njũru Gĩkwa na nĩngwenda ũrute mbica ĩyo ya gwitũ Murang'a nĩtũkwenda tũmĩthambie nĩtũkwenda tũmĩtherie. Tũtingiumaga rũrũ tukauma kwa nguni nĩu ningĩ tũthire twacamba orova na nĩngwenda kwendithĩria atumia a Murang'a mũmenye nĩtũmwendete ona athuri aya nĩmamwendete na mũtigĩgwe esteem yanyu athiĩ ũru. Mweshimwa horirwo nĩ andũ a Nakuru majũria Liz ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa county korwo ũrarĩ gwitũ ira na Ikuru rĩ nĩtũracomokire mũno nĩ gĩko kĩrĩa kĩrekirwo no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa Murang'a ũreka gĩko kĩu. Ithuĩ atumia Murang'a tũrĩ akindĩrĩku tũrĩ agima na tũrĩega. Jeff gũkorwo mũtumia mũnini niĩ ndĩra ndana mĩaka 30 itakinyĩte mĩaka 40 ndeciragia mĩaka 40 ĩkũraihu mũno no nĩ nyonete ona atumia mĩaka 50 ona atumia mĩaka 60 ũngĩkota na mĩtugo ndũngĩtuĩka mũtumia mũkindĩrĩku na no ũkorwo mũtumia mũirĩtu ona mĩaka 21 wĩ kĩhiko-inĩ kana wĩ wĩra-inĩ kana nĩ wĩhokeirio nginya kanitha-inĩ no hote gũtungata wega tondũ ona mũrerere na mũikarire na gwĩkindĩra kwa mũtumia nĩ gũtumĩria na mĩtugo na ciĩko. Ukoda kuga no mbica ĩyo ĩrarĩ kuga ndĩnoka wega. Mbica ĩyo nĩ njũru tondũ nĩ gũtũma Murang'a County tũcambe na Ngai no hoyo na atongoria itũ nĩ ndamũthaitha ndĩmũmenyage niĩ Dailies ngamenyaga nguĩte mbica ya Kĩnyona ũndũ ũrĩa ingĩthiĩ njĩke ndahota gũcambia Kĩnyona na njambie Murang'a. Ndagĩka marekire atĩrĩrĩ it was in the fun of the moment ndigĩũria maitũ wa county wa Murang'a haya arainaga o ũrĩa angĩira na ciana ciake na tondũ nĩwe maitũ wa county rĩ twĩna Gen Z no mũhaka tũma appreciate na maũndũ maingĩ na design ciao na mĩikarĩre yao. Gũka hau no arĩ nĩ ũndũ na mũkora atĩ handũ arathiĩte akaruta nguo kana ageka atĩ I support maitũ wa county mũndũ wĩtwo Betty Maina 100% on that tondũ nĩ mũtumia ũrekire atĩrĩrĩ she was just herself na ũkorwo wĩ herself na ũkorwo mũkenu rĩ no ĩtũma gũkenia andũ othe na ningĩ ũngĩigua my sister akĩaria Liz rĩ rakena arenda ũgĩtĩkĩria ũyũ na kĩ in terms of ona mũthuri ũyũ gũtirĩ tũrarake harĩa ona Dailies no jaga ona mekũrĩa makiuga ũhoro ũcio ona marĩ atumia. The fun of the moment was that nona ciana iria cirarĩ hau na andũ acio maraka presentation ũtirĩ mũndũ ũragĩire na kĩnyiria acio maraumire ngoro cikeno ona ithuĩ tũrarĩ Murang'a we ũrarĩ Nairobi Mweshimwa Ngojiri Mweshimwa Ngojiri nĩ mũthuri wa rika rĩrĩ nĩ arenda maũndũ mekĩke na rika rĩu no arĩa marĩ ha mwanake ũyũ wĩ ha nĩ Gen Z ũcio ta mũũrie ũrenda kũnjĩra mwanake ũyũ tũine nake ndĩmũinie ũguo na ndĩmũtingizĩre ũguo njoke ngarũgama ndĩmere
ni mamu wao tigani gukoro wi moral copy ya kindu na inyu murona ni riri tigani gutira mucambia tigocambia ona wona mugweta 100% tondu ariri baba muthuri ugwitwo Ngonjirire ni maundu aronire ndereka kuona nike ahuthire arutite wira hakuhi akaruta wira na Kenyatta koguo miaka yake bado ndirathi akona akagutithia uguo no Gen Z tariuria Gen Z ya Naikuru me top aya we Bushiro ukuga ati horo wa uguo kadu duone etiwa goods na ndiruonete andu Jeffrey atongoria aria turathura ri we atongoria na kwi wanasiasa na wanasiasa matiri hadafu wabe onyite wanasiasa matiri hadafu tacio marainaga kuria tigikwatia ukuga ati niwe ndirathiriria ndenda kuga atiriri tondu ni maroyanire ri wenyewe ri twari uria kuri ri uyu ni oya kimwana uyu ni oya mauga mambe macenjanie mambe maine maronagia andu atia kindu kia mbere na namba 2 umenyage mathiete gwika uguo na nui Muranga ina ritwa rirathiri gathuka muno ni undu wa andu acio uguo marathie nio maraheana mboco itarahea hindi ingi nio marathanaga propaganda uraheana gikwa mboco maraya na mboca no acio mararumana no acio mararumanaga no ningi macoka maima Muranga mathi na Ikuru County mambiriria rwimbo na ti disco irathietwo kauga atiriri tumohere tondu othe ni a one time mambe mainuke tuthure ru atongoria tweherie wanasiasa namba 2 problem ya kuina ni hena yo tondu ni muingeine ni mathie disco kuria disco ciagirire njuge atiriri uhoro uri urathukiria murahuro ni Gen Z uhoro uri urathukiria andu muno kuria na Ikuru wa Gonsis gikwarauga ri he kaundu kamwe ndikitie kumenya na bururi wa Haiti thaici wathanagwo nĩ goons na nĩ moragĩte nginya ma president tondu nĩ maremirwo gũcontrola goons hĩndĩ ĩrĩa ciarehirwo nĩ thirikari na hĩndĩ ĩrĩa ciarehirwo nĩ thirikari rĩ thirikari ya Kenya nĩ roete thigari igatwara kũrĩa Haiti na ndeka ni maũndũ makwa ndarwa ndĩona ta marathĩte gũthomithio gũikarania na goons thĩinĩ wa bũrũri wa ũyũ tondu rĩrĩ njũria kĩũria guthiaga ati goons ni irahura andu thigari cie hau okora matiari gubundithio guikarania na goons ati goons ni aroya mutwe icembe agakuigera wa mutwe security ni uretie na nduraheo ugacoka ugakorwo thiini wa bururi uyu ri he aria mangite security maheo na he aria matangitia maheo ngakiuria atiriri twi Kenyans ithuothe ndukurekwo warie nuona uria muingi uthiaga handu twagirire gukorwo tugithie tukaheo security kurigana uria yagirire bururi undu kwenda gwathanwo ni andu matareciria horo wa generation ire eroka njuge atiriri umuthi uyu ri tu ni kwambite kuheana mukana ri ati gutikana rurunganwo ri na ni undu wi thiini wa constitution ire ni right to niguo ngoria atiriri riu marenda agikwani marenda matanage uria marenda makahitukia biru makahitukia mundu mothe na mahitukia makauga atiriri gutire kururungana DIG tigara DIG hati DIG kauga atiriri undu uria weho wa mana kihoto ni atiriri Jeff bururi uyu hari ukinyite ri urona ni atiriri twi under colonial government tondu government ire twi nayo ri nikio ndauga twi slaves ri na nicio icio urona bururi uyu turareherwo nginya Ebola kia hinya wathi haha embassy no ya America ri uroragwo kana wina nginya homa urohitia uguo wathimure e officer ndungimiona nao ni maroka mari agima matari visa matari ke mari arwaru magoka via under colonial government and I think we are slaves matirenda kwariririo matirenda gwika atia ngauga atiriri kathirikari itaina hinya wa kweheria goons etukiuria okora ticio ciari guthomerwo twarie uria kuriri okora tio mari guthomera guikarania na goons ri muthigari ona goons ni we no ri ararega kumunyitana kai goons ni iriko ciratuika ati cia njau ni njega cia risi ni njuru cia gikwa ni njega goons ni goons niguo na angikorwo ithuothe tauni ingiumbira ri hure mundu ri de goons to ndambia bara muthigari ageire kuoya ikinya otoria kwahoteka anyite na ndware ni ndekona nona na thitange na mahitia mariku macio mago ndo ngenjira ate goons cie thutha na mite ya macembe
Cikethi kuhura andu uhure atumia kanitha mutumia nguthiete kuhoya na gucokia ngatho to ni arahonire nawe wingire na mutu wa icembe uthi ukamuhure tume kuhurwo ni thigari thiini wa kanitha na tia gasi riu ningi tuhurwo ni gunsi thiini wa kanitha na ithuothe turi wa Kenya turahurana niki ithuĩ taru ndiraiguire gukirwa atiriri ati ni gunsi cia governor wa Naikuru na cia MP wa Nakuru no theri ni a UDA riu ndirarigwa atiri nginya thirikari irahurana yo yenyewe kai mutingiuga gunsi cio ti ciao tondu riri githe tio me thirikari-inĩ tio UDA me thirikari-inĩ Susan keke thirikari-inĩ ucio wa kuria MP ucio urera gwanyitwo ri githe na thirikari-inĩ na githe tio marero marokete na gunsi ciraimite ko toritirari opposition ri ni cirari o thirikari-inĩ tondu matina ciuria kiuria ona kimwe na ni riu atiriri kirona ngirega na business ya kugate guncirare cia thirikari guni ri thirikari ya mundu gwitwa Her Excellency the Governor Susan Kekari she is an individual but within the UDA fraternity niwe mwathani wa kuu niwe kinara gya kuu MP ucio ngiri ndikio ndacenjirie narrative ya gunism ngimetua ni riri ni supporters are team A na supporters are team B thina witu na kindu barere tu nayo nene muno in this country ni riri I don't migrate emotions to a point where tugakorwo na political intolerance ati ndurenda kuigua ati uria kiaria ona mwe hamwe onogo mwe in the same party kana ona mwe ndurenda kuigua mundu of divergent views na ni wrong it's very wrong na twathi uguo ri uri kora muthuri amburite mama uru bare mwe muno akiuga one time na two time mambura ni ile nyumba ta bomb tondu riu uria kurathi ni riri we need to understand democracy and we also need to understand that riri ni darugama toria ndugamaga na His Excellency my President William Ruto it is my right na utiri mundu no ngiuko uko ngogere uguhurire ikonia igiuma hau digiuma ona reta ukwaga ku make sense riri ni twari horo wa magikwa kure andu mari kure gwitagwo All Saints Cathedral mekaga public participation andu matoe kana kwina guns kana gutoe goja he mundu wahitukaga hau All Saints Cathedral agetunywa aumete tauni ngiro ni ndawagirite tauni akiinuka gwake kurikaraga kibira agicemania na anake acio mena nduthi makimuhura na makimutunya thimu yake na kiria kuite I don't condone goja kuria turari na guku Kakamega na Githumo ri aciari magathie thukuru waigua no acio ma egutie tukie ni malala wa mahuri malala ni witu kana wa Wednesday tugathi thukuru imagine ni thiete thukuru kuria mwana wakwa thomagira tuinite kuu ugu kana tugitengeraga uria ciana aciari makiragwo matengereri anake moke matuhure asa ni ndira condone I am not there is nobody no ndenda kuga atiriri intolerance ri kinyete hari kinyete ri ikinyete tondu wa andu kwaga kuiguana na andu gukorwo mena farm stand ya kuga ati ABCD ati no mwaka guthi uria we urauga tariu we ni mari mundu wetagwo Ayatora Khamenei ucio nuruko Ayatora ori na ndu ndira gweta mundu akorwo thikiria akorwo hendu matekugwetwo gikaro giki ndiraria mundu wa mbere William Ruto wage haha ndakagwetwo number 2 muthuri wete gurgathi wagacegwe haha mundu wetu ugweta gikwa ugweta muciro ugweta gweta uyu etagwo Kabugua no retagwo Sam no mundu tari ndukagwete ndahuthira ritwa ritagwo Ayatora Khamenei uri urari supreme leader wa Iran ndari horo wa make your point ndauga atiriri ni getha urikie 30 seconds ni point yakwa ni kuga atiriri as much as taru ni jabire ndauga ucio urari ukomongo munene muno ngwanza kuigira nyumba yothe ya kihoyo kana ya ihoero whether ni mosque whether ni kanitha whether with that is sacred even in our own ona muduire witu ni utabulite kanitha na sacredness yake koguo ngiona andu marathie magatumwo magathie kaundu kawira ta kaure ona mena gathina no ndenda kuga in particular there is no politician Kenya no utari na guns yake ogo ne gun mogo sigweta supporters are keri ni guns ni mureta gu haya Liz oroga muranagirwo hana muthuri tigikwa bwana gikwa turanagirwo ndu umwe na ngicira nawe
gucira nawe ta mutongoria na njire nawe ta muciari tondu na ciana mwiritu wakwa riu ni mugima na gutiri undu ataraerewa hakuhi gukinya kuoya kibandi riu njuge atiriri gikwa wauga atiriri bara na gunzi iria cirari kuria na kururi ni tondu me thirikari-ini o eriri o mundu ena nguni ciake na ni kuga atiriri ni ta confirmation ya kuga atiriri andu aria me thirikari-ini ni makorwo na gunzi ciao na kiria kihoto na oma wirwo abotige Kakamega na malaria malala yaso kiare ugire gikwa na turakuhe time akiri uria wauga na turenda gukuhe time aboreke ndiki ni ukuga ndauga atiriri wauga atiriri governor wa Nakuru ena guns yake na wa thirikari member of parliament ena guns supporters matithia kuhurana na mahiga matithia kuhurana na mite na nigo ndirakwira atiriri andu aria matari thirikari-ini wendo ngihota gukorwo na gun tondu wa mbere o acio mararia wina gun na wina security ya borithi ikurugamireire nigetha ati ona guns icio cingikinya handu ni cianyiha hinya borithi ni mokaga kuongerera ogunism wa guteithiriria andu aria me thirikari-ini no tu uteithia tareke ngori atiriri ni ha uri wathi ugakora igongona ya thirikari kuma empowerment kuma na igongona ria munene ni kuhinguragirwo handu andu acio a thirikari mangikona magongona ona gwito Murang'a makoragwo na gunci ciao na andu makoragwo maigitwo hau mbere matura mahuraga matura maugaga abo thikiririe ndukamuthikire microphone yake ni hori oratire na thina one twamumenyerire ni ndenda kumwira atiriri ni ngwenda kuga atiriri andu matige go take maundu maria serious na itheru nguni ciambiriria kahora riu rutwikite rugano runene na rutwikite ruo kuri family citu kuri andu aitwa biashara kuri nginya atongoria o ene na ndenda kumoria atiriri tutigitio matuko manini Dithemba igikinya ni haria heragwo kiura ruga na ndothe tukiuga tuthi next year ri mundu agakorwo agitengera constituency yake agakorwo agitengera ward yake agakorwo agitengera county yake nguni icio turaga umite thutha ri ugathiaga nao haha ringi uramarutaga Nairobi uria we Nairobi ni arakiri nao ni ndari mbere na ndaikarire ku almost 2 weeks na no ngwire Jeff okorwo ndiakwirire mbere ni ngutura na ndigakwira siasa-ini ni ndahurirwo haria haitukirere na ni ndiratungania mundu very close we gatagati-ini ka mwene nyina wa nguni anjire reason ni nyendaga gukwira ni ndiariho hindira wahurirwo no ni njui andu aria makuhurire ono mwe ni urire tutimenyaga kuri athire ni njugi atiriri mwahurire Liz kana mukihura uri ungi kana mukihura mugikiria mheshimiwa fulani mahiga no mane atiriri hindira campaign gatangathwo cianirirwo ri andu aitu magatigwo ku kiria marenda kwendia na njiri athikiriria aitu thirikari irenda kurera kuonia andu ni gugakorwo na thina hindi ya campaign ni gugakorwo na thina hindi ya ithurano na niguo marenda kwenderia andu aitu na tondu andu aitu ni moikaine ti andu aharo nikio na introduction ya ugunsi mwekere hawo gwitu and especially Mount Kenya maundu maria tutari tuona ni ngwenda gukwira gikwa atiriri irio cie sama uthiete mathiko-ini mene na itire ruo tondu umeragia no kamerukia na athuri maumira hau farafara mugathie mundu akanywa na akainuka na agakoma andu aria makwirirwo ona mangithinjirwo na mekirirwo irio icio koragwo igicama mai andu aria makwirirwo na mangitigwo na matigirwo million kana billions cia ciana iria citu cingikorwo ciuragitwo mbeca icio citigacokia mioyo ya andu aitu ngwire atiriri gikwa omothiri andu aria me thirikari-ini ri ni marakena muno tondu nguni iramarora na borithi ni iramateithia no kwi muthenya mundu atagakorwo thirikari-ini kana cimagaruruke mundu ni ecirie umuthi na ecirie rucio rwake twambe twikirie hanini na gikwa tugire atiriri mundu akiaria tugakira kidogo ndagikira maroge ni misquote tajira atiriri ni ndari horo wa riri wa ndauga horo wa support aje kunjira atiriri ngioka ngorire ukiugorwa impeachment ya mheshimiwa mundu ucio ndakorwo ndauga twakorwo twero tutikagwete tutiragwete oyo akigwete no ayatola Hamenei
tũramenya nĩ ararĩkĩirio nĩ igoti na nĩ akũmũrogota waragia ũhoro wake no ndũtwĩraga atĩrĩrĩ nĩ tũrarehirwo magoti moru nĩ tũrarehirwo bill ĩtanatũkenia I wish no no ngĩkorwo nĩ ũmenete mheshimiwa Rigathi wa Gachagua to nginya ũmĩrehage haha it's a personal thing bara cia kure na mũnene citware na kũu ũtige ngwĩtũkwĩre hĩndĩ ĩyo iratathi rĩa kũrĩa neanĩtwo rĩ nĩ wanyonire it is personal interest no one release no one mushiro urakirehe bara uramirehe nĩ kuigura ndeigura andũ aya gatondũ mũndũ kaũndũ karĩa kũmeka matiko tucokerie kiuria gitu oi aya mekurogotwo reke tũmĩtĩkĩrie harĩ tũthome bara tũharĩrĩkie handa wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Ayatora Hayamini haha wĩtagwo Jibi Gĩkwa nĩwe Ayatora Hayamini ũyũ nĩwe mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ President William Ruto kwanĩrĩra nĩ akagathĩka kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thirikari gũkinyĩrĩria ndĩgwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na Kenya ituri-inĩ itiganĩte nĩ makũngũĩire mũthĩ wa amaithe kana nĩguo Father's Day. Macio nĩ mangĩ maigire na ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Gĩkwa gwĩthĩna tondũ rĩrĩ reke ngũrie twacokereria gĩtũmbe tũcokerie tondũ rĩu rĩ tũrenda kũrania atĩrĩrĩ na ndaigua na ciugo ici warĩkia nacio nĩ cia bata mũno kũrĩa andũ matũraga thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩho matũraga maherithagia andũ gũkũ ũmũthĩ ũyũ makirĩte ki ona inyuĩ rĩ ona inyuĩ Gĩkwa mũndũ wothe na to inyuĩ ndĩrari ũhoro wanyu eri ũhoro wa mũndũ wothe ũhinyagĩrĩria mũndũ tondũ ena hinya mũthenya wanyu na raia ĩno na tũmaragĩrie na wendo mũingĩ mũno Jeff Mushiro reason yaria ni make declaration yake ni haya warning wewe kuga ate tondu guns ici ni githina kiu 2032 ona magituheaga ngwenda kuga ate Jeff ni ndingihe kwa nabathi ate ari raini yakwa ire araheo akire ona ndukamuhoreria maiki ni ikare hau ni tukumubanga nyambe njugi atiriri twarie undu uria wiho mana kihoto oto uria nyambiriirie ri tweherie siasa tweherie maundu mothe tweherie no iguru na no tari iguru tombe tuyurie atiriri twatigira ciana cituku angikorwo ithuĩ nĩ twari mũgũtengerania na gunsiri ici ciĩkuo-rĩ ciana citũ-rĩ mwana ũrakoma ũguo na ndoĩ atĩ no akorwo tukũ-rĩ tukamũtiga kũ bũrũri ũyũ nĩ gũthũka ũrathũka bũrũri ũyũ nĩ mũthiru biũ na arĩa mekuo matiraria ciana nĩ cioragirwo cia Gen Z ciarĩkia kũragwo president arauga atĩ nĩ mekũrĩhwo mbeca na aranĩra biũ mbere ya mũingĩ atĩ nĩ mekũrĩhwo ũguo nĩ metĩkĩrire nĩ moragire ciana ngoria atĩrĩrĩ tweheretie siasa biũ-rĩ tondu bũrũri ũyũ ndũrĩ ũndũ ũngĩkwo rĩu tiga mbara-rĩ tũrorete kũ bũrũri witũ ũrorete kũ tondu ndiũĩ kana nĩ tũgĩcoke kwĩ mau kana nĩ tũcoke nakũ tũkarũĩrĩre bũrũri ĩngĩ kana nĩ tũcoke mũtitũ tondu harĩa bũrũri ũkinyĩte hatarĩ rĩu siasa hatarĩ hatarĩ nũĩ na igũrũ na nũĩ na kũ na kũrĩa guothe arĩ kana wĩ wa UDA kana wĩ wa DCP kana wĩ wa Jubilee taniĩ bũrũri ũyũ nĩ mũthũku na bũrũri ũyũ ndũrĩ na itherũ tondu andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari especially twarie ũhoro wa Mount Kenya tondu nĩguo siasa irĩ siasa itirĩ kũndũ kũngĩ ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na arĩa marĩ okuo no maramenya kĩrĩa kĩratũma mahũre siasa thĩinĩ wa Mount Kenya andũ nĩ makirire nigetha matikorio nginya nĩ atukanire mũndũ arigwe gwĩka atĩ anjarie ndorio na ndaria numuone raia njĩke atĩ kana maũndũ macio mothe ndegerio nĩ thirikari na tondu aingĩ nĩ magageraga njĩra iria itarĩ straight rĩ akona rĩngĩ no ngere hae kanyamũ kamwe ndahiũkirie handũ nĩ ngũnyitwo nĩ thirikari nĩ ngwĩtio EACC nĩ gũkaha gũtirĩ narĩrĩria a bũrũri number 2 bũrũri ũyũ no ũcenjirie mũthenya ũrĩa andũ agũthurana ithuĩ arĩa maikagia kura tukohiga na twambe twĩke ithabu rĩmwe tuge atĩrĩrĩ tũgũthura atongoria rĩu kiugo kĩrĩa kĩraimĩrĩire na Uhuru wa Kenyatta arauga thurai atongoria tiganai na ateti nĩ mekũmũninĩra bũrũri tondu mũteti aninaga mũtongoria mũndũ wothe mũteti mwana siasa ndangĩreka mũtongoria arie na mũtongoria rĩ nĩ mũtongoria korwo straight no nĩ arĩgua tondũ nĩ gũbagabagio nĩ mwana siasa ngauga atĩrĩrĩ
kuria turorete tha ici ri irima riria tukurika rinene gukira riu ningi twaga gwiciria ithu ahuri akura turorete githurano 2027 na riu ningi tuguthie na mutitimurano uria wari kuo wa Mbwe uria wa hindi ya UDA na njuge o uhoro wa mundu kurugamaga thiini wa bururi wa Kenya Jeff arugama tu ni arugama president no cio ngi akanyita mundu guoko akauga thurirai mundu uyu reke ngwire ucio ni ugwati uria ukocokia bururi uyu handu hatari honekana tondu andu magire kwirwo mwithurirei na andu ayo othe me iguru mambe mehere mathie kando piu meterere andu matue matua mao no ti kurugamaga ati wona woko kauga thurira uyu nona endorsement icio rona cigithie na mbere Ruto ni areka ciake Uhuru ni areka ciake Gachagua ni areka ciake Joho ni areka ciake o mundu othe areka ciake kuringana na wendo wake wa uria nie tuiguithanitie maundu macio mothe mangehera andu atumarumire maikare haria iguru make decision mauga ithu tukwenda president peke yake niwe tukumake decision no ithui rekereria iraia muthenya uria raia karekererio ithurire andu ao no gwo bururi ukahona tondu ni magethurira mundu uria moy kuria ground moy jau ni mwega kana ni muru tondu riu thina uria ukaga ho na nikirona bururi ugithuka nundu wa muno ciama tondu ciama ciukaga guthambia andu mundu okiria kiia kwanyu arokaga thambio ni kiama kiria kiiguru mate na agacoka akoraga katia agathie ngauga atiriri korwo andu no marekio mathiiri tari cire risi ndi muonaga etumite muno kuria Murang'a ndi ndona wetu guku iguru no ngoetwo itekuona ni ageretie gwituma muno ni nyonaga agituma mundu ekawega nerwo ni ekawega ni nyonaga agituma na njuge atiriri agikorwo ni ukuoyo guko iguru ri esawa mundu othe ni warwagira no andu aya me iguru ri andu aya me iguru marekwa atiriri mambe matwehere tabahorerie andu a microphone ni mahorerie microphone njuge atiriri andu aya me iguru aya mena hari iguru making decision ri mambe mahorere twambe twithurire andu aitu nigetha tutige gutigaga atongoria tugathuraga wana siasa mwato matugia gukutagikwa tareke nguria kiuria twero atiri we no uthiro gwe no arugama senator yarugama riu yarugama senator wa Kiambu na andu aitu kino goja ithu arugama senator gwe no ndagiti twero atiri ni muthuri uyu ati o muteti ri ni akoragwo na andu ake ara mamunyitaga baru na makagwa ni tugukuona njao witu nginya ndagika ya mwisho onako matirarihwo kindu ni makuaga nawe na uhoro wa gunism ri kana uhoro wigie andu kwirwirira ti hindi wambiriria na guku kwanyura rire ni kwa ni muthuri wari kuo wari wa hadiukana mamukorete matimuoe onake ndamoni na guku gatundu ri he mundu tuiguaga wari mukari muno ati angiathikiririe igwendo uramutwara wega ni uramu ni bara ya mwiri agakuhura bara ya mwiri maundu mau ni tumoe orona tha ici ni tuikuria tongoria matendaga kurio ciuria moria atiriri mushiro waturire haria hanyu ni ugatwikirira mai riu ni miaka 5 uhoro cio ni wama ati ateti ni makoragwo na andu mamanyitaga baru na no meke anything gutigira ati ni mahora mundu uyu ni makoragwo kiuria ni kiuria ti giaku ni giake atetire kwanja aria mekuo aingiri especially aria mekuo thiini wa UDA ni hondirona ire maundu maya ati muteti tondu UDA thirikari ni ri ena full capacity ya gwikore othe angienda na ni marona mundu uyu gitatari mundu in fact ni ukuhurwo mbere ya andu na mundu ucio ni kundu angitwarwo tondu mundu ucio ari hau thirikari ni andu acio nio mara control makauga uria megwika riu ni ta kwaga yukanire UDA ni ta iwika wako ni rumagira thirikari ya UDA we ni urikagirwo maundu maria mothe urenda ungikorwo turi wa UDA ndui kindu ungihingirio thiini wa bururi wa Kenya no ngiingira handu kurigana na urandikitie kumenya ungithie handu ukore mundu no wakabire ya UDA na ni muthigari handu muonie we wa UDA hau niho guteithikira failure to that ni ukuhurwo ndakuro kuhurwo bara utawacemania nayo ateti aria mekuwa UDA aingiri hatari kindu kirahithwo ri kwaria manane mapiu mbere ya Ngai ri mena kiundu gitari kiega gia kuhura andu number 2 goria atiriri Jeff no waugire mundu uria uthuritwo niwe gitonga mundu uria uthuranaga niwe gitonga we uthuritwo ri mundu uyu niwe gitonga giaku na no agufute wira ndagika yothe taru marowete gufutwo mwaka uyu ungi uguo njuge atiriri moka makauga atiriri I am the boss you are the boss how we wagire kunyihiria gitonga giaku ni hagarukire gwituika we wathurirwo atiru to no wathurirwo we niwe gitonga kuri andu aria maguthurire andu marathie matare iratu andu matire kindu andu matire irio no kurira mararira nao makirete ki
nyumba yawe kihurwo gutire irio irio kihaica makarora othe bunge magathi makahaicia finance bill ikarehitũkio nekero gutire mugomo na gutire ki yani ndakwira ogwo igwe ndakwira twi under colonial government under our own colonial government tondu ndungejiguithia ati andu marigaga mbia nyumba na makonia na indo iringi ciothe andu makaga gya kuria na nima andu nimarakua na indo cia kuria na nimarerorera maundu maria twereirwo na manifesto ya UDA to niyo yatumire tumathure ri iku ni ati aikite nginyagia hau gwakirwo barari ti thina tondu ni mbeca citu ndunguka kunjira atiriri ate wige milioni 2 bengi waruta ATM ugathi kuturia maru hau ate to ni yakuhembia ne bia yakore kana ne bia cia kuria wigite bara icio cirakwo ri ti guthaithana kurathaithanwo ni make bara kia hinya mbeca citu tondu ni twatinio ucuru bara ino yakirwo ha expressway ni turihaga na no tutinagio ucuru turihe China niguo ngoria atiriri ni sawa gutire na thina no mwe no nginyagia gutwike ati nginya nyumba igiakwo Kenya mundu wothe wandikitwo atinio mbeca acoke nyumba enderio kai bũrũri ukorwo hana atia ona ndungimenya bũrũri ugakorwo urorete njira iriku andu aya nimo tutwarite njira iri tagirire ketuge uria kuri na andu aria matuthukiria ni andu aria methaini wa thirikari ya UDA tondu ti thirikari ya Kenya kone thirikari ya Kenya ri no tuhote kubanga yehere broad based yana ko na magaya nukanite ndio ni maita maigana ne broad based yana ko na nginya uria wacainire uguo karatathi gwitwo Sifuna augire ndoi broad based riu turumagira uria wacainire na uria macainire na uyu wacainire ri augaga ndoi broad based na indo iria ciothe ciacainirwo araugire out of 10 ni umwe tu muhingie wa kuraga Gen Z haya ndagika igiri nyambe njuge atiriri gweciria conversation ino yauma kwi ngunire twagirwo kwiyuria atiriri tondu kwina thina ri na thina uyu nduri o kwi ayuthi aitu thina uyu nduri kuri thirikari ino tu tondu uguo mareka noguo turauga mariganirwo tutigetie mwaka umwe kana eri wainaga ni eroragira ona ni makerorera na ngai angiteithia gugoka thirikari ingi ni magacama na meurie niki kiu twekaga ni nguga atiriri my brothers tondu mwe haha tobe tumenye atiri maundu maria twikaga makoragwo twigicicio kuri ciana citu na kuri andu aitu tucokie meciria thutha tugie atiriri turona ciana citu thaici ondo ni gacukuru kagihe kuria gacukuru kega muno magika campaign cia guthura the president of the school maundu maria turekana guku njari ona ciana icio ri no marathie magikobagia gatiri panga raini ni wapange you know ciana ni cio uria twikaga tucokie meciria turia atiriri maundu mau mari mega na mari moru ri maya moru ri ni ruciaro ruriku ruru turenda kurira tondu ongitara ona gikuo kiria kironekire hare utumici no njuge kwina kaundu ciana citu cionete andu me bururi wa Kenya andu matari na umundu andu very don't care andu matari na kuiguira muoyo wa mundu tha agikorwo ni monaga Gen Z maumira barabara no kuragwo maroragwo gutire mundu nyitagwo gutire mundu wiragwo ndo ruona me cukuru-ini kwao ri ona me ciana nini ri marenda gwika uria monaga na gukunja kurekwo na njuge atiriri ni ndirenda kuga ni thirikari kana ni opposition no twambe turania atiriri ni tukwamba guteaniria uhoro wa teti ni tukwenda kwamba kwita mucamanio tandu aria maigua ruthiomi ruru twambe twiyuria atiriri tuturite tuhetwo maundu matuhuhu tuturite tuhenetio kai tutangikorwo ati no create generation egoteithia nginya aria magoka tondu kiria turahanda tha ici kirathi kimerete na nikiambiririe gutamba gigatamba nginya kuri ciana citu Jeff ni ngwenda kwira my brothers ndamakire muno na ndikwenda gukwoti mundu ucio tondu ni murata wakwa wa hakuhi hindi ria turari arata na guku ni ona nake twitanaga pastor ni hindi ria arathire ararugama agwa mwanake ucio witu uria ndiraiguire akiaria ni hindi ndiramenyire ni kuri roho muru na kwina kaundu gatarathie wega na ni no njuge tamakai ni wega gikuyu itu tumenyerere ni kwi kindu gikoragwo na thakame ya kuma ngidi na gweta mundu na kongo wabeokire ntugukuhe time yaku nyambe njugi atiri ni ndona andu aria mama kuhireirie ni ta kiroho geikagio tondu mwanake ucio araririe ogire ronda ndari undu angienda mumuteithie ndari undu angienda mumuteithie no andu aria akorete ri
no weraga ũru andũ aya andũ aitũ niĩ nĩ ngwenda aya marahotire kũmũgũtha ngundianda rĩu andũ a Olkarau mambe mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wokĩte akamwĩra maũru na akamwĩra ũcambe atwĩrĩte nĩ atĩirwo milioni 300 atwĩrĩte maũndũ maingĩ finally mũthĩ ũyũ niwe mũndũ ũrĩa wĩna kanua kanene mũno gagũka gũtwĩra ũrĩa thirikari njega rĩu ndarona niĩ nĩkĩo ndĩrauga andũ aitũ Gĩkũyũ tani twambe itwĩtĩka mũcemanio mũndũ mũthĩ agoka akamwĩra mũthuri ũrĩa ũtongoretie harĩa nĩ mũragani nĩ mũru nĩ mweke wona wathiĩ wakinya kũrĩa wagakĩrĩa kwendaga ũgacoka ũgatana gũtũrauga atĩrĩrĩ endia atĩ ũteti endia rũrĩrĩ no tũgĩe na mũtongoria na twĩna mwanake ndĩratũngania nake harĩa Nyeri kwa Mheshimiwa Rigathi araugire atĩrĩrĩ niĩ ndacindwo rĩ niĩ nĩ kũheana ndĩraheana for example Gĩkwa na nĩ ũkũheo ihinda rĩaku araugire atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ na kĩama kĩa DCP ndagakomekire ndaugire atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndetĩkanĩirie na maũndũ marĩa tũgaga ma DCP rĩ ngũnyita Kamau wa Ngotho ndĩmũtwarithie no aya angĩ mũndũ ararĩ ukaga atĩrĩrĩ Ruto ararĩ mũru president hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ na interest cia gwetha gĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩragire na kĩama gitũ kĩa DCP Mheshimiwa Ruto nĩ atwĩka mũraika Ngai arotũiguĩra tha twabe twĩkĩrie hanini tũgĩcokereria tũkwambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Gĩkwa kwenda gũcokia themo nĩ nginyi mũthikĩrĩrie twabe twĩkĩrie hanini tũthomera mohoro nĩ Sam Njuguna gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro twĩna Jimmy Gĩkwa na twĩna Jawa Mũshiro kuma kũrĩa Larry constituency na twĩna mũndũ wĩtagwo Liz na andũ makĩiguĩra Gĩkwa tha mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ. President Ruto kwanĩrĩra nĩ akagathĩka kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thirikari gũkinyĩrĩria ndĩgetĩkirie mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na Kenya ituri-inĩ itiganĩte nĩ makũngũire mũthĩ wa amaithe kana nĩguo Father's Day. Mũrĩ tũgĩciragia arũme nĩ megũgĩũka kanitha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyĩria Happy Father's Day ya mwaka ũngĩ no nginya mũbunjĩ ũrĩa uma kuna makatondũ no kĩria arũme akorwo nĩ kuota ya kanitha thiri kuota nĩ atumia. When you are exercising Article 37 right to picket, to demonstrate, to do all this, it is not to say your right to demonstrate is greater than the right of our children to go to school. Tukitaka kuadhimisha na kukumbuka wale ambao walituacha, tuadhimishe na tuwakumbuke kwa ibada. Kama iko procession, tuifanye kwa njia ya amani. Hado agũcina kaba magi atuneire notice na arĩ tũkĩeheria indo citũ na matuoni harĩa tũgũthiĩ. The MP for Molo, tell him to talk to these young men politely. Our young men are not mad. They have challenges, tuwaongelee vizuri. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe cia ũtukũ niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire nĩ akagathĩka ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ kĩrore mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ na nĩguo ĩtuĩke watho. Ndereti ĩyo yahĩtũkirio nĩ ambunge mũthĩ wa kana na nĩ thutha wayo gũkorwo yatabanĩirio mogarũrũku kĩhĩrie ona thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ ambunge mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. President anĩrĩire ũũ arĩ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 95 kuma kwambĩrĩrio gwa gĩkundi kĩa ũthaitĩri gĩa St John's Ambulance. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na riboti ĩno. President atangathĩte kerĩ nĩ rĩagekĩra kĩrore watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026
Watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge 172 nao 40 makĩregana naguo o rĩrĩa angĩ nao marethemire gwĩkinyia gĩikaro-inĩ. To sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to the people of Kenya. President arahũrĩra ndebe watho ũyũ akiuga nĩ ũkũgacĩrithia sekta cia mũingĩ na makĩria mũno gĩthomo. Akiuga cukuru ta cia kothi cia moko nĩ ciarĩirwo kĩgĩna ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Tumeongeza budget ya kusomesha watoto wetu kutoka bilioni 702 mpaka bilioni 784. Tumeweka bilioni 56 kwamba watoto wetu wa university, vijana wetu wa TVET wanapata pesa ya kuhakikisha kwamba masomo yao haina matatizo pale shuleni. Arĩtie ũthingira-inĩ wa iregi rĩrĩa acereirwo nĩ rũhonge rwa kũheana ũthaitĩri wa mbere rwa St John Ambulance kũrĩa mena minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale matangathĩte kĩgĩna kĩa budget ya ciringi mirioni 100 o mwaka kũrĩ rũhonge rũrũ. Parliament to review the legislation and that from next year we will provide as government a supporting budget of 100 million shillings every year. We recognize St John Ambulance Kenya as a very strategic partner in advancing Taifa Care, our model for universal health coverage, emergency medical services. Ohoro rũhonge nĩ rũkũheo ĩka ĩmwe gwaka wabici ciayo itũũra-inĩ rĩa Riri taũni-inĩ ya Nairobi rĩa Upper Hill. I reaffirm the government of Kenya's commitment that we will give you land at Upper Hill, and tomorrow you can collect your title from the Ministry of Lands. It's ready. With over 60,000 trained volunteers, St John represents one of Kenya's largest volunteer movement. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩu tũkorwo tũkĩhĩgũkĩra ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie ndĩgetĩkĩria mĩrũrũngano ya gũthararia thayũ wa mũingĩ oro hamwe na ya ũthũkangia wa indo hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũkinyĩrĩirio warĩ kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, uge ũrĩa wamũkĩririo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arĩ gũkũ Nairobi. Atongoria aya hamwe na angĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ makũmithĩtie arĩa marĩ na itanya rĩa gũkaingĩria kana itanya rĩa gũkaingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo na makorwo magĩcũngĩrĩria wagagu hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Mwandĩki witũ Sarume Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kuhakikisha kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, lakini pia nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũrauga atĩ ona angĩkorwo kũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana gũtirĩ mũndũ wothe ũgetĩkĩrio gũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Mũnini wa President ũrĩa kwaragia igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kapsang kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩathiĩte na mbere kũmenereria arĩa mabangĩte mĩrũrũngano ĩyo, akiuga atĩ matirĩ na agenda yoyothe na akongerera atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ magatigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Ile mambo yao wanataka kufanya wafanye, lakini kuna kuumiza wananchi. Kenya kila mwananchi amelindwa na serikali, amelindwa na sheria, and this is not supposed to be a threat, it's not supposed to be a joke. That is what is going to happen. Mĩario yake ĩgĩkindĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkwaragia kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi na ũrĩa ugĩte atĩ nĩ magatigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. I have a job, and it cannot be said in the days of Murkomen that our country degenerated to certain levels. I have to do this job until I hand over to another person, because we must protect our country to be safe. So when you are exercising Article 37 right to picket, to demonstrate, to do all this, it is not to say your right to demonstrate is greater than the right of our children to go to school. It is not greater than the right of business people, mama mboga, to continue doing their business. Nake mũtongoria wa arĩa marĩ aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩaria mwena wa Naroko augĩte atĩ igongona rĩa kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩyo yagĩrĩirwo kũharĩrĩrio, no ti mĩrũrũngano. Tarehe 25 tukitaka kuadhimisha na kukumbuka wale ambao walituacha, tuadhimishe na tuwakumbuke kwa ibada. Kama iko
procession, tuifanye kwa njia ya amani, lakini tusiwakubalie hawa matapeli wa kisiasa ambao wanataka kuingiza mambo ya fujo ili wachome nchi yetu wakijitafutia yao makuu ya kisiasa. Mwena-inĩ wake mutongoria wa aria mari aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot nake akiuga atĩ merĩgĩrĩire atĩ no gũgakorwo na thayũ hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano. It is my humble prayer that at the end of this week, by next Sunday like today, we shall not have any Kenyan that will have lost their life on account of maandamano. That is my first prayer. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ihinda-inĩ o rĩu naguo mwaho wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i rĩu marendekithia thirikari kwaga gũkagagia mbeũ njĩthĩ arĩa marabanga gũkarũrũngana hĩndĩ ya kĩririkano kĩa ngero cia mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu wa kanitha wa United Assembly of Israel mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi, Matiang'i augĩte marĩ na kĩhoto kana Akenya othe marĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana. Ihinda-inĩ rĩu no makũmithĩtie mĩario ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria wa Kimani akiuga nĩ ya kũingĩria heho mbeũ njĩthĩ arĩa marenda gũkarũrũngana na thayũ makĩririkana arunao. Mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamukwa arĩ na ũhoro makĩria. Mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Mũthure Jacob Kamoyo kanitha-inĩ wa United Assembly of Israel Dagoretti ya mũhuro, nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i athiĩte na mbere na gũkomithia ciĩko cia wagarari wa ihoto cia kũrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga kwa ihinda thirikari ĩkoretwo ĩkĩhingĩra maitho ihoto cia ũmũndũ na kũmĩenda gũtea ihoto icio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa matongirio ngero itiganĩte mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na ĩrĩa ĩbangĩtwo tarĩki 25. Demonstrations 25th of June 2024 against the finance bill. Watoto wetu waliuliwa wengi na serikali, na wakati huu tukiwa na makumbusho, wasiwe watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui. Matiang'i no kĩrĩire mũtongoria wa bũrũri akiuga no akoretwo agĩtheremia ũteti wa irumi no rĩu gĩtĩ nĩ ũragithia gĩtĩo gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire na itemi rĩake harĩ ũtongoria wa bũrũri. Kuna lugha ile waraisi wanaongea. Huwezi kurudi kutoka G7 ukuja hapa ukifika unatuzi Gachagua, unatuzi mimi, unatuzi Kalonzo. Hiyo sio lugha ya G7, hiyo ni lugha ya sasa akae na ile aliona mambo mazuri huko. Atongoria arĩa makumagaritie Matiang'i matongoretio nĩ seneta wa Kisii Richard Onyonka nĩ manyitanĩire gũkomithia mĩario ya mũmbunge wa Moro Kuria Kimani makiuga nĩ ya gũcocera ngũĩ hamwe na gwĩkĩra nguo ya mbeũ njĩthĩ arĩa marabanga gũkeyumĩria kũririkana arunao. The MP for Molo, tell him to talk to these young men politely. Our young men are not mad. They have challenges. Tuwaongelee vizuri, tuwapaswed. They will listen. Mwenene wake James Orengo akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisumu nĩekĩrĩire nganja mũtaratara wa marĩhi kũrĩ arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano akiuga ndĩkinyanĩire ũrĩa kwagĩrĩire. If they get about 3 million shillings for the loss of a young man like Ojwang, I don't think that is adequate compensation. In law, justice and accountability is also important. Andĩna mũciĩ wa ũtuginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo wa Inaina wa Kamukwa. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mutino wa mwaki ũrĩa ũhofanĩirie thoko ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na ũthiĩte na mbere na gũtumũra ciũria itarĩ irona wa gũcicokia. Na ũũ nĩ thutha wa mũtino ũcio gũcina makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa thoko ĩyo na gũcũngĩrĩria onjoria gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau aratarĩria, amwe a onjoria marekũa mwaki ũcio umanĩte na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũmeheria na nĩguo waki wa thoko njerũ na ya kĩrĩu wambĩrĩrie.
Ndogo Njirũ nĩwe tindire rĩera-inĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa mwaki gũtumũka thaa 9 cia ũmũthĩ rũcinĩ. Nĩ mwaki ũtigĩte onjoria acio magĩtara hathara kuma thoko ya matunda, nyeni, nguo hamwe na uniformu. Geoffrey Kang'ethe akĩigua akoretwo thoko-inĩ ĩno makĩria ma mĩaka 30, akiuga ndarĩ na mwaki mũnene ta ũrĩa ũkorirwo ũgĩcina ũmũthĩ rũcinĩ. Tunakĩra maũndũ marĩa tũragera na tũrĩ ona marũni. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtuteithie at least on it to boost. Tondũ tũiruka ũguo. Ndio citũ ciahĩa ciothe na ciathirĩra gũkũ. Ndeto cia kũmakania ni imwe cia ngari cia kũria mwaki cia thirikari ya kaunti icokire itarĩ na maĩ na iria ciuma na moshi rũgamire cikĩgitĩra mwaki gũtamba thĩinĩ wa nyũmba iria cirĩga gwakwo. Twageria gwĩteithia ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩteithia na twaremwo biũ. Handũ ha gũcina kaba mangĩatũneire notice na arĩ tũkĩeheria indo citũ na matuoni harĩa tũgũthiĩ nĩ tũngĩhota gwĩbanga. Rĩu thaa ici ona mũndũ ndarĩ na mwĩgarũrĩre, andũ mena marũni. Kũringana na onjoria acio maugĩte kwĩna ũhotekanu wa ngucanio ya kũmomorwo kwa nyũmba cia thoko ĩyo cia tene nĩguo gwakwo njerũ, makĩo kwĩna ũhotekanu nĩguo gũcũngĩire mwaki ũcio gũtumũka. Kwĩna ngarari nyingĩ tondũ mwaki ũmarakũraĩ na kugwa na ngarari cia kwani kũrakwanga na kĩ thĩna mũnene ũroka marandĩkũragwo tondũ ngũrakĩmwe na kĩrĩa kĩhĩte gĩothe nĩ kĩrĩa gĩkaranagĩrio gĩkerwanga nĩ kĩrakwo nĩ kĩrekwo rĩrĩ. Thikũ inya mbere ya mũtino ũyũ kũhianĩka, hinya wa thitima nĩ ũrarengetwo thĩinĩ wa thoko ĩno. Kwa umbali hii kitu ilikuwa imeplaniwa vizuri sana. Kwa siku ine ambazo ziko nyuma walikuja wakasema stima wakatoa visu sote, wakatuambia ni ndeni iko, lakini kulikuwa na vununu wanakuja kupiga soko. Ngima moto ira ciũkire gũkũ imwe itiuma maĩ arabu iroka ti nyingĩ nĩ nyamũ igĩrĩ ithatũ yarũgama harĩa mwani na maĩ mũiragĩte maĩ mangĩ kũgũgĩra kũhĩa wega. Nĩ rĩrĩa tũreterera haha ũguo mũno ũngĩ naguo nĩkuo ũrahĩa. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwahĩte, hĩndĩ ĩrĩa kwendaga kũhĩa yarĩ hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Uhuru, na mwaki ũcio Uhuru arũire naguo tondũ wahoririo nginya nĩ chopa, wahoririo nĩ ndege nĩyo yokire gũkũ ĩkĩhoria mwaki ũcio. No ũmũthĩ gũtirĩ authority ona ĩrĩkũ tuona. Hii sio ya kawaida. Kuna vitu zinaonekana huko zimemogwa sahoit. Hatujui ni nini. Sababu hii ilikuwa moto ilikuwa ina ikipaa. Lakini vile leo wametufanyia Mungu anaona. Nĩ kumana na ndeto ĩno amwe ya onjoria mekĩrĩire nganja atĩ mũtino ũyũ ũhianĩkire na njĩra ya mũtino. Gũsupport nĩ ũndũ mũbange na rĩrĩ na thogothogo icio mararĩ nacio. Ũguo maratwĩraga atĩ nĩ magũtweheria gũkũ nyũmba ĩno yakwo werũ. Ũrĩa ingiuga nĩ matũtoria tondũ rĩu wendi wao nĩ wahinga. Rĩu nĩ magĩũke magĩake ithuĩ no tũgũkirĩrĩria na tweterere Ngai. Handũ-inĩ Inoro FM kuma Gĩkomba, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũtirihĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũmũthĩ huma mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa amaithe thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ mũthĩ wa gũtambũra itemi rĩa amaithe harĩ kũramata, kũgitĩra oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩethera bamĩrĩ ciao. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga maithe maingĩ makũngũire mũthĩ ũcio makanitha-inĩ kũrĩa mahuhĩte coro makĩendekithia mbara ya njoi cia ibango gũkorwo ĩkĩgacĩrithio. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria, riboti yake ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mũndũ tũgwĩciragia arũme nĩ megũgĩũka kanitha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyĩria Happy Father's Day ya mwaka ũngĩ. No nginya mũbunjĩ ũrĩa uma kuna makatondũ no kĩria arũme akorwo nĩ kuota ya kanitha thiri kuota nĩ atumia. Nĩ athuri a kanitha wa ACK wa Kĩaũmbũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ gũkũ makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩvũrana njovi njũragani, makiuga mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa ciari arũme kana Father's Day nĩ ingĩ matinakorwo makĩmenyera gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere ona angĩ magakorwo magĩtĩra kanitha. Anake gũkũ aingĩ nĩ matuĩkire nĩ mararemerwa nĩ gũka kanitha nĩ ũndũ rĩngĩ wa maruta mangĩ nĩ magĩkundire mũno nginya makĩremwo nĩ gũka kanitha. Nĩ mũndũ wa kũnyua naremagwo nginya nĩ kwĩthamba akaga gũka kanitha na no arenda gũtigaria cia kũnyua njobi. Rĩu ona matiramenya Father's Day, matiramenya nĩ gĩgĩku. Ndĩngiuga kĩbũronokia mũno nĩ ũboro wĩgiĩ njobi nĩ tondũ njobi na ndawa ici akũrebe nĩ icangĩrĩte kũndũ kũnene mũno. Nĩ mabinda bana meka atĩ makinya gũkwanya mangĩ bitie megũkwĩna maruta ũgakora mothe nĩ marorera na kũu mũno mũndũ atarani mũbuko kindu na ni wega takora kama angĩuka twĩkĩranage ũrugarĩ gũkũ kanitha-inĩ ithuothe gũkorwo ũndũ ũcio wĩ mwega makĩria. Bunje wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ũmwe warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri gũkũ akiuga mwana wa Kavĩ nĩ akorirwo agĩtiganĩrwo na njĩra nene. Nĩ tũcoke barĩa twambĩrĩirie twĩmpawe kĩmwana gĩũke igũrũ nĩgetha kĩmwana
mwana na muiritu othe me iguru na nimekobota guikarania riu ona ta guko tuma ni nguragia andu kuria ngubunjagia umuthi ndarora muthuri kana mundu murume thiini wa kanitha ni akwota women are 3/4 koguo ni emenire bio mwana wa kabene emenire muno in church gicagi-ini akaigua tatuika useless. Thuri akanitha wa ICK wa Kiaumbui ni makororo makiuria atumia makorwo makibe athuri mao vinya nigetha matigathi na mbere na kwimena. No thia arume no rakoragwo atukote mundu ari arakwira happy Father's Day kanitha no koraga tu ni kimunyaka arume oguo rego mboi chaundi ni mbinyiririe ni maundu ni monde nginya muthenya wao no guo mubinyiririe. Ivotre no FM kuma kanitha wa ICK wa Kiaumbui gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe na hĩtũkĩtie ndagĩka 19 uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuhu. Inoro gĩkwa kũrĩa Mombatha nĩ kũrarĩ na mũcemanio na ndiũ kana nĩ ũrawonire. Ndawonire na mũcemanio ũcio rĩ kũrainagwo ndaci kuinĩtwo ndaci rĩ gavana wa Mombatha rĩ etagwo Abdul Swamad Sharif Nasir marariganĩtie na mũtumia wa former prime minister mũtigaire Raila Odinga rũbũ rũracika mũno arahuguka mwena ũyũ ndiona tangĩenda gũkoinia ningĩ maitũ wa rũrĩrĩ ũngĩ ũcio nĩ kĩndũ arekĩte nĩ kwaga mũtugo kidogo goja ũcio ti mũndũ wa itherũ rĩu nĩ arakĩrĩte goja kidogo mũtumia ũcio nĩ ararĩ na chance ya kuina ugai reke goja gĩkwa ona gĩkwa nĩ ararĩ na chance ya kuina angĩrendire arekire atĩa aramwĩkire atĩa aramwĩkire nake rĩ nĩ kĩũndũ kĩũru ona reke ngũririkanie mũthenya ũmwe State House na nĩkĩo onire mũndũ wetirwo Moi atigire madam wetagwo Lena Moi mutumia wake aregire ku dance na president Kenyatta the late othe nĩ the late ona mama nĩ the late arega ũguo nĩ Moi a divorce mutumia ũcio hau rĩ kumagia hau matiacokanire kũiguana na Moi rĩngĩ nĩ gwĩkaga atirĩrĩ nĩ dipendaga na rĩrĩ na stature na nurturing nĩwe gũtetagĩra gũ dance ndakwĩra atirĩrĩ gũ dance ti kũru tarĩu rĩ werĩ wethi ndũthiaga macinani nĩ thiana nĩ dancer wathi macinani rĩ nĩ harĩ anake matirĩ rũciũ mwanake a young man can do anything wewe mũtongoria rĩ niwe ũgũtua ũrĩa gũgũthiĩ atirĩrĩ niĩ Dailies rĩ na nĩ ũĩ Jeff ona itakinyĩte kuga nĩ ngũthi kũrũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ona andũ arĩa mararehe mĩbira thaa ici niĩ ndũrĩte na anake acio abothikĩrĩrie ndũrĩte na anake acio macinani na rĩmwe ona nĩtũgũkorwo nginya na Waithaka wa Jane nĩ mokire but niĩ rĩ Dailies rĩ wa mbere ngũria ndĩ mũtongoria na ndĩ maitũ na ndĩ nyina wa ciana koguo no nginya ngorwo ndĩ na gĩtĩo ndĩ nakĩo abothikĩrĩrie kauga atĩrĩrĩ aida gĩkwarĩ aida wauga atĩrĩrĩ araugire ndekũinio aida wa mheshimiwa na nĩ late mũthuri wake ona ndarĩho atĩ no ainũke nyũmba akorwo atĩ ndangĩũrio no nĩ aronirie atĩrĩrĩ ũramũtua nĩ ngatha ya rũrĩrĩ no nĩ mũndũ wa kũngĩ atumia aitũ a Mount Kenya rĩ atumia aitũ Central rĩ magaga gũtuĩka ngatha cia rũrĩrĩ nĩkĩ magaga gũtuĩka ngatha cia kaunti nĩkĩ magaga gũtuĩka ngatha cia kĩonereria atĩ nĩ tũrĩ na mũhaka we ndũkareke tũcoke kũndũ twaconoreirwo nĩ horetio microphone ndarĩ ararĩkia reke ngũthekie ngwĩre gĩkwa igona ndũngĩtũtica na nĩkĩo ndĩrauga gĩkũyũ gitũ nĩ tũrogetwo waigua ũrĩa arauga aida nĩ maitũ wa rũrĩrĩ no airĩtu aitũ a Gĩkũyũ na atumia aitũ a Gĩkũyũ mathiĩ mekwo ũru na merwo maine ũru mũgatua nĩ ũndũ wa kawaida
murenda guturuta nguo murenda tuoneke turi atumia oru na gikuyu-ini rita tutari mihaka na migiro ni turi migiro yes no nginyo draw lines ndungithie ku dance ati uzunguka giogo kimwana atukineage na guku ona uria we wako ona twi handu mbere ya andu no tukuina na ndena muthuri tuine nake na gitio ugicagi ucio mutumia uria wathurire Mheshimiwa Liz no cio rainagio athurire mundu akienda kumutua maito wa ruriri wa gikuyu-ini rwa Murang'a rwa Kenya na kwoguo angikorwo wika undu wekaga tene na hau riu ni woka line-ini ya gutuika we mutongoria no nginyo gie na mihaka na no nginyo menye haha ingekinya mihaka-ini kwenda gukenia mbeu njithi ya mara kwenda ngakenia mbeu njithi tukaine nao ndori atiriri ni kwenda kindu kia mbere na ni tiga we ndorire we ona haria tukuga hena andu maturerwo ati tugucagura uyu ni umwe wao tondu rigathi ni oirie guoko na ni uyu mundu wa rigathi uguo na riwe ra support kuri ndienda kaundu kau ona gikorwo ni anjoete wa mbere gikwa gucokerie mundu ona gikorwo ni muthuri ugwethaga mutumia agikorwo ni mutongoria ugwethaga mutongoria wa kumutongoreria kuria matura wa mbere kindu kiria ambaga kurora ni mitugo ni mo kiri wa kiri akiuga horo wa mitugo mundu ucio wao ri twara mona akiina otu yari yogo na akahutia kakirogota o mwezi mwa na akiina tutige gwitua riri moroko tutige gwitua atiriri tari ithu twahonokiria yangi ni hindi mara tareke ngwere gikwa kwa mutorera wa muthuri na kwa mutorera wa mutumia tareke akorwo na atumia ni mutumia ucio ti wake muthuri no akorwo na mutumia ucio inirie ti mutumia wake akorwo na atumia eri na ti mahetia thiini wa society ukijanjwo ni andu aria no mutumia Jeff ugo ndena muthuri wakwa njoke ngoro na mundu ungi na hau ndungijanjwo uria muthuri angijanjwo na mutumia ndangeiganana na muthuri mutumia ni nyina ona gutiri mundu ni mureri ni muciari madam the women rep hadansaga na ciana ciake na I do not see dinona handu irathire rakira mukiro ati handu angira kinyitirwo no aida ni urauga aida ni tuna maitu ngina mutumia twetegete unge odatika kumuhutura umugwire ndije tuge ukanyanga riu ucio nake ukamuheha riu inyo muri makubi no aitware mara ndiraga vote vaka kaire tiroka riri ko ngende na miake noko turia muciaro na wanyita riu koguo riu no tukira toine nawe kaire tu akwa ri 16 ati 16 mwire tu akwa na muthenya nguthie kuri uguo ni kura ndorire tondu riu ndonire riu ati twathie prize giving day riu twarirwo aciari kuria muinanie twarirwo ngi amba kuba ingira nyina tindike kiundu giki wekiro guo ni na ni ndarerirwo gicagi-ini kidogo no mundu warerirwo acio marerirwo Nairobi mundu wa guciarwo Nairobi reke tukinyie hau riu ri hari na undu ungi ndona ndiui kana muonete Mheshimiwa Nderi ni ara na ni mahetie muno ni ndirorio gikora we nawe wambe uthie nja niguo nigukira niguo baba na wa kwi niguo ndakira niguo hydration break niguo wambe uthie nja niguo chairman andu aitu ni marumia Mheshimiwa Nderi Nyoro piu ni muthondeke piu tondu horo wa finance bill yararagia muno kuria bunge no muthenya wa gwikia kura ndarari ku ndronire gaceri gakiaria kuria mitambo-ini ukinyanire gakauga tutige kumwamba we urona atia horo wa finance bill wa mbere ngwenda kwamba kuga atiriri hakwa ndi wika na ndaugite hindi ngi haha andu aitu agikuyu twicirie muno tondu ndi utanaikia kura marari ingi piu aria matanaikia kura ni mareru handu hariku matinoka ku twambe tuge kiugo kimwe na ndaugeire hari ingi ngiuga atiriri andu matiroraga wira nie ndimenyaga andu mendaga atia ni marutirwo wira ne ndende ni mwareri itai na undu no mwingi igwa gwa tondu riri ni ndagwire ringi hakiuga atiriri wira uria ndende arutite kwao ri angiukira umuthi athi kwiruta ri ungituika wa tuhu no ura benefit andu ariku niki gitumaga tuthure mundu ni undu wa ciama kana wa gufuatana kuria mundu ari ndende tuwe boikora ri thiini wa handu hariku riu ni kwambwo arenda kwambwo ni andu aria marona tangiuka mahumbire na icio nicio ciaca iria ikoragwo gwitu kirima-ini tondu he mundu urona ndende angiumira ri ni akuhumbira ni athira
nwanyita tondu ni aingi uguo gahuthira buroga ni tuhure mundu uriku na njokere uri ingi njuge marari igana ria kindu aria matanathie acio ni guthukio mathuketio atiriri ni guthukio mathuketio kana ni guthurwo marathuritwo githio na ti guthurwo mathuritwo ao matironeka kwao ati matiukite gwika reke tutige kuhura na ithu agikuyu ati no kuhura na ati no uyu urahurwo tondu silence yake ri no egukira gwake kura means arot ndarahurwo uyu ndareka atia gutire mundu ingiuga mwega kuvuti kana guikara ri ti undu ta gukorwo ni okire akirugama bunge na akiheana thina ure wothe uragumira ki finance bill agicanura andu hakiri ni atige kuhurwo ati tondana 40 tondu towe andu ni matwarane njira ri yagirire wona warikia ri matienda andu kuigua uguo tuge andu wa mbere atiriri uyu ni ubarere ai thiini wa kirima na ni gututhura na ngo umuthu wokiria hawana tongi ukira humbire handu ndakwira ni gututhurwo wega tondu riri aya marafutire nori to mathuritwo thiini wa bururi wa Kenya andu 349 na mahitukia nginya gutari na kiria kiagirire njuge atiriri ni ukurio risi haku njuge atiriri ona ndera gomba kurikia we goja njuge atiriri wa mbere finance bill iria ikuo ona andu mangiurio no andu ni mambire makinogio ni thirikari ino ni kuhitukagia maundu ona andu mataranyita riu no ngiuria ni kikira hitukirio andu ona matiranyita tondu wa mbere ni anogu nginya hakiri maroria ikaimari ingituika ni gucoka ringi ati tuigue gikwa tondu gikwa karege kaine woga ndagithie akagera muhakaine woga ndagithie tungiigua andu eno macoke ringi no matuhinyite na nikio raigua tukiuga atiri ni mahitukia kire gothe mekuhitukia matigia mieri mehere no andu itu matige kuhurana tondu riri andu aria marahitukirie no ri ni andu 40 korwo ndende ni ahitukirie no ri tikuga ni ngiraguire kana ngira kire atia tondu acio ni andu 41 niguo andu ni manyite abunge ayothe okora ni kunyorotha ni manyorothwo the nginya matanathie bunge ni marehwa hatumone mundu wothe utanaingira bunge mahuranirio wothe mtamboco wa irigino wa ithiurura othe tutige kwirwa atiriri na hau ni tugwagira ithui tutige kwirwa atiriri ati korwo ndende ni arafutire ri ni ngiraguire twarie kindu kiria kio kiama acio ni andu 41 kurero atige guikara kuratuika atiriri ati ikarite on the periphery atiriri ucio ni musimamo wake wa siasa tondu kindu kia mbere ri sigona na ithuĩ turegurukia ri ona siasa itire cia mbia na ithuĩ twigurukagia wana siasa ugatinda guku kiguruka siasa itire cia mbia we angiugama auge kiugo kimwe auge ni njetereire siasa ikambia niguo ngaingi ena kihoto giake niguo ona ndimui ona ndindi ona tutihandu tucemania no ndenda kuga oma ni atiriri angirugama na kihoto giake igi atiriri siasa itire cia mbia kuringana na katiba na kuringana na ABC uguo nie kiria muranjuria ri niki cianererwo ni ngauga kuria nguthie no mutikaningĩrie atethie na gukuthie na guku reke ona ni nyambe ndirorere atiriri athuria ni maracira wega na ni marauga wega nyambe njuge Mheshimiwa Ndindi ni murata wakwa na nie ni kure gwitu Kinyona ni ngoroga gabara tondu ndathire gwake ngiona wira uria arutaga na ndana korwo nake ngirutithania wira ona guthie guthoma gwake no tugire atiriri wa mwega ucirota wa muru nie Mheshimiwa Ndindi ni ndimuhete gitio no njitikirio tu umuthi njuge hena kaundu ndino ni gatari kega tondu my brother Jeff Mheshimiwa Ndindi niwe turafuataga ona ni agichambua finance bill agiteta akiuga no muthenya uria gwakinyire ni guguthie guikio uhoro wa vote Mheshimiwa Ndindi ndatanire up no tondu aracokire kuga ndari arari nja wa bururi no andu ni marauga ni mamuonire muthenya ucio kwari na bunge ningienda kuga atiriri mwana witu wa Murang'a na ni tumwendete na tugire atiriri turetha atongoria tutiretha ateti na Ndindi ni mutongoria no gutire kindu kiuru ta mundu andu mena kirigiriro giake meregereire ati wathie uma tugeta mutumia murito wathie thibitari wathie wahurwo mbica watari rio mbica ya mwana uri ikarite na mwana uyu akorwe na gathina na gathina gake na kuri no athinjirwo na mundu uria ngimuthinja ri niwe tondu niwe wina uhoti wa guthinja kana kuma na ndagitari angi igana rimwe kuria nja it doesn't matter na ndira count acio meko ira count riri ni ndonire mahitia ona ni ndoka kurugama na kuga
haha nä ndeka atä nä ndathondeka na kura yakwa koguo niä nä ndä rauga mheshimiwa ndä hau nä ngwenda arore gå tå gwä gathä na Jeff njamba citå cia Murang'a ciumĩraga ciĩno camba cikaumĩra ci very strong na no njũria andũ matige kũmũhũra na mahĩtia metagwo mahĩtia nĩ gũcokera no korwo andũ nĩ marakĩona hihi ta he handũ hangĩthiĩ ũguo gũtirĩ igai rĩgayagwo mũndũ aikarĩire haha fence-inĩ like a fence sitter ũmũthĩ ingiuga ũrũ ũcio ngathiĩ njuge o ũngĩ andũ mahota gũkinya handũ mage gũgũ take serious koguo nĩ mũtongoria ũkoretwo mwega no kaũndũ kau nĩ karamũthingithire actually ndĩrari na athuri aratakwa harĩa Kaganda na nĩ aratake ndamenetwo kwenda kũrora tũtigacokere mahĩtia twarĩ namo twarĩ na Matiba Matiba akĩrũa rĩrĩ rĩngĩ Matiba hatirĩ handũ athire nĩ sorry gũtanja andũ no njuge twarĩ na mheshimiwa Peter Kenneth Peter Kenneth athiĩ wega gatanga mũndũ wothe augaga gatanga no kuo kũngĩthiĩ gũthomwo nako no siasa ihana mũhiki watunywo no watunywo niĩ njuge atĩrĩrĩ tũtikae gũkorwo tũrorereirie hau he mwanake ũyũ witũ na njuge tondũ my brother nĩ onaga niĩ no njuge okorwo kwĩ mũndũ wendagĩra andũ anake acio aitũ wega ni mutu ni mheshimiwa ũyũ witũ tondũ reke ngwĩre ni mutongoria wako wa kĩama kĩa ucio nĩ ũgũcokia ni twanakorwo na conversation nake na akanjĩra mwanake ũrĩa wa kũrĩa kwanyu ni mwanake mwega na nĩ erutanagĩria na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra no nĩ ekwenda gũtua matua tondũ na andũ aitũ rĩu harĩa tũkinyĩte andũ nĩ marenda mũndũ ũrauga na kamerera kĩrĩa uga nĩguo uga tarĩ mheshimiwa Kang'ata aratũrĩte ũguo aratũrĩte wakati utafika nitakuja kwenye mtaniambia no nĩ tũronire nĩ ararũgire arauga wendagĩrũgama na UDA nĩ one term kengwĩre ndokoro kire mo Cristiano atomo mahotanire ni uria ni undu wa moko manyu uria mahana ri no kaboke yuria kana muri oho atomo mahotanire ni tondu wa wira wa tonwa twao na kiria maugire na wana siasa no nginya ukorwo na murugamo uria atiriri nie ndirizire niki gitumaga njukire ngauga na ndiri mundu munini muno kuria thi ngauga kionereria gĩakwa na gĩtũmi gĩakwa kĩa kuma mheshimiwa Rigathi thutha nĩ gĩkĩ ona ingĩtinda ngĩnegena na gũkũ rĩ na nja yuma ndĩmateithie tu na gũthiĩ gũikia kura kũrĩa assembly rĩ nĩ ingĩthire koguo niĩ hau ndingĩhũra ndĩndĩ nĩ mũrata wakwa no nĩ njũĩ nĩ araugire nĩ aranyitire ũrĩa Kenya maraugaga ndigwĩciria nĩ agacokera mahĩtia mau mahĩtia nĩ gũcokera hau nĩho rĩu ndĩna hau nĩho rĩu bara yakwa yothe yambagia ya siasa tondũ ithuĩ ta Gĩkũyũ tũremetwo kũramata kana kũnyitĩrĩra tũcaũ twitũ twambĩrĩirio nĩ our former president Mũgathe Uhuru Kenyatta arumie tũcaũ twitũ nginya twaga network he kĩndũ anengeretwo nĩ athuri na nĩ ndindaga ngĩcokera akĩrwo nĩ akĩhenio nĩ arata acio akĩmarĩ nao hau ndikwenda kwanja gũtegerio na marĩtwa makĩmũhenia is too young to retire harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ kwaga twagĩte mwerekera ta rũrĩrĩ na mũtongoria warĩ deputy president wa the Republic of Kenya onake aingĩra gaturwa-inĩ hau handũ honie ciana na anake aya aitũ wendo amonirie rũme na rũmena nĩruo rwareherwo karuoka noruo thaa ici Mount Kenya gũtirĩ kũndũ kwĩna rũmena rũingĩ rwa siasa na polarity ya siasa tondũ wa mũndũ ũcio na ntwarie ma regardless of political inclination na ruo rũu rwake rwa ngoro rwa instigate kũrĩ andũ aitũ na nĩkĩrona tũkĩhũra mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩkĩrona tũkĩhũra mũndũ ta Kĩmani wa Icũng'wa andũ acio kwao matihũragwo tondũ andũ akwao nĩ moĩ mawĩra marĩa marutagĩrwo na nĩ moĩ na nĩ practical na nĩ kĩndũ ũngĩona kĩa maitho no nĩ tũkinyĩte handũ tũkonio atĩ no mwaka mũndũ ũrĩa nĩ mũkunyanĩrĩri watuĩkire Mũgĩkũyũ mũnene gũkĩra rĩ we watuĩkire we kĩrera gĩkĩriuma ha mũnyororo rĩ hau nĩho ndĩraregana naho biũ never ever na nĩ ũru mũno andũ aitũ kwĩkaga atĩ tũkũragana tũthũkie biacara citũ tũthũkie bara citũ atĩ tondũ wa mũndũ ũmwe onake nĩ mũndũ rũme no erũĩre mbere ya arũme arĩa
ari angi na no eritwo nginya ni atongoria igire muno aingi muno ona mbere igirite hau ndugathio hiki na ngari ya muhika ahurire nginya tu atwitaga riu tutu riu ni tu tutu ni twa matunini riu ni hagitugire na ya keriu kiu my sister Hariza hakiingira no mugukongongo tondu ndai na koini hari age mukongongo gakinya gukinya thirikari ni bangite gutikora gwibanga na no wa Tanzania my sister riri billionaire wari dio Kenya nira uri kwarutete tutige kuingira no mamundu gutire handu ta tondu tuonire president oturire ariragia nguku no akoretwo system ni ya thirikari no ona akoretwo system ni ya thirikari na akire biashara arutaga masirige kwa ni mwega thina na ni mwega thina kanene muno yuri ambe urie gikwa munene wake wa gikuyu no ndire ndaigua tondu ona tiga munene wa gikuyu munene wake uria uria njui muthuri ugwitwo Uhuru Muigai wa ararumia tondu akiria awa nego ora nire gikinyite gatuika muthuri baba weko uguo ni tukuria ucoke hetia mani wa kiama kiama akwire tondu ni twarathimirwo ni ungini thirikari mutiraigua thikiririai sikiza mutarani ikwa what is your point really my point really ni riri ni tutige riri ukora watwira atiriri president Kenyatta ri kuri andu mamuhenirie makimwira you are too young to retire akirega gwika atiriri kuneana riri muthigi uria atigeirwo ni athuri acio kiurene atiriri riu gwa kahinda gaka ri we warora na ndurumeni yaku tondu nduri mukigu na ndukiri mugeri muno no ndi mugi hani we warora ri ukirona nawe wauga andu atongoria a gikuyu aria mokiraga ni mahurirwo ni wa marumirio ucio ndauga ni munene riu tanjira atiriri we warora na ugi waku ri tanjira warora rona tari wagire ni gukorwo ari mutongoria wa ruriri rwa gikuyu warora mutongoria wa ruriri rwa wewe choke kiuria ndako niguo renda kwambia guthi gwetha ri ona ndirathi gwetha choke kiuria mugatheti Uhuru wa Muigai wa Kenyatta wakiugo cio ndari ho na no wagwa ndari ho ukora gukorwo kwiho ni riri kiria anyitirire ri na ni kiri power nene muno ri ni kindu artificial okay no ni kiendaga gutiganirwo tondu onake ni gutigirwo atigeirwo nikenda gutiganirwo niguo turoko tugakorwo na riri tugakorwo na mwerekera no ni regitwa na athikiriria ground acha ground iyo tungifuata ni oni agitwira oguo tungifuata matu tukuhia ithuo tondu matuti maitho no kuigua gatwa no ritho no rikwira tegera no ni maundu ta mau no agitwira oguo acha ndigwire na ni clarify na go clarify wega ati gukigwo ona ya murata gweta Kamau Migwi ni PA wake Kamau Migwi ndio akimura muthe koko he kaundu muthe kakoru ni gutua kijiraca gutuko ugweka guturi ndaneka gutua ati kuga ati maskio ongirora mundu gwitwo Njiri wa Mbogo by the way former MP for Nyeri atira kenege na manager maya Kioni tondu riu no hena handu mathukitie mathani marera gwati ati candidate wa waume all kalao ati must step down yes maskio no wega tukamarumio kwa Jeffrey arega kuga uria thirikari eninete andu niki agatinda akiuga ni muru Gachagua ni muru no ndararuga mauge atiriri auge atiriri we niki auge atiriri kana akiuge atiriri wena wa kidi thirikari eno ri ituri ni hurite andu muno na andu ni mahinyiririkite akiuge atiriri ha ndira support riu ge kwa support kila kindu ni njuga atiriri acha gekwa busibaba ni njuga endu ngeswira gerari wa one time hende twari hata katare wageria kuinsinuate thirikari no ni thukite muno tondu ni rahura andu na ni oragire jeshi tutikumienda riu na mundu awire gikuyu ni oru tukumwenda uria wa kubatha ucio ni ndarugamire na ngiuga akirugama akiuga kurikana na uria ndirona no uria thirikari no ihana andu aya me thiini wa thirikari ya UDA ni andu ngomongo muno matina mitwe miega na ni ndiramenda
Raila ni ndendo ikira wa tam rau ninge ni ora ata ninge tu tam reke ngwira atiri nona ni kindu nona ni kwata be ugira thirikari no thirikari no ri iria ikite ri ni ucia ukoriro we kindu kia mbere uhingite maitho no menye sana wira no menye sana irago ukiari wahota gukorora guo wage menye sana reke ngwira atiri ndi maundu maria thirikari no ikite ri wa mbere ni ona thirikari ya Uhuru ya Kibaki ndiri heka na ni maundu kuonana maitho ni uria mwena rumena ruru wa William Uwe barabara ugithie ukirora nyumba niki mutarenda kuona nyumba ke practicability akire maundu meho nyumba take cia thirikari ndakuria atiri cirake ni ciakite do akire president ciraka urakiuga thirikari urakenda thirikari igike ati ogoro watu wa mbere cienderio o tukiatia ndakuria atiri urakenda gwike nyumba ciake na mundu na mucie gwake gwito kiguthire gakwo utire kuna andu mori urakirwo nyumba ureke tukuhe ndeto cia gwitu Jeff Remiteli na ni mwarehe topic iyo na ngwendaga kwaga kumiaria umuthi tondu tumiaritie muno gikwa gutire kindu kiega tandu aria maramenya ni ndirarugama giti kia maitu wa county na magoka makanjira Mheshimiwa Liz hana itura rina ni turona kwina gathina gaka na hau ni ukwenda urore mundu ngania muthia nake ni aguguthukiria inyu njuragia atiriri niki giki muiguaga ati no muhenirie munene wa bururi nigetha tu inywe kamuhuko kanyu kaihurio ni ogua na no amenya yothe Jeff makamuruga ndagika ya muico na njuge atiriri aya matirakithia nyumba ati tondu ni project njega ya guteithia Wanjiko kuria ni tondu mwene gwakithia nyumba contractors aria maraheo ni andu aria marenda gwikira mbeca muko ni guthambio kwa mbeca na ici ni mbeca cirathambio tondu tanjira atiriri give me dina meciria very sound uguo cirekwo nyumba icio ciakitwo haria haha Kandarari ha makenjire hena nyumba ciambiriirio na ngwici nicio ciari cia mbere turathire Kandara abokire turathire Kandara na kigumo tuthia tukiuragia atiriri twirei mundu umwe ugurite nyumba eno mundu wina nyumba eno out of andu ngiri 3 mucamanio-ini gutire mundu ugurite nyumba iyo either itonga nicio cithiete cika invest cikambiriria kumenya nyumba icio ni megucioya number 2 no ciakwo otore twanona ugikurukire haria Ndarugori he investor wakite nyumba haria na ngwiciri cikiaga go pick na ituraga cihana ni ciokire wega ni wenda kwira iturite matuko maingi cihano na nyumba cia housing arauga ni ciokite wega housing levy ciaria thutha wa housing levy ni uguthikiriria gikwato ni ukuhe ihinda riaku ciahota gugakorwo matura maingi cigakwo cigatigwo guo take nguria mwarimu ri ni civil servant muruti wira wa ndagitari muruti wira wa hothe nginya kambuni-ini ni atinagio uhoro wa nyumba iyo mwarimu uyu ni asevaga sako-ini ni atinirio mbeca sako-ini atinio mbeca sako-ini ri athie aka gwake tondu ni akombire gacako gake agiaka kanyumba riu ningi no uramutinia na ni retirement arathie ningi umutware makenji umutware kigumo by the way tanjira atiriri gwitu kigumo ri ni andu aigana magatiga kwao micii mathi magaikare kigumo ona kwina andu makete nyumba ku kigumo investors aciari itu atene na maguka maitu makete nyumba ona kuria marira Tijihoru kigumo Tijihoru ugikurukira ogwo Tijihoru riu ningi ni mwoya mbeca cia muingi mwathie kuigirira nyumba reke twira nema na korwo ni murenda guteithia munene ucio wanyu wa bururi ni mwagirwo kumwira the truth na mbeca ri barabara ire ya kuma haria Kaharati kwambata nginya Mairiri riu iraitwo tiri iraitwo Maram na reko nicio mambiriirie abo thikiririe ndi na thina na chairman wa Kera ni wega uthio mwire atiriri ko ni chairman utete abo thikiririe gikwa no mukora muhana ta kuguruka ine ate chairman ni wa gwitu ni wa kwanyu mutike mwire the truth tell him the truth ni chairman ndire bara nake no dauma gumete nyoka ngeikuruka gwitetwo whichever the case but why give the priorities kwa maundu maria matangiteithia muikari wa kigumo muikari wa Mathioya muikari wa Gatanga katutangia batwira ni atiriri twirane the truth mbeca icio
na rekoro cia nengerirwo no nĩ kwarĩ na program ya youth alikuwa hĩndĩ ya Uhuru. Yes. Tuge moyo amwe gocirwo ta wa mwega. Uhuru arehete program tere tukoragwo nayo Murang'a ya jamba njithi kana mbeo njithi ya kuruta mawira yetagwo kazi mtaani. Na reko mbeca icio ciathire ko na ningi circulataga no mutingioka gututhambithia mbeca gikwa mugitwira ni muratwakira nyumba kihumo. Haya. Kwanza farafara hiyo, let me be very particular. Hiyo reke tobe twali horo that very particular road. Maugete ate marori megofuata president ukiuma tondo twari ku ni I was personally there. Yes sir. Igo tureikari ndida ko ndo wajira na ginya amwe marugamira ni andu thirikari no thini wa thirikari no ri. Yes sir. We ministry ni rikwe. Number 2 kaleta cia moyo Ugatia kuhenia tu. Pia utorehera uhoro wa ando personal. Udhuru wake. Wendo dhuretu. Yene mudhure. Udhuru ore. Atindaga mwana. Na didaga. Agithuru na didaga ko. Na karirie wega muno reke kuhera. Na ndorete njarete na ikyo ndirakwira tiri no ngora rero. Ndio na marakara na madi. Mani mwana wa Murang'a na ni sawa. Na niwe uthondekete koguo ndingenda kuga. Wewe thina wanyu ri. Nuona no muthukirie nginya chairman ucio. Tondu ithuĩ tutire na thina na chairman. Ithuĩ twina thina na riri munene wa bururi thina wa Murang'a county ni barabara. Yes. Thina wa Murang'a county ni tucokerio uhoro wa Linda Mama. Thina wa Murang'a county ni twambe twakirwo iganda kuu nigetha andu aitu mahote kuona wira na andu mona mawira ri na tondu ni hakuhi andu ni marinuka kwa Kandara andu maragwa andu awempa na kuria no mainukage kwao gikwa mutiredia na migunda yo murakeheria migunda yo inyona muramendia nona andu aria mathirikari through governor maraheria migunda yo ma mathurwo wabirwa biothire tondu riri na wira gikwate riri Uhuru ndari mundu ahurire ni andu maregire kurumira kuria meri kone marumireire ri matingiraga bogu na nikio tutarenda ku make mistake rege tondu mahetia ni gucoka kone agikwa tukurumire ni twathira ona ni gukarara gikwa mwenyewe ri ona munyororo ndoria munene wa gikwa ni uriku wa kirima auga ni Uhuru na auga niwe watuhurire gikwa giarie ndeto cia Uhuru ndeto cia tutam Uhuru no wa ntam na gotire muthuru wa netore father da botige netore popu botige netore popu gikwa no ya kumugeraniria popu niona ni gutugereire chairman ni gutugereire u ithu tutire na thina cia na cito iria cia thirikari-ini andu aya UD kumorage ore twina thina na kwari na magunzi mao ri riu araturehera horo wa popu araima ku horo wa popu araima twaria ndeto cia kirima tuge atirire bururi ti muikaru wega bururi ni muru kurigana uratongorio ni agikwa gikwa rewe atwa biashara ya matikindo maramake gikwa ri mena ngaru yetu ni waria thirikari ri maragia ndeto cia thirikari ri ku wasiri na no amurie kiurie kiega atiriri possession ni ri ku thiini wa thirikari gikwa auga atiriri emwe nawe wa Uhuru ndamenya na ndakena to ni akiumo mwena uriku na ikone imari na no mwaria wa thirikari atigwe tai na mundu ungi wa gwika atia wa kwaria tuge atiriri thirikari no nekira gori hana ri kwaria mapio mbere ya Ngai ri okore mari tutwara matutware ri matiratutwara na njire ri agirire tondu ndungitwira maundu mara ithu twagire gwika tutiagire gwika maundu mara constitution irauga twike magatwira tutigwika magatwira ni twahaicia indo ciothe na gutire maandamano bara ni rathirire Iran marageta kuithia maguta niki kamaguta mareje guku mai-ini magioka magathira maguta makinyaga makahaica na ni makinyire ni mambe maguithie maguta na maguithie indo ciothe tondu bara ni rarugamire gutire hindi tungiokaga twathikiriria gikwa agitwira ati andu mutigete ciana ciene goons na no cio marerehe kundu kuriku ndagoke gutwira thirikari ndiri na goons akimenyaga andu aria mararwaga ni thirikari
gwa thirika korwo ni wa Munyoro rari hau ri na gunsi ciake ri kungiratuika ni ungikuite maundu mothe no riu to ni thirikari gwa thirikari matiraria ruto ararugama arauga atiriri thirikari gunsi cihurwo gicamio murukomeni no aigua ndauga cihurwo gicami no korwo cirari mwena wa Munyoro kana mwena uyu ungi wa one term ndakwira andu mangihuritwo bara ire matai mahuru makiragwo ina ni marahe andu moka kuraga andu ni tutige kwirwo gunsi iria njega na iria njuru gutire gunsi njega na gutire gunsi iria njo okorage kwa no citongoragia twire hatiriri nini ndongoragia nini chief wao nigetha tugakimenya atiriri njira iria ikugererwo thiini wake ndirauga niwe ndauga okora niwe wike atia ututongoria number 2 gutire muthuru wa maringa maigana okora imwe wa Uhuru ikara imwe wa Uhuru okora imwe wa Ruto ikara imwe wa Waru na umenyage ne kwarathitwo ni muthuri wari wetagwo Mugwa Kibiru ihene igacokia maithe thingira imaheage kirira riu meterere maheo kirira maikare kando tumahe kirira tumacokie thingira tumahe kirira uguo athuri tumaheage kirira na nikio raiguire reke ngwire no kuona maundu maria ithuĩ tureka na nĩ mocio raigua mundu gwitwo wa Ngonjiri akirakara ni tondu wa kuona ciana ciake maundu maria cireka na marauga ni watongoria na ndore kogo ndore turahorithanio bara mauti Kenya gutire na siasa cikure Rift Valley gutire na siasa cikure Kakamega siasa ciothe iroreirio mauti Kenya nigetha tuke tugayanio twero tunyitane handu hamwe turore handu hamwe ri ithuothe tukahurwo ni agikwa tukerwo ihimwe na magucu mwena ke na ici gutira batania Gachagua kana ni muru kana Uhuru ni muru kana turenda mundu ungiruta Kacungwa athie one term tukoro twehereire aya riu nduga atiri munene wakwa ndagika munene wakwa riu nduga atiri ni kuri popu wa kanitha acha we accusation iria ndekirwo popu yanyu ni atugoithĩtie weka atiriri ndĩra ũthikĩrĩria kanitha-inĩ ri ũyũ nĩ accusation kanitha wa Gathoreki tondu ri aragweta popu wake atiriri mutingi associate na turaria uhoro wa gutathikĩrĩria tutiramwelewa turaria uhoro wa siasa kanithari hatiri handu popu arokira ha uguo ndukamugwete okay sawa na popu ni ari mutongoria riri in the systems tukoragwo na ri ona ria ni ngurite ri ni mutongoria wa kanitha wakatani ndio mutongoria wa kanitha wakwa ndio mutongoria riu wa ucio wa ruriri uri utare wanengera na muthigi na ndina mutongoria wa thirikari guto Professor Kithure Kindiki deputy president onake ena kanya kanene muno Mount Kenya okay koguo mombe mujiguage koguo riu rikio ndauga atiriri na munene wakwa wa kanitha ndina munene wakwa wa ruriri ruru na no agwitu Kiambu na wena munene waku wa kiama na munene wa bururi the second in command deputy president Kithure Kindiki na riu ucio kina acio ngedio kuri umite weri tondu no thuru ukugituka ni taru kura kwa nyuikaraga estate ri ni kuri chairman wa estate niguo ana ni munene wa security ndani munene wa security acio ri bora andu acio kurigana na uria ndaigua riu thia atiriri kio ndu atiriri uria ni atiriri weri ni utite mundu uria wi iguru riaku ni ndimutite ndina option ya kuga atiriri no ndimwire tondu tiwe Ngai ona Ngai ni thia ngari mwe kona ni ahinyiririe ni hinyirikire mukamura mundu wakwa ni kimani ndi maundu makwa matirathie wega ndi matumuragie tutoragie ciuria no ni thia rimwe ngaikara thi ngora ai ndikiharire muno ngamwira mzaya aca ona haria nengera kiria gigia kwa ndi muoyo ni atiriri ndathima na kiona na itonga ici ni ndiciiraga ndi muoyo ti ati woka kuga kurira ndirari guikia tuhwara ki ni uko ni koini ukahutithia kiria gigia kwa riu tuma hau rumena ni rwa beruthire Mount Kenya na rumena ruru ri rugutu cost maundu maingi muno tondu no ithu twikitio bait ya riri muthuri ucio mutongoria wa muno ucio ngiri agirirwo kindu kia mbere ahonie kironda kia ngoro tondu kironda giake kia ngoro ni gigwakania ni gugucina Kenya ino it will burn ni kumutara wa mutaraka hani kiurauga yake mwirawa ona ndake mwirite ndamwirire nona reke ngwire 1 year before aume ndekire press conference ngimwira fa Mount Kenya ikiria ati mwena wa Nyeri mutumia wake abu aho ari na atumia kenda ongoro ndamenya kenda muyuru ari nao othe na ndikiraigua agithie kuga my cousin no andu acio othe ndamatamburaga tondu ndio wagucagia koini eika haya tareke turikia riu ri tanjira atiriri rigathi wa Gachagua kuri na andu makirikanaga ni mara
nĩ mareka kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ marakunyanĩra rũru. Ta rĩu mũndũ ta ũyũ angĩthama rĩ, ngoja kidogo, ta rĩu gĩkwa angĩthama auge niĩ nĩ ndahera, nĩ ndatuĩka ndĩrarĩ Saũlũ, ndauma tutam, ndaingĩra one tam, ũreciana warumwo. Wa mbere andũ aitũ nĩ mohĩgĩte na njuge atĩrĩrĩ, ũroria ũhoro wa Wanjikũ kana ũhoro wa mheshimiwa mwene kĩama kĩa DCP mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua. Wa mbere nĩwe mwene na nĩkĩo wĩnja niĩ ndĩ gwake tondũ kĩama nĩ gĩake. Na rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ, tũkamenyekanaga tũrĩ ao nĩ tondũ wa maciaro marĩa tũgaciara kana matunda marĩa tũkarehe. Ũrĩa nyonete mheshimiwa Rigathi na ũrĩa onete rũrĩrĩ rwitũ rũhinyĩrĩirio na we mwene ahinyĩrĩirio, nĩ ndĩciragia atĩ we nĩ aĩtĩte kamũcemanio. Korwo kwĩ mũndũ wonire nĩ aigua nĩ eka mahĩtia hĩndĩ ĩrĩa ekirwo impeachment immediately, nĩ ũngĩakirire tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩthuthurie, wĩte kamũcemanio ũmenye njĩra ĩyo ũgerete kana nĩ njega kana ti njũru. No tondũ rĩu nĩ maikarire makĩmũthĩnja makiambĩrĩria gwĩka maũndũ mothe, rĩu mwaka na mwaka ũngĩ ndũngĩũka kuga atĩ rĩu ningĩ nĩ hĩndĩ ũronire after warĩa irio cia mheshimiwa Ruto president witũ atĩ nĩguo wacoka kuona atĩrĩrĩ nĩ wahĩtirie after wahũna wakuĩra ciana wakuĩra cũcũ wakua cia aba tũkirithie we. Koguo na nĩkĩo tũrenda kũrehe rĩrĩ dignity na nĩ tũrenda kũrehe integrity, tũrenda kũrehe integrity na integrity ĩrĩa tũrarehe nĩ atĩrĩrĩ, onake mheshimiwa no akorwo akĩbitray Wanjikũ tondũ Wanjikũ niwe athikĩrĩirie tondũ niwe waumĩrire akiuga ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũhinyĩrĩirio. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ ekĩte mathabu make wega, nĩ amenyete endia a rũrĩrĩ, nĩ amenyete andũ arĩa mangĩmũcokia kana mangĩcokia rũrĩrĩ ruo-inĩ. Kwa ndigwĩciria nginya hau twakinya mũndũ tarakirĩte akĩĩta mũcemanio nĩ egũka, rĩu mũndũ ũngĩ angĩũka amũkĩrwo no arehe thĩna kĩama-inĩ na no atũme nginya Wanjikũ wa macinani aire ngoro na arigwo atĩrĩrĩ kaĩ twaragio mũthĩ ũũ rũciũ tũkaria ũndũ ũrĩa tũtigarĩte. Na niĩ ngĩrĩkĩrĩria Jeff ndũkĩtĩkĩrie tu njĩre mũikari wa Murang'a nĩ ndĩmwendete na rũciũ rũcinĩ tũtũngane nao kũrĩa Inoro TV hamwe na Kamau wa Kang'ethe. Nĩ twendete Inoro nĩrĩo rĩthikagĩrĩrio kũrĩa maitũ wa kaunti wa Murang'a 2027 tuge nĩ Liz Muthoni wa Mbugua ciakuga mũikari wa Kiambu na mumenye gĩko wanyu ona arumarumi ũguo nini ngamũruta mĩnyororo-inĩ tondũ maseneta maitũ mokaga magĩthia ndimenya kũrĩa gũthiaga. Rĩu devolution itũ na mathĩna marĩa tũrona nginya ũkona atumia amwe magĩrĩte makuĩte mbeca atĩ mathiĩ kũrĩhĩra andũ mathibitarĩ nĩ maũndũ ma gĩconoko na ageithie nginya Amunes o kũrĩa mũrĩ mũgakĩrora mwanake wanyu ndagakĩone ũru. Aya ũcio ta ũhoro na njuge President William Ruto tutam we nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tiga maũndũ macio. Thank you bwana Jeff. Ona niĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro kũrĩa gwitũ rari kũrĩa ndũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge nĩgetha tũthiĩ tũmaokoe na nyambe njuge kũrĩa arĩa matongoragia bũrũri na arĩa matongoragia ciama nĩ ũru mũno tondũ nĩ njũĩ maratũthikĩrĩria. Andũ gwakaga kĩama kuma kĩambĩrĩria andũ mabunja mbunge magoka kũcuhĩrĩra hau na mbeca magoka gũthũkia andũ arĩa makire kĩama magoka gũthambia mĩkora ĩrĩa ĩramenwo thaa ici mũndũ wothe wĩ UDA nĩ gũthiĩ piũ na nĩ ndĩranaire rĩngĩ handĩrauga mũndũ wothe mũmbunge wĩ thĩinĩ wa thirikari thaa ici kuma kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mirioni 50 kana igana matingĩrĩa mbia cia Ruto gĩthemba kĩu macoke moke macuhĩre ciama iria ingĩ. Ũguo ciama ciothe ciama kĩa DCP kĩama kĩa Jubilee matigathambia andũ nĩ twarega kĩrandekie mareke tũthiĩ ũrĩa twagĩrĩire na ũrĩa tũrathondekire ciama na ũrĩa tũrathire na kĩama ũrĩa kĩagĩrĩire Jeff. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩte ciama na ithuĩ tũthiĩte na njĩra ya mbere matikae gũtũgũithia ngoro nĩ ũndũ wa tamaa ya mbeca gũtũcokia na thutha. Thank you very much. Asanteni sana. Thank you muno Jawa Mushiro. Thank you Gikwa. Thank you Liz. Mugena mahinda mega. Thai igĩrĩ cia